Ucio ni mundu gwitwo Dr. Kamau Alanet. Koguo ngiona uguo ni hariirie na timu yake. Riu mararigwo atiri twatoka ukatwirwo ni andu akia protocol. Acha. Tukora ni tunyihagia twathie muingeini. Tukora maundu maingeini. Na kimundu gwitwo Monica Kalimbangi araiga atiriri. Nyuma ku kumwethera mediator tondu ngwonete ta kwanyita na rucine. Acha, abana. Monica gutire na haro. Haya, ono ngi gwitwo Njoka wa Githunguri Davis arori atiriri. Ni akurigetwo kagwathi atia. No ni kwari tugukiaragia. Ni kwari tukoragia. Niguo tukoragwo guku. Na he mundu anjira ni message ngona hau na ika ready 50 haria riri. Haria kirigiti Getamayo. Na beo gwenda gusave. Ika 50. Kirigiti Getamayo. Na ika 50. Hau kirigiti Getamayo. Yo ni gutuma nginya ndige gwika uria gwikaga ati. Na ika ready $1,050,000. Eka 50 kirigiti Getamayo. Na eke mo ni 50. Ni 50 million. Eka itha free yaku hau. Mathapana ihenya ri. Ni 2.5 billion. Ona kwenda atiriri wendetie 50 million ri 50 by 100 iro kambia cigana divide by 8. Acha tutiragaya ni 6 million 6.5 million. Tutiragaya mugunda urathie keka. Okay, wege gothe. 2.5 billion. Na broker ari 3%. Kaithafu 3% ya 2.5 divide by 100 times 25 billion. Mbia cigana cia broker 2.5 billion arali 75 million Kenya shillings. Cio tuli ya cio ni cia broker ya 3%. 75 na stock ya broker ni memory mureigana rutini no yo tikere ni no yo atuma message rigetie na 06 ke koja save na beno de kole ni ho mundu umagirira we mutigaire wa kangema 75 million kirigiti land. Kirigiti land. Not land and land. To the standard. Ya standard iraturikania muthenya wa iro ria kwanyitana. Anonymous Sudan ri maraiga nio maratafanirie mibango ya gukorwo makingira na guthoga mitambo ya thirikari makiria mutambo wa e-citizen uria mu Kenya wothe ahuthagira kwamukira motungata mothe ma thirikari. Minister witu wa maundu ma ICT ugwitwo Elido Waro ndamwita witu tone wa bururi uyu niguo arauga atiriri Anonymous Sudan ni arokire na aratutharikira no hatire kindu araire dana kuwa data ria ugwitigiraga data arauga is safe kogo na cokia kiuria kirio kuri but no gure kiratwika yesterday the government assured of normalcy but Kenyans are asking the hard questions. Are we safe? Are we safe? Minister uga yes. Kama ugigwa mucina ingirite gwa kure ugigwa mucina ingirite gwa kure ona godana yari na igwe ne wikite tia ne akuingirite so rita ringi nuri koragwo we safe no kwetigira no akire wa wall jegega kana wikire mitaratara ingi miega ndakana igire wabe umenye araingereire ko araingereire haraingirire atia ngoce maundu bacio ni mekurora ona kambuni nene ya thimu ya Safaricom ni maretikiria ni kurai na tumathina muthenya wa ira tumathina turia mararora tumathina ti mathina ati manene abe ucoke page 1 Muthe ndunya microphone piu tutiriketi na page 1 tondu ministry no ya interior ri goko Francis Gachuri athire ri maroiga atia maraiga atirire interior maraiga atiri it confirms that momentary disruption caused by attempted cyber attack kaura ugo ni kuga atiri ni marari na motungata mone marathararitio gwa kahinda ni undu wa andu marageretie kuingira na guthoga mitambo igua ati ni kwaheanitwo mukana National Cyber Security Committee had warned of targeted attacks on critical infrastructure installations. Ni makihena mikana, what do we do? Kama ugero kwa kunego ko yithe ndogetinda hau jana ndotono. Ni kana ugetha washman. No bururi uri mwe ni tuhuthagia. No igwo ni kwairitwo ni tuguhurwo kurukura mitandao-ini no tukihuthia. No rikura kora affected to muno ni gwa thirikari na nigwa nicio ni critical ni critical umenyeri utigo uguo taruri security ya bururi ri ni andore mamimanaga itiguo na one of the best way go gweka security ri ni gukorwo mwe na intelligence no na intelligence kumenya kuna no gutafanio tharikira riu no rutharikira na tijeru yo physical ta
gutharikirwo kiria yanyu ya mitandao eno no rikana nyamu cietagwo wa WikiLeaks cia rutagwo cia kuhetia gutwira ma information classified information taruri kama dressiria riri cyber attacks iciri ni kinyagira nginya kindu ta server no cihingure server ni ugwati na nona turerio maundu ngirithano ma thirikari methe-ini wa mothe na marendo gukinyia mweri wa 11 kuringana na president maundu mothe makoragwo ukienda utungata othe wa thirikari uragerera kiria. It's a very, very serious. Dona turerwo page 4 riri uhoro cio ratumite andu othe thiko 3 kwa e-citizen ndirarutaga wira ugereire kwa mukiro tugeta wa NTSA ndungiona ugereire tugeta wa kugira passport ndungiona ugereire tugeta wa kindu giothe nginya andu marendaga magiraga moyaga passport kana visa kugerera njira ya thirikari ya mutambo cio wa thirikari ndungiona ira kurari kunyitanu thiko 3 tiratu ne thiko 3 wa thiko 3 gukoretwo gwikunyitanu ndenda turikie na mbica page 13 eno ndima na page 6 hanini page 6 okay page 6 hanini kegoye kamera okerea nikuro ya tiriri ni turaranitie ira no ari kana tukirania kiuria giki na ni wora njuririe kirorio atia who sits on truth table and what to talk about divides Azimio team. No Azimio ni renda guthi kwaria na thirikari etiguo no riu no guikara metha-ini yo yao mwena wao na niki giki mathi kwaririria riu Azimio ni agayukanu riu ko matiro kate no uguthie metha-ini iria turonire maratuma Wycliffe Oparanya maratuma Eugene Wamalwa na Kalonzo Musyoka he mugikuyu hau acha hakiria kingi kuratikatire amwe maraigwa ta uhoro wa iteikaga ya no atia ta already urigite guthira turagithi gwika atia turathi kwario ndu mwariririe ni ta mutumwo ine kama ni ta mutumia athuri haha no we already ni muiguanite na mwene nona mwathi mwe broker na mwekera ngari maguta no mwene tareke guthomera uria Jeremiah Kioni aroigire gaka ga guthakia muno Jeremiah Kioni githe tiwe gatheti ra mutathe embattled Jubilee Party Secretary General the secretary wa Jubilee mubanire embattled ni tomenyere kigo mubanire araugire atiriri he likened some Azimio allied leaders to gluttonous elders gluttonous elders who go to the dowry negotiations with the intention of enjoying the traditional beer, not for dowry purposes to negotiate for the bride. Atendo me Azimio athuri amwe me Azimio mahana athuri aria mathiaga uthoni matinathi kwaririria muhiki na thogora wa ruracio mathiaga ku ni ndu wa njohire he ndu wa muratina na gato dasi na gikuyo kihuthu ni kuga mundu mukoroku athuri aria mathamanagia na nyama mtu mwenye pupa pupa ni haraka kana ni gukoroka mundu mukoroku na githuri kiegetagwo bahili ni mtu gamu ni mundu taheanaga kindu Maria bahili huliwa na mchwa bahili ni riri mundu muthuni bahili mundu mukoroku niki mundu ne yokugete mchoyo niki mchoyo ni mundu muthuni haya mukoroku githe ti pupa pupa akona pupa ati gluttonous athuri aria mathiaga uthoni no matinathie kuteithiriria mwanake kugurana na muiretu no mathie uthoni ni undu wa nyama na njohi the traditional beer koguo ni muratina na ti njohi ungeriga muratina nyama na muratina njero kega ndikikionia andu acio guo ene na ngoga kate tuthi page 13 turikie no muthe tuna gava ndiki gatheti ni racokera maundu mateta ndo negitwira uhoro wa whistleblower Mukumu Girls Cook sacked for talking to journalists who's Gucerero ni acerere tutigocokera hau tiguthoma ndeto thome turikina page 13 bisha page 13 bisha page 13 tutirakerirwo tuteme miti bisha no ya mundu wa nduthi riu uyu ni makara kuwete tutiraheirwo rutha rwa gutema turatemaga miti ya mbauti ya makara riu andu maracina makara reke ngwire nona mundu uyu na wa mbere ni uneta watho auneta watho ndari helmet mukua wake ndari helmet na ni mutumia kueta mutumia na guku ni kuria Mombasa Road kugo ni guku Nairobi akuete nguni 3 cia makara na gacoka akua mundu hau mutumia okuetwo hau ndangiconoka na ndakirigwa reciria atia hau ni honge kuirwo
surely nä hahagä atia akuo nä nduthi ĩmwe kuĩte makara acoke we akuo nä nduthi ĩngĩ yes nona mahatie mũndũ heri macoka magathukia rĩtwa rĩaku rĩa ũhũthagĩra every day gogoyo ati back to back mũkuano ũyũ back to back atĩ back to back coka page 12 he mũndũ tũragia kũrĩa athire nĩ twamuona ira ĩno nĩ mbica ya iyo andũ aingĩ nĩ moragia athire kũ harĩ okuo harĩ o bũrũri ũyũ tuone mbica yake ararĩ cira nĩ gũtestify nĩ wĩra ararutaga ũhoro wĩgiĩ mũgũnda wake na harĩa wĩtagwo atĩa tũmĩta kĩ airport former Kitui Governor Charity Ngilu andũ aingĩ nĩ moragia athire kũ na ngwendaga andũ mamenye arĩ okuo ararĩ cira igoti-inĩ ĩno nĩ mbica ya Wednesday igoti-inĩ tondũ he mũndũ ũrageria kũmũtunya mũgũnda wa mũthuri wake the late engineer Ngilu andũ nĩ maroragia atĩrĩrĩ tũtiĩrĩgĩte kũmuona arĩ okuo katũkinyie hau governor tuna maũndũ maingĩ ma kwari nake nĩguo no nĩ ngenda ũthiĩ page ya mũico tũthiĩ page ya mũico sports yes please andũ acio ũrona mena nguo ya green na black na makanyakanya nĩ ya Nigeria nĩ airĩtu a timu ya Nigeria ya arũme ĩtagwo Super Eagles ya airĩtu ĩtagwo Falcons Nigeria Falcons ira ndĩkĩmaketie thĩ ng'ima nĩ kũhota Australia ĩkwo mbĩtĩka cia World Cup ĩrathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Australia maketie maketie andũ aingĩ mũno rĩu kuonania Australia mũbira wa mũico magĩthaka na Canada yaremwo nĩ kũhota Canada Australia ĩkerorera ĩ mũciĩ ũndũ ũcio ũngĩ njĩtĩkĩria gũtonyia page 30 the other page the next page ndigũikara mũno haha mahenya nĩtũkoretwo tũgĩikarĩrwo mũno ihenya rĩa marathon nĩtũrathiĩ worlds rĩa kũrĩ mathako ma thĩ yothe rĩ marathio kũrĩa bũrũri-inĩ wa Hungary mũciĩ wĩtagwo Budapest mweri ũkĩte wenana na nĩtũrageria kũrora kana nĩtũkũ-dethrone andũ a kũrĩa bũrũri wa he mũndũ wa gũkũ tũikaragĩra mũno na bũrũri wa Museveni nĩmatũikaragĩra mũno ihenya rĩrĩ rĩa marathon tũikaragĩrwo mũno na Ethiopia tũikaragĩrwo mũno rĩu nĩtũreciria kana nĩtũgũcokia ngumo itũ ya ihenya rĩa marathon na nona timu ĩrĩa tũtũmĩte ya marathon nĩyo ũrona page nĩyo acio page 30 na 32 aya rĩ arũme arĩa tũratũma ihenya rĩa marathon rĩ tũratũma mũndũ wĩtagwo Titus Kipruto na mũirĩtu wĩtagwo Rosemary Wanjiru coke ongerere Joshua Bellet na ongerere mũndũ ũgwĩtwo Shailene Jepkorir Timothy Rono na Seleche Piego tũmahoera moke na ũhotani iyo nĩyo timu itũ tũikaragĩrwo mũno ihenya rĩrĩa marathon tũtukĩte gũikarĩrwo mũno nĩ Ethiopia na ngũgĩcira tũgũikaraga rita mũthenya wa ũmũthĩ njĩre mwĩroreri ithaa rĩa 2:30 mwarĩkia kuma kũrĩa Mũrang'a tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Karo Wanjiru ndingĩ mamwe mũndũ ĩrĩri nĩ rĩkorwo tũgĩkũngũĩra kĩheo gĩake kĩa ũini na nĩ egũtĩra agĩtũire kũ Karo Wanjiru mũndũ ĩrĩri nĩ woinĩte rwĩmbo rũrĩa rwĩ ngumo mũno rwĩtagwo mũndũ ĩrĩri thengio mũno mũndũ mũkoroku thengio nĩ twarũngwo mũndũ mũkoroku eragwo ni Mulafi Mulafi si pupa nĩ kũrĩania ta ngũrwe na mtu Mulafi rĩu pupa nĩ gũkoroka pupa nĩ mũkoroko no mũndũ Mulafi nĩ mũndũ mũkoroku hiti nĩ kĩ hiti nĩ ngorokui nĩ mnyama Mulafi very good ceneka wega tarua no tuge kadia kũhũthĩra mũndũ kadia kũhũthĩra rĩtwa rĩa mũndũ fulani ni Mulafi uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Washuri Optiven na twina gikeno muno tugikurehera the Great Oasis Gardens phase 5 ni wega nĩ arĩa magũrĩte phase 1 phase 2 phase 3 na phase 4 Optiven nĩ rĩkĩtie gwĩciria meciria mangĩ mega atĩ tigũra twakwĩrĩire rĩu turagwĩkĩrĩra waya thitima turagwĩkĩrĩra guarded security na mabara mothe nĩtũrĩkĩtie gũthondeka na tũgathondeka tawa nene muno ya gũsupply maĩ no wake thukuru no wake thibitarĩ nĩ gwaka nyũmba cia gũkomborithia na property ĩno nĩ yaku
Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magi kiro kia iguru. Edito aria mohegereire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati, iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Otoragio nĩ kwĩyomia o hamwe na tha cia Ngai, ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya. Totoragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhinya, ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune ya thimũ yaku, ũkũhihinya *487*73# rũtuĩke kĩrathi, na ndũkariganĩrwo. Gũkũ kwa INooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Neisa jamana ndohio kuma kafatini ito ya tafarira cia thinema iria wetete. O muthenya wa gatatu thaa 2:30 cia hwaini. Ni thande cia uriro wa wendo. Utorire mwana kwa imamu wanyu na wamutiga kuu. O muthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaini. Ube othie ndumurano na ngahiha cia mĩciĩ nĩ ndogo. Leo ni ihinda rĩa gũtua ta actress na gĩtue fiu ũndũngĩheo wĩra kwa mimi sasa. O muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaini. Wendo ngimenya mathina maria andu aria ngimahitukagira Rich Kideno. Ngucanio na mitangiko ya ithagariene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa INooro TV ndũkahĩtũkuo. Ndĩgũtwaraga outing kũrĩa Mumbai. Niĩ ndiũĩ. Nĩ thenema cikuĩte mũrĩo ta kĩgwa. Ijoya rumeniro waka. Oti waba o nĩ mũndũ gwiti. Isa Jama. Mabiona nĩ ũthũkagia maũndũ maya. Nĩ aria gwĩka mogo ũguo. Mathire mothe nĩ mũtũka wa. Twĩnau. Amira korale na uhoni. Wendo. Supply. Ũguo nĩ gwakwa. Rumena. Reke ngwĩre. Tondu nĩ ndũkahĩtũkuo nĩ Central Cinema. Osa mĩrigo yaku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana na 4 cia ũtukũ o gũkũ kwa INooro TV. Kundu gwa guturo ni gwa kuarura mitugo. Kama mtu angejua angejaribu kukanyanga waya ya sheria. Niĩ ndohirwo 2013 no nditigarĩtie haraihu kaima 2030. Andũ arĩa wĩigua oragire mutumia na ciana ciake 5 nĩo tuikaraga nao gũkũ. Ukishaingia kwa jela vitu zako huko nje zimekatika. Ihinda rĩa njikarĩte njera kuma 2015 hiyo ni miaka 7. Thaa ici ndaigua ta ndaciarwo rĩngĩ. Njera-inĩ citũ o muthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3. Ni wega muno tumenye mitaratara ya watho ĩrĩa ĩbatie kuhuthirwo kihara gutire kindu kigoro torimu ajiko haria hothe arĩ ena right ya kihoto na uma ni ndereti cia gukuhigia kiwatho gutire mundu tangiandika will guku thina gutire mundu tari kindu utanamba gwe komiti uthunguthie maundu mothe utaukwo ihoto ciaku kindu giothe wanaihuria no kanominate mundu wetagwo next of kin hindi ĩrĩa ukahuruka andu aku mbeca icio magacionagira view sasa umenye makinya maria magĩrĩire na metekĩrĩku nĩ thirikari utongania atĩa tũngĩwetha kiwatho na tugacoka gukenera mundu heo mugunda ri akwa ari tenant wa thirikari mundu mwe haria na nyakona kaundu kamwe karamugia ga kiwatho niguo twika program no tukwata kumanora menya kihoto giaku o muthenya wa Juma thaa 2:30 cia hwaini.
twahanda thinacara cia hwaini tukoragwo na doctor's appointment. Oguo ni kuga giathi na ndagitari. Ni wega kuonekana ni ikundi ciothe cia ndagitari aria magirwo ni gukuona. Bata ugathi thibitari netha maundu maya ari magathutukanio. Tuguikara thi tuthikiririe ni tondu ino ni thibitari hakuhi nawe. Iria tukwenda umuthi ni iria twitaga ultrasound. Jerere tugaga ni gacicio karitho kageaga ndogo. Tukorwo tugithomithio horo wigie mirimu ya meciria, mirire miega, mirimu ya mahindi, mirimu ya ngoro, ona nginya kwaria nigetha ngoro citu cithere nigetha tugatarwo na njira igwete. Macicio matithukagia maitho. Macicio ni maguteithiriria. Ithimi cia pressure ya iguru yagirwo gukorwo ya 120. Nitucenjetie mirire tukaria na njira njuru. Muthenya wa mwambiririo nginyagia muthenya wa Friday ino ni thibitari hakuhi nawe urabatarwo kuhingurira television yaku. Turi myaka 20 yomemerekia wikuranire kwitukira tabarira citu cia gugucanjamura onawe muthikiriria witu nituragukungwira tondu ni ukoretwo hamwe na ithui na niguo tukungwire turi hamwe nawe nitukuhariirie igongona inene Jumamothi tariki 29 mweri wa 7 mwaka uyu tauni-ini ya Naikuru kiharo-ini kia Nakuru Athletics Club kwambia thenya cia rucini o nginya thinacara cia hwaini wiburukari ngithio kirima kia mini ngai kiarie tugitongorio ni Wangari wa Kambera Samirongo wa GP Samido Ben Gedhae na Kariuki wa Kiarutara DJ George Musapiri na kia kwe mix mwaki amemerekia INooro FM ona umakagwa kwa utaba we munyiti ugani na gitio kenene tukugwire twi hamwe tukiuga happy birthday INooro FM. INooro shesheni hakuhe nawe. Kurehera maria matinda maria mekwo na maria meguka na toguo tu tukiririmbura uteti no tongoria wa bururi uyu na muno makiria maria makoretwo makihinya mu Kenya haria hothe aruma shemanagia na ithwe nie Wangeci wa Muriuki na nie Michael Jega o muthenya wa kiumia kuma thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaini thiini wa tabarira ya kiririru. Otori rui ruhoreragira haria ndia erikeire muno ri no rotagwo tabarira ya rurumuka ihorereire ne karikira kiugo-ini githeru kia tugakuhariria utabariri mwega muno tukanjia na guthathaia Murungu yinetiwe mwathani watumire ngoro ya kwege mweru tugacoka hari ciana cia rurumuka ndoraigwa orugare kana roho ogetonya twari kiugo tugathi kanitha-ini tukaiguore Murungu aratwira mugambo wa Ngai no nginya ukinyanire tondu aria metekia kiugo kia Ngai niki marutagira wira tugakorwo na uge wa mbeu njithi muciari atakurathimete irathimo icio cirekuragia muciari waku augire aini guku kwa rurumuka ri matingeniara enaguo mutukanio mwaki ukuniario niki ororia Jesu no Yesu wewe ndo wama niko kuge tika guko kwa INooro TV ine wedo. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Ruru rukwenda thakame mio ndoko wiharirie kwa zonto kugwaragwara odi na coki nginya gathigino gaitike
ni team usiku zako. Wabebe tukiwapeleka usiku bana. Tukitelefone adisia mena nono. Wapi kelele ya DJ Quiver kwanza? Ngweda kelele ya TV. Wirekererie mwagoyo tugakuhituke o muthenya wa juma thaa 4 cia utuku. Mwana ucio no wa first born ya my sister. Nĩ ruo runene rwa ngoro. Miaka 17 nĩ ruo runene rwa ngoro tondũ mũndũ akĩũragia ciũria nyingĩ na akĩũria nĩkĩ gĩathire na mbere na ngoragwo hĩndĩ ciothe ngĩmweterera o gwatuka gwakia. Great Oasis Gardens Phase 5 Optiven nĩrĩkĩtie gwĩciria meciria mangĩ mega atĩ tigora twakwĩrĩire rĩu tũragwĩkĩrĩra waya thitima, tũragwĩkĩrĩra garden security na property ĩno nĩ yaku. Mwetheri ndarĩ gatuhu mawĩra nĩ maingĩ aruti nĩo maraga. Kĩndũ kĩa mbere kĩndũ gĩtagwo passion. Ũndũ ũcio ũkorwo wĩ thĩinĩ waku. Nĩ tabarĩra ya ũhũthĩri wa ũgĩ wa mwanya. Heke miko tutukanagia cikaimba cigatuĩka ta mũgate. Calibration nĩ kũiganania macini. Waigĩrĩra kilo 10 ĩgũthima kilo 10. Ũthundũri wa mĩtambo ya kĩrĩu. Gũthondeka mũcumarĩ no nginya tũgwambie tũgerie wire drawing machine. Mũtaratara wa gũthondeka itangi wanjagia na gacinwo na gas ĩgacoka ĩgagĩkĩrwo heho nigetha yume. Wonjoria na ũthundũri o muthenya wa mwambĩrĩrio thutha wa mohoro ma thaa 3. Wene werutĩire kũheana ũtũũro waku kaĩ ũkoragwo hana atĩa? Mũtukanio wa wendo. Rita na Karani nĩ mendanĩte na merirĩria matakinyanagĩra. Ũngĩgeria gũka gũkũ atĩa? Akorwo harĩ ũbatiĩ kuma gũkũ ũmenye niwe nĩ kwĩhithanĩra na wara ũkĩrĩte gĩthimi. Wĩthithagia mbere ya andũ na ũkaheana ng'ano cia maheni. Tumia kanua nĩwe ũkira. Ndũkahĩtũkwo nĩ thenema ici cia wendo. Niĩ no nginya ingĩgũtunya Prita. Thĩinĩ wa Kundali Bagia o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia utuku o gũkũ kwa INooro TV. Waigua mũcingo wa gĩtũngũrũ nĩ ataaramu riko-inĩ. We mwĩrore nĩ ũtũmaga tũgote gũkũra wa ngeci. Ũyũ nĩ ũcũrũ wa mĩanga, ndũma na njũgũ karanga. Irio ciraita mũcamo ta ũki. Tũhĩte wega. Nĩ kahinda ga gũcama karĩa kahĩu. Ati harĩa hetagwo ha kwĩugithia. Irio icio ciagĩrĩte mũno. Irio nĩ thaka. Irio to gĩtheri o muthenya wa kiumia thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa INooro TV. Atumia nĩo mĩri hũni no gima mwega wa rũrĩrĩ. Niĩ ndirĩ wĩra ũngĩ Ngai ahe. Nĩ ahe privilege ya kũrera twana twakwa. Mũtumia nĩwe wakaga na akamomora mũciĩ wake. Mũtumberia wa arĩa maremereirwo. Niĩ ũndũ ũrĩa mũnene ũtũmaga njũkĩre rũcinĩ nĩ gũteithia twana tũu tũgeteithia. O handũ mathiĩ hana koigua he twĩta mama njiga no nĩ njiguaga akenete ngĩthiĩ gũteithĩrĩria. Ũcamba wao nĩguo mwĩhoko wa rũciũ. Ndũkanerore uke devalue. Gũtirĩ thoko kana nduka mũndũ angĩhota kũgũra that dignity. Nyitanĩra na Gathoni wa Njehia akiunanĩra njũng'wa na atumia njorua. Rĩu kĩrĩa tũtigĩtio no kwĩra atumia arĩa angĩ tutiendane tutisapotane. O muthenya wa mwambĩrĩrio thaa 3 cia utuku thĩinĩ wa Itugĩ o gũkũ kwa INooro TV.
Good, thank you muno mwiroreri witũ harĩa hothe ũrĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera INooro TV. Nĩ twakorwo twarĩkio mũramũri wa magathĩti na rĩu twĩ ithaa-inĩ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ĩno ya INooro rũcinĩ, na nĩ twakorwo twakwĩra twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji atĩ mũgeni witũ wa mbere nĩ gavana wa kaũntĩ ya Murang'a Mheshimiwa Irũngũ Kang'ata, ũrĩa twĩnake thĩinĩ wa studio nĩgetha twarie cia ũkũria wa kaũntĩ ya Murang'a. Nĩ ndĩrona andũ a Murang'a nĩ manjirie gũtũma ciũria ciao na gavana atarĩ araingĩra studio, na thiĩ na mbere na gwĩka ũguo nĩ mũngenagia kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS studio ĩrĩa nĩ 22488. Mheshimiwa Gavana Irũngũ Kang'ata, geithĩka mũno my brother kuma kũrĩa Murang'a, ũhoro wa rũcinĩ. Tikoro na nini Murang'a gwĩ thayũ? No tũrang'ang'ana. Nĩguo? Haya, na ndinona Murang'a kũrarĩ maandamano aca? Aca gũtirarĩ. Mũrahotire atĩa gũikara gũtarĩ maũndũ macio kwanyu? No andũ kwenda kũhang'ana maica. Nĩguo? Gwicia kahinda gaka andũ menda kwĩhang'ia na mathĩna na maũndũ ũrĩa maroka. No ũratirĩka kaũntĩ wega? Harĩa Ngai agũtũhotithia hinya witũ. Nĩguo. Na ndona mohoro-inĩ maitũ President mũthenya ira araugire ũmũthĩ nĩ akũrekereria makĩria ma ciringi birioni 30 kũrĩ inyuĩ thirikari cia counties. Ndiũĩ ũndũ ũcio mũngĩ woya atĩa? Gũcokia ngatho tondũ nĩ tũtegemeagĩra ũteithio ũcio nĩgetha tũhote kũrĩha mĩcara, kũhota gwĩka motungata ngũrani, na koguo rĩrĩa ũndũ ũcio wahuoneka nĩ wega. Nĩguo, good. Na ngakĩona haha nĩ ũhotete mũno, hĩndĩ ĩngĩ tũrathomaga na Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ ũhotete kuongerera ũngania wa mbeca cia igoti kũrĩa kaũntĩ ya Murang'a, own source revenue. Nĩ maũndũ marĩkũ gavana wĩkĩte ũkahota kuongerera kĩgĩna kĩrĩa kĩoyagwo tene, gwakora rĩu mbeca iria we ũrahota kũngania nĩ nyingĩ gũkĩra cia tene? Njuge mwaka ũcio ũngĩ wa thirikari ĩyo yarĩho monganĩtie mirioni 520. No ithuĩ nĩ tũronganirie 650. Koguo tũrongerera na 25%, kĩndũ about 130 million. Na mainly nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra kompiuta kana ng'enda cia kĩrĩu, nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ automation. Tondũ tukorwo na kĩndũ revenue sources ta 31. Twari ũhoro wa indo ta single business permit, liquor license, cess, market revenue icio ciothe. Tukihota kũmũthondeka system tukihũthĩra ataaramu arĩa tũingĩrĩire nao thirikari, na rĩu cikĩhota gũcokanĩrĩria mbeca iria ciatũmire ratio ĩhote kũneneha. Oco njuge njokerie ngatho aruti a wĩra a county arĩa mekaga revenue, tondũ tiganĩo na gwĩtĩkĩra na ũnyitanĩri wao tũtingĩkinyĩte hau. Nĩ wĩrutĩri mũnene na he kĩheo ndamerĩire na ica ikuhĩ nĩ ngũhingia, tondũ ndonire nĩ mahotire kũhingia ũrĩa tũiguithanĩirie nao. Ndĩmacokerie ngatho atongoria a sub counties na also director wa revenue, tondũ nĩ mekire ũrĩa tũiguithanĩirie. Mwaka ũyũ nĩ tũmahete kĩrĩa twĩtaga target, tũrenda tũkinyie 1 billion Kenya shilling. 1 billion? Yeah. Na tũkahota gũci-split pa 2 parts gatagatĩ ka July mweri 1 2023 na December 31st mwaka ũyũ. Iyo nĩ party ya mbere. Na party ĩyo ĩngĩ ya kerĩ ya kuma 1st of January nginya June 30th 2024. Na then tukagayana mbeca icio per day projection nĩgetha tũkinyie 1 billion iria target per day. How much itacigana? Na ngona is about 1.5 million per day in the first part of the year. Na so far ndona nĩ marakinyia. Na also njokeria andũ a Murang'a tondũ at the end of the day kũringana ũrĩa njũkĩte kuona na ũhoro wĩgiĩ ũrogoti wa magoti ũringanaga na confidence ĩrĩa mũingĩ wĩnayo na thirikari. Tondũ andũ mangĩona mbeca ciao matirona effect icio manjagia kwaga kũrĩha. No mangĩgĩa na wĩtĩkio atĩ mbeca ciao cirathiĩ gwĩka ũndũ mwega, ona andũ mabocaga kũruta mbeca. Okorwo no ũririkane mwaka wa 2003 kĩbaki kĩingĩra, andũ mathire gũbanga raini haya tũta KRA for the rita rĩa mbere mĩaka ĩyo. Na Kibaki akĩruta igoti kuma 200 million nginyia 1 billion for the first time. So ũruti wa magoti ũrĩa njũkĩte kuona nĩ wĩtĩkio wa andũ
na thirikari koguo ngauga na mbeca icio ciumanite na muno na okay no wega nĩ kiumanite na effort itu na maũndũ macio ma digitalization, but I also believe yumanite na confidence nayo na thirikari uguo nĩ kuga rĩu nĩ mũhotete ku automate sources ciothe 31 ciothe nĩ automated na nĩ tũrona nginya ũgarũrũku ũrĩa rumana na automation iyo. Best example nĩ thibitarĩ ya Murang'a. Thibitarĩ ya Murang'a nĩyo nene mũno Murang'a, nĩyo level 5 mbere-inĩ yatũheaga 80,000 per day. Tũgĩ automate rita rĩa mbere ĩgĩtũhe 200,000. Thaa ici tũautomate ya kerĩ ĩrakinya 400,000 o mũthenya. Ate 400,000 o muthenya kundu kurare 800 mau ni maita matano ya mbere tukire automation ya mbere igioka 200,000 riu tweka full irakinya ciringi 400,000 ne kuga thibitari niyo top kiria niyo iramuhe mbeca muno thiini wa account kana hari na ruhonge rura rutongoretie hari kumuhe revenue. Single business permit. Nĩ ikoragwo ĩ namba ĩmwe ahũri biacara ya mũndũ aiga nduka andũ acio. Kaigwa kagwatia thibitarĩ tene nigetha gukoyo 80,000 na we nĩ ũrahota gũkinya 400,000. Well, ndikwenda kwaria cia maũndũ ma tene nĩ nyonaga ngwĩciria thirikari yagire nĩ tige kwaria mathutha yarie na mbere. Koguo ngeira yario Peter Sindwele tugange yalio muna yajayo. Good. Riu ri hari ndu manyona muingi ugika kana muingi ugaga tondu manjiraga haha makoga ithio ni tukuruta igoti ithio tutari kurengo mbeca cia igoti no na inyuire mucihuthire wega no na inyuire mutigaitange mbeca ona ni ndona muhunjia umwe wa kanitha wa Catholic akinegena uhoro wigi witangi wa mbeca thirikari-ini hei gwaku ikirite mitaratara iriku governor Kang'ata kuona ati ni uragitira mbeca cia muingi kumana na witangi orimwe na kugitira nginya uhuthiri wa indo cia muingi. Nĩ njĩra nyingĩ na mũno makĩria ũguo njĩra ĩyo ya kũgeria kũhũthĩra ng'enda cia kĩrĩu nĩ ĩteithagia ona ũhũthĩri wa mbeca. Tarĩu kwa mũhuano cost imwe ya thirikari iko igũrũ nĩ kĩndũ gĩtagwo fuel maguta ma ngari. Tondũ mũndũ wa thirikari tani ũguo na njoe ngari thiĩ shughuli ciakwa no nĩ thirikari irarĩha ĩtĩkie mathaa marĩa njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩna ngari na no mbeca cia mũingĩ ndĩrahũthĩra kana na hihi hũthĩre ngari ya mũingĩ gwĩka maũndũ makwa kĩũmbe. Tarĩu no njoke uhe pick up ndware waru gwitũ nĩgetha rĩu ng'ang'ane na maũndũ macio nĩ tũrekĩrire ngari kĩndũ gĩtagwo car truck. Car truck ĩyo one nĩ gũtũteithĩrĩria kũ manage fuel tukamenya nĩ fuel ĩrĩkũ ĩranyuĩrwo na ĩranyuĩrwo wa kerĩ ngari ciha nĩ wĩra ũrĩkũ iraruta na kana hena work ticket wa gatatũ cingĩkĩria mathaa no ũcihorie wĩ wabici na ngwĩciria na nguonie thĩinĩ wa computer ndiũ kana mũtambo ũcio atĩ mũndũ no ũhorie ngari cio wabici ĩkũrĩa ĩrĩ nĩ tũkũwĩkĩra nĩguo ũraharĩrio nĩ ĩgoka tukua so nĩ ũkũhota kũhoria wĩ gwaku wabici atĩ rĩu atĩ nĩ kũmaanisha ngari cio itikũmisuse na nĩ ũrĩmenyaga kũrĩa irĩ hĩndĩ o yothe na ũngĩũrio nĩ mũndũ ngari ĩna ĩna work ticket yathirũrũka mathaa maigana atĩa rĩu nĩ ũkũhota kũ-ensure thirikari ndĩrahũthĩra mbeca nyingĩ na maũndũ macio mothe nĩ marathi wega. Mũtambo nĩguo ũcio rĩu rĩera-inĩ nĩguo wa gũturaka tarĩu ngwĩciria ndiũ kana no ũhote kũ-expand wone ũngĩthiĩ harĩa ũrore wega nĩ ũkuona wĩna tũnyamũ twa rendi tageria kũ-expand expand nĩ ũkũhota kuona ũngĩ-kũ-expand nĩ ũrahota gũkuonithia ngari ĩyo ĩha nona tarĩu on the left icio nĩ ngari ciĩ wĩra thaa ici rĩu ciĩ nja iria rĩu ciothe cia county rĩu mwena ũyũ wa left rĩu on the right cirakuonia kũrĩa cirĩ
ngari namba cigana iha thiini wa map ya Kenya ona he kamwe ndona ka orange kagithie one koguo kau ke one kau ka green kau ka green kaonania ni ngari guthie rathi na nginya nä rakonia speed ä ngari ĩrathiĩ nayo na rä u no ũhinye handũ ũhote kũhoria ngari ũngĩona nĩ aikara handũ hamwe mũno yani ndĩrĩ harĩa yagĩrĩire rĩu ĩyo nĩ mabu ya county nĩ ya bũrũri koguo nginya iria ci Mombatha nĩ ũkũhota gũcitrace no rĩu hatikĩrĩ na mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ harĩa desk-inĩ ka nĩwe acatini ũndũ ũcio nĩ transport manager nĩguo transport manager ũndũ ũcio nĩ ũkũmũteithia mũno nĩ ũgũteithĩrĩria ona county itũ kwĩrĩ gũsave mbeca icio wagweta cia mũingĩ na ũhote kũensure nĩ wanyihanyihia mahũthĩro manene ma thirikari nĩguo tũraria ũhoro wa ngari ta cigana cia county ya Murang'a ici ciatũma muturaki 81 ngari 81 iria functional kwina iria thuku cingereci no turari horo wa ngari 81 tano nĩ kuririkana he cira twari nawe haha muthenya ungi wa ambulance ndinonekana nginya kwagĩa na mutino kuririkana rĩu cira tocio nĩ tũngiokire rĩu haha turore korwo rĩu nĩ thaa ici tũngĩahinyire tuyurie ya ambulance ĩno thaa ici yuma ko understand rĩu ũhoro ũcio wakwĩragwo gũtirĩ na ambulance no kũrora tũrĩroraga kana kuma na ambulance kana gũtiuma ũkerwo rori tiraruta wĩra cia kũrogota takataka ũkarora hihi nĩ ũciheire mbeca ciĩkũ rĩu maũndũ macio nĩ magũteithĩrĩria ũndũ ta ũcio nĩguo hau nĩ ngwĩtĩkĩra ũndũ ũmwe na ũkĩrora nĩ tondũ njiguaga ona maguta nĩ makamagwo nĩ ngari ya county nĩ ikaraga harĩa tu ti thũku no nĩ ũndũ wa kĩndũ ta betiri kana nĩ ũndũ wa kĩndũ ta kũgũrũ nĩ ũndũ wa bureaucracy ndiũ ũrandire atĩa na maũndũ ta macio ma bureaucracy ici bureaucracy ici nĩ ikoragwo na gĩtũmi incidentally ona wacigua nĩgetha ngari ndĩgakĩhũthĩrwo ũru na ndĩgagĩtwarwo ngereci ĩtauma thũku koguo nĩ hendekanaga andũ terĩ tatũ mamĩrore na hihi mangĩkĩaga hihi maũndũ magathi kahora no thĩinĩ wa system ĩno hena njĩra ya kũreport gũthũka kwa ngari na ũkanjĩria mĩbango ya kũensure ũndũ ũcio nĩ wekwo na ihenya na rĩu nĩ njũĩ of course nĩ makĩoya atĩ ngari icio nĩ iragĩturakwo rĩu no nginya nao nĩ megwĩcunga mũno no tareke tũcoke harĩa harĩ ũgima wa mwĩrĩ tondũ ona ũgima wa mwĩrĩ naguo nĩ ũautomatĩte na ũkahota kuongerera mbeca reke nyambe ũcio njuge system ĩno nayo nĩ ĩgũteithia matereba county tondũ rĩmwe nĩ mathiaga tuge hihi makuĩte mũtongoria wa county magatwarwo kũndũ thaa 10 cia ũtukũ no mũndũ agatinda etereire mũndũ handũ na ndarĩongerwo allowance ya kuongerera mathaa macio koguo rĩu nĩ hagĩa na njĩra yake kuga mathaa nĩ mekire atĩ nĩ makĩrire nena kĩhoto kũinũka nĩguo koguo ona ndereba no egũteithĩka he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ ũguo mũroya mbeca ũguo mũrongerera mbeca rĩtaru icio cia thibitarĩ noguo mũrongererwo na motungata tondũ ũrauga ũtungata ũtwarane na mbeca iria ciroywo ngwĩhoka kĩu nĩ kĩhoto na nĩ kĩũria kĩega na nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka ũguo atĩ mbeca cibuatane na ũtungata njuge na hihi ũnjĩtĩkĩre ta rĩu ũhoro wa thibitarĩ sector ya thibitarĩ ngwenda kwĩra andũ a Murang'a atĩ room ndĩakirwo na mũthenya ũmwe na ndona ona mũtambo wa health nĩ wahingũka wa kũrĩa thibitarĩ-inĩ onaguo nĩ bas tũkorwo tũkĩona hihi gavana no ũgĩtũtarĩria mũtambo ũcio wĩna bata makĩria na nyende ũhe kahinda ndarĩrie gĩtũmi nĩ gĩkĩ thibitarĩ nĩ gũkorwo na complaints nyingĩ mũno nyingĩ complaint ya mbere andũ mathiĩ thibitarĩ nĩ atĩ ũtirĩ ndawa no kĩũria nĩ rĩrĩ gavana arĩmenya ndawa ciĩkuo kana itirĩ kuo atĩa rĩu mũtambo nĩ ũratũteithia tũmenye nĩ ndawa irĩkũ gũtarĩ thibitarĩ nĩ gũstokagwo ndawa itegiĩ mĩrimũ ĩrĩa andũ a area makoragwo nayo hihi mũgastoki malaria
na hi malaria matire kuo kana ti maingĩ rĩu ũgakorwo na kĩndũ twĩtaga dead stock rĩu wega wa system ĩno nĩ ĩrakuonithia iyo ũmũthĩ na mũthenya ũcio ũngĩ andũ moke nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩkũ koguo ithuĩ tũgĩstoki ndawa ĩgabuatana na koguo ndũgakoragwo na kĩndũ gĩtagwo dead stock gatatũ complaint ĩngĩ andũ nĩ mabangaga raini no andũ arĩa maraingĩrio harĩa nĩ kamwene mũndũ arahĩtũkithia mũrango wake wa thutha ũgatinda ũbangĩte raini mathaa ta matano no andũ arĩa marahĩtũkithia raini nĩ arĩa moine na kĩ na arĩa mekũrĩa thĩinĩ ndanona ũguo rĩu ũyũ nĩ ũkĩte kũnina ũhoro ũcio tondũ wĩna kĩndũ gĩtagwo queuing in fact mũthenya wa ira iyo twarĩ na atongoria a thibitarĩ ndĩramera rĩu system ĩno nĩ gũteithia mathi nayo mekĩre kĩndũ twĩtaga TV ĩrĩa ĩnyitithanĩtio na mũtambo ũyũ ũkonaga Kamau nĩwe namba 1 Nyambura nĩwe namba 2 na Njoroge nĩwe namba 3 koguo rĩu ndũrĩtagwo nĩ mũndũ hau nja atĩ akauma akauga Kamau ingĩra aca ũrĩthomaga harĩa haka mũndũ akaria TV-inĩ ta bengi ũrĩa gwĩkagwo namba 1 thiĩ rumu namba fulani tigiti namba 2 thiĩ rumu fulani nĩ tũraiguithanirie rĩu mũtambo nĩ possible na the only thing tũrauga mekĩre nĩ TV na ngũhopu nĩ marorete gwĩkĩra TV harĩa Mũrang'a thibitarĩ nĩguo andũ marĩtagwo na macini thĩinĩ wa cash points citũ ciothe harĩa handũ hothe hena raini aya another advantage ya system ĩno nĩ atĩ we wĩ mũrwaru rekondi ĩrĩa ingagĩra thimũ-inĩ yaku ndũrĩthiaga na kandi ũguo nĩ kũmaanisha ũgĩkana coka kuo mũthenya ũngĩ ndũrĩ bata wa kandi ndeto ciaku ciĩ harĩa system-inĩ na kana thimũ-inĩ yaku rĩmwe andũ mathondekagwo mĩrimũ no ndĩramenyekana wega tondũ ndagĩtarĩ ndahota kuona kĩ kandi history yaku kana kandi yaku na hihi mũrimũ ũyũ waku wĩnaguo umanĩte na thĩna ũtũire naguo rĩu tondũ ũyũ nĩ kĩndũ gĩa igwa rekondi-inĩ rĩ ndagĩtarĩ arĩroraga agaikia ritho akamenya mũthemba waku andũ nĩ magũaga makagĩa na kĩbaba na watwarwo thibitarĩ ndagĩtarĩ marigagwo mũndũ ũyũ rĩ nĩkĩ akoragwo nakĩo rĩu arĩrora bata nĩ ũrute gĩbandĩ ndagĩtarĩ akarora agĩkorwo wanathiĩ thibitarĩ ũkamenyekana mũrimũ waku ũcio ũngĩ rĩ wathi Mũrang'a rĩ na ũthiĩ thibitarĩ Thĩka kana Nairobi ndagĩtarĩ ndarĩtindaga akĩũria mũndũ akoragwo arwarĩte kĩ arĩroga thimũ-inĩ akamenya history yake ya mũrimũ wa mũndũ na na nyenderio hihi tuone mweke ũcio mtandao ũcio rĩu nĩ ũkuona harĩa on the left harĩa igũrũ harĩa harĩkĩtwo andũ 30 nĩ andũ arĩa mekĩ meraini-inĩ Mũrang'a harĩa on the right mũico rĩ harĩkĩtwo 890 ndiũ kana nĩrona 890 icio nĩ mbeca iria cirĩhĩtwo thaa ici na M-Pesa yani thaa ici nĩ real time nĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ kũrathiĩ thaa ici aya nĩ ũrĩa kũhuana koguo ona gavana handũ kĩrĩ mbere mũno ũronera gwaku kũraihu in fact korona ũngĩona rĩu harĩa rĩ okorwo mũndũ ũrĩa wĩ mũtambo na ahota kũhihinya hena handũ angĩhihinya ahote kuona nginya andũ arĩa marĩhĩte na rĩrĩ na mĩthemba ĩngĩ ya mĩrĩhĩre tondũ ona harĩa harĩkĩtwo M-Pesa kũrĩ ũndũ angĩhihinya hau ũhihinye wahihinya rĩ hau mũico-inĩ hau harĩkĩtwo M-Pesa you press an icon hau nĩ ũkuona mĩthemba ya andũ arĩa marĩhĩte na kandi ya Kang'ata kĩa ũguo exactly nĩwona ũngĩikũrũka ũguo nĩ ũkuona mĩrĩhĩre endu afia ũguo nĩũrona hau then waikũrũka kĩanda rĩ mĩrimũ ndona harĩa hena maraini maingĩ ũguo ĩyo nĩ mĩthemba yake ya mĩrimũ ĩrĩa ĩrwarĩtwo na kuo mũico ũrĩa rĩ nĩ kĩndũ twĩtaga ũrĩa andũ mokĩte wiki ĩyo ng'ima nĩguo so that way thibitarĩ nĩ gũkorwo cia a little bit objective na ũrĩa ciratreat andũ a Mũrang'a na Ngai ateithia system ĩno nĩ tũkũmĩtwara kũndũ guothe thaa ici nĩ piloting ĩrekwo kũndũ twĩtaga Mũrang'a thibitarĩ
thaa ici nä tå tå manä te maragwo kå rorwo nä kä kå rendekana exactly nona harä a ta hau keri nona ta hathome hau next kamau ndiona harä he 89 hau mpesa kienda mpesa none on the right yeah none we nä å ni ndrona wegaritwo waiver nona na kienda ni waiver over 5 waiver ramaanisha andu aria matakona mbeca mathia makarekererio ni ndimenya nura wathondekwo tuhu ni warekererio kienda ni ritwa NHIF mundu arihana NHIF kienda hau ni Britam Insurance mundu na kadi ya Britam tondu na kuria macani aingi mauthagira kadi ya thibitari ya kuma Britam kienda ni Eduafia ciana cia secondary iwe ngini Kang'ata Care ya kadi iria ito ya andu a Murang'a understand oguo nayo ngini waiver under 5 ciana iria nini cihetwo waiver nego ya riu ni ukuhota kumenya uria mibango yo ithiite na uria guthiite no ngiona haria kera ni ukona department citu accounts consultation ugo yeah good system uno ina garama igana atia tuhu aya tuhu atia ithondeketwo no irathondekirwo ni experts a ministry ya health Nairobi manyitanĩire na experts aitu a Murang'a a IT ogo ni free tiga hii training cost cia andu acio turarutire Nairobi who are government officials neguo sorry governor ngucokia thutha ni thibitari riko tuona mutambo ucio wi Murang'a thibitari nene ya Murang'a riu tere tuikurukie kwi level 4 hospitals iria turari horo wa Kangima, Kandara, Kirwara, Kigumo, Maragwa, Kenneth Matiba, Muriraja, then to the level 3 hospitals, major health centers, then to the dispensary. Ngai agiteithia in the next 4 months tika nä kä å ria kä ega gå kå ria no reke tu ngå rie tondå warå wa må tambo thikå icio koretwo må kä å geria hiå rakwä nä mä rimå ä rä kå må no ä ragia andå kwanyu Murang'a å må thä njugä re tå tikwaria ciaca må no twarie å tungata wa må ingä nä cukari mä rimå cukari oso nä tå ramakire nä guo ira iyo tå gä camania na ma experts akwa ndä macokerie ngatho by the way maundu maya matingä hotekekana without team ä yo tongoretio ni Dr. Mbugua niwe CC wa health na må ndå å gä two Mr. Kihato uria ni onake chief officer wa health na må ndå å gä two Dr. Mburu no medical services dagitari director na må ndå å gä two Dr. Gitago na chief officer na also må ndå å gä two Dr. Gatasha no chief pharmacist na må ndå å gä two Meshak no IT experts na må ndå å gä two Gatuna CC wa health IT tarå he må rimå tå ranåtire å koragwo kuo na ndawa nyingä itikoragwo kå thina wa meciria schizophrenia turonire hena huge number ya andu mena murimu ucio na nduronekanaga hau mbere-ini tutirastokaga ndawa ino ciaguo haya koguo diabetes niguo okiria muno haya tugethi kuhomuka ri hemurajira please Kamau ira governor arore marihima NSSF tondu January 2022 nginya August 2022 county ndari hiri aruti ayo awira mbeca cia NSSF ndaigwa ni ngorora marorere na atuma message yo na njira atiriri hitharitwa nigetha tondu ni mundu wiko uraki understand maundu macio uria marathie na mbere ndecira twambe twikirie governor umuthe njugire tutikwaria siasa tukwaria ni atia governor areka kwa county ya Murang'a na twakiona horo wa mitambo yo wogima wa mwiri ona wa ukui he mundu wajira good morning interesting Kenya is heading the Europe way operating hospital system well done mheshimiwa ni maundu matari monuo ni ndi twamona
In fact, governor nĩ thia thibitari cia county rĩrĩa waigua rĩngĩ koma rĩngĩ waigua ona ũtanatuĩka governor rĩngĩ ndũĩ kũrĩire Mũrang'a by the Kĩharu ĩthĩ ndwathiaga thibitari wagĩtwa thibitari nĩ maitũ mwaikara kĩmũbomu kĩho rĩu ona mĩbomu ngũcia nĩ ũthiĩte kwenda ũmĩeherie ona mũrwaru agaikarĩra gatĩ kega te bengi naguo ndicenjetie na nĩ ngũrora ũhoro ũcio mũndũ agaikarĩra gatĩ kega ndĩona no ũkorwo wĩna mathĩna mangĩ no ikarĩra hau kahũmũka ũkaigua na wahona no ũguo arauga nĩma nĩguo arauga nĩma thengio reke twĩkĩrie tũracokereria twĩna gavana Irũngũ Kang'ata. Ni vizuri tukishirikiana tukiwa kitu kimoja. Sio siri, umoja wetu ndio msingi wa kunawiri. Hakuna kutengana, pamoja twajengana, kujijenga kimaisha na kibiashara. Hiyo ndio ishara tunasonga mbele kwa hii barabara ya maendeleo. Basi kama una kikundi au chama, pamoja juhudi zetu zitatusaidia kupitia Equity Bank Pamoja Group Loan. Kama wewe ni mwanachama wa kikundi au chama, unaweza pata mkopo wa kujijenga na Pamoja Group Loan kutoka Equity Bank. Tembelea tawi la Equity upate maelezo zaidi. Equity, karibu memba. Mamu anywa hana ati? Tumia. Ndagukania. Ndukagwete ritwa ria mami. No tiga gwita ati urera njiguira tha. Ndikwenda tha icio ciaku. Sheria Housing Cooperative Society Limited ni maramutira Embu Meka Springs Gardens kuria Mbere, Embu County, wathogora mubashire wa ciringi 169 tu. Hura thimu 0721 902 528. Ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ tũkoragwo na doctor's appointment. Ũguo nĩ kuga gĩathĩ na ndagĩtarĩ. Nĩ wega kuonekana nĩ ikundi ciothe cia ndagĩtarĩ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkuona. He bata ũgathiĩ thibitarĩ netha maũndũ maya rĩ magathutukanio. Tũgũikara thĩ tũthikĩrĩrie nĩ tondũ ĩno nĩ thibitarĩ hakuhĩ nawe. Rĩrĩa tũkwenda ũmũthĩ nĩ ĩrĩa twĩtaga ultrasound. Njĩra tugaga nĩ gacicio ka ritho kagĩaga ndogo. Tũkorwo tũgĩthomithio ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya meciria, mĩrĩre mĩega, mĩrimũ ya mahĩndĩ, mĩrimũ ya ngoro, ona nginya kwaria nigetha ngoro citũ cithere nigetha tugatarwo na njĩra ĩgwete. Macicio matithũkagia maitho. Macicio nĩ magũteithĩrĩria. Ithimi cia pressure ya igũrũ yagĩrĩirwo gũkorwo ya 120. Nĩ tũcenjetie mĩrĩre tũkarĩa na njĩra njũru. Mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia mũthenya wa Friday, ĩno nĩ thibitarĩ hakuhĩ nawe, ũrabatara kũhingũrĩra television yaku. Ciakwa rĩ ndiratigire bagi-inĩ yakwa rĩu ngĩinũka ndirakora nyawĩra ndarĩ kuo. Rĩu nona njabi bagi-inĩ nyawĩra ndarĩ kuo. Rĩu muthenya ũngĩ ndũranjĩrire akũnengeria 1.2 million. Na rĩu ũrauga nĩwe ũgwĩkĩte ũguo? We na Karen nicio ndiramwĩtigĩra, no mwĩre ũguo, no mwĩre atĩrĩrĩ mũkawa ũcio nĩguo ndĩrenda. The Great Oasis Gardens Phase 5 Optiven nĩrĩkĩtie gwĩciria meciria mangĩ mega atĩ tigũra twakwĩrĩire rĩu tũragwĩkĩrĩra waya thitima, tũragwĩkĩrĩra garden security na property ĩno nĩ yaku. Good, thank you muno. Nĩ twacoka rĩera-inĩ studio twĩna Mheshimiwa Irũngũ Kang'ata, governor wa county ya Mũrang'a. Na governor he mũndũ andũmĩra message anjĩra ũrore mũno itanda thibitarĩ-inĩ na ũrĩa andũ marakoma arĩa matuĩka admitted, mũndũ akome gĩtanda gĩake. Koguo no horo wa itanda nĩ ũkwendwo ũrorwo mũno. Yes, nakajitekia njuge thibitarĩ ya Mũrang'a na Maragwa yadimitaga andũ aingĩ makĩria arĩa bed capacity itu. Ko nikio twikaga mahitia andũ tukadimitia andũ eri ko mahitia nĩ maitu gukorwo tutina bed capacity jiganiru na ngetikira no tuna kihonia ugithie Mũrang'a thibitarĩ tha ici he ward turongera cia andũ hakuhĩ 150 hau next na thibitarĩ na tha ici nĩ hĩndĩ irakorwo nĩtũrĩkĩtie floor ĩmwe ya thĩ rĩu nĩ hĩndĩ ĩrakĩrwo shata nĩgetha tũongerere ingĩ
na koguo wodi icio ciarĩka nĩ cikunyihanyihia mũtindĩkano ũrĩa wĩ Murang'a tondũ Murang'a thaa ici itanda nĩ kĩndũ 250 na nĩ ũkuona ũrĩa andũ on average andũ mokaga Murang'a per day rĩu makinyĩte andũ 1,000 na kĩndũ ndakiona ngĩkotha ici kwĩna andũ akũigana rĩmwe rĩ rũcinĩ rũu rĩ na nĩ kĩroko kĩroko kĩu kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya maingĩhe mũno na particularly kuma twarehe kandi ĩno ĩtagwo kang'atakia kwĩna andũ maroragĩra mĩciĩ makaga ũteithio rĩu manjirie gũka kwa ũingĩ thibitarĩ na nĩkĩo yagĩire na a lot of squeezing so our vision nĩ tũrĩkie wodi ĩyo nĩ kũnyihanyihia mũtindĩkano kũrĩa Kĩgumo tũrĩkie wodi icio kũrĩa twĩtaga Kandara nĩ constituency ĩmwe nene mũno na kuma 1963 thibitarĩ ya Kandara ndĩrĩ yagĩa na wodi ona ĩmwe andũ a Kandara mũndũ erwo akome ndagĩkoma kũu no thaa ici nĩ tũrarĩkirie gwĩkĩra shata twĩhakuhĩ kũrĩkia wodi icio nĩ plaster irahũrwo tũhote rĩu kũ-create wodi ya male female na ya ciana Kandara same way Kĩrwara nĩ hĩndĩ thibitarĩ tũrarĩkia ona thaa ici nĩ kũhakũra rangi tuongerere dawa tuongerere admissions andũ matige ku squeeze Nyakianga mwena wa Mathioya nĩ tũrame upgrade tuĩke level 4 hospital ithiĩte gũthiĩ na no gũtindĩkana nĩgetha ũguo thĩna ũcio wa njĩra tũhote kũkiwa Neguo good. Hihi ataaramu aku au ũgima wa mwĩrĩ arĩa waragia nao hihi marakwĩra mũrimũ ũcio wa cukari nĩ mũingĩ ũguo nĩkĩ? One, Murang'a andũ nĩ maikaraga mĩaka mĩingĩ gũkĩra kaunti nyingĩ no ũcio nĩ ũndũ mwega na andũ manjia gũkũra mĩrimũ ĩrĩa mahutagia mũno makĩria nĩ kĩndũ twĩtaga diabetes mũrimũ wa cukari wakerĩ also maisha maya rĩmwe tũraikara nĩ twanjirie kũrĩa irio hihi iria twagĩrĩire tutamenya starĩ ya gũtene rĩu nona thũkũma manyeni nĩcio irio njega twagĩrĩire kũrĩa tũnyihanyihie incidence ya mĩrimũ ya cukari. Okay. Rĩrĩa wĩrĩga gũkũ rĩ na ndigĩrikana nĩ tuoranwo mũno governor nĩ warĩtie ũhoro wa smart city ĩkinyĩte ha nĩ wega njĩre andũ a Murang'a atĩ thirikari ya kaunti kaingĩ itihotaga gwĩkĩra rami tondũ rami ĩ goro mũno ona arĩa merega kuona TV minister wa bara ũgwĩtwo Murkomen nĩ augire atĩ gũthondeka rami ĩmwe kilomita ĩmwe nĩ mirioni 70 nĩ kũ-imagine mbeca iria kaunti ĩngĩbocwo ĩhũthĩre gwĩkĩra rami na nĩkĩo thirikari nyingĩ ona ya Murang'a itarakoretwo cikĩhota gwĩkĩra rami no for the first time ithe nĩ tũrenyitirie tuga nĩ tũgwĩkĩra na no tũrauga tũgũ-target taũni na thoko iria major kwa nĩ wega andũ ma-understand rami icio ti cia kila mahali nĩ cia thoko-inĩ tondũ thoko-inĩ ĩna aruti aingĩ a wĩra andũ arĩa maratũrĩha revenue na nĩ wega tũmateithie ona waikaria a thoko na mataũni mone ũtungata wa county tondũ tarĩu ngĩrora most program nyingĩ citũ tarĩu ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi andũ matirĩ ng'ombe mataũni koguo hena kĩhoto na andũ a taũni onao maigue thirikari no ũrĩa meciria na nĩkĩo rĩu twatargetire taũni cigana ũna na program kũmekĩra rami nĩgetha ona ikaria taũni maigue thirikari ya kaunti Gatũra program ĩyo nĩ ta kũrĩka ĩrarĩka Gatanga kũrĩa twĩtaga Kandara Kabati nĩ twĩkĩrĩte thoko-inĩ na nĩ ĩrahũthĩrwo Kangari tũrarĩ na president kũhingũra project ĩyo na tũgacokia ngatho tondũ president nĩ arahingũrire Kangari kũndũ twĩtaga Maragwa harĩa ha borithi nĩ twĩkĩrĩte bara nĩ ĩrahũthĩrwo Murang'a taũni that is Rwakĩharũ thaa ici nĩ final touches irekwo cia gũthondeka drainage kũndũ tũgwĩta Kahatia kwĩ kalup ararĩkĩrĩkĩrĩria the contractor Kangĩma harĩa gũthiĩ thibitarĩ na igoti na kũrĩa twĩtaga Gakĩra
contractor ni arikirie nanga final touches kiria-ini contractor ni arikirie ni final touches yareka na mwaka guka na kahatia the same mwaka guka he market yetu to identify ite tuguthondeka na smart city program nemo ni Keno town then also ni tura consider kana na turore area ya kama sharia hadu ta kamune woka kiharu turore mukuyu thoko ya mukuyu na kugi tukwanirira schedule ya town iria this time tura consider ni weka jokerere tura target urban areas na ni short distances iria cina major impact tukienda consider na ikaria town o tura consider ikaria gicagi na programs ingi ta icio cia ngirigaca neguo good undu cio ni uguteithia youth atia youth ino twi nayo youth tuna program yao toda kwanjiriria na jeteire members of the county assembly maitukie watho toda wika maundu tufuatite procedure na procedure ni kwamba kuhitukia kirutitaga youth policy na kuhitukia regulations na thaici ci assembly ni tweteire masi discuss cimokene ma MCA magihitukia neguo youth program yo yanjiririe ngai ateithia November he maundu tura propose one tukoyaga youth 30 per ward aria matari na mawira na skills tukamahe wira wa kuhata tauni citu tukamareha 400 shillings igana rimwe rikaheo muciari then after marikia kuruta wira ucio tukamatwara kothi ria mundu akwenda ta makanika ya juiri then tukamahe 15 ita capital ya kwambiriria wira atirire governor rute wira ucoke he mamibia is only 100 shilling, that's 25% ya income yaku. But we believe tutikiti ya share ni ngai aitu akeri. No riu dute wira handu handihwo muherigana riakwa muna mami. Eni ndo ariri. Aciari ni crucial muno thini wa muturire wa andu. Na andu ingi ungimoria gutie mundu wifata ta mamu wa mundu na introda wendo ucio uturi ona Biblia thini wa mawatho ma Musa kwiragwo tia thoguo na mami wanyu nigetha matuko maku maingaingihe magutura guku ona nitwiragwo muciari ni ngai yake ari ya mundu wakiri Patrick Gojiri ari kuri Othaya ni akugeithia na njira kama ugeithia governor Kang'ata ni mutongoria selfless example ya utongoria wa kuthira technology makiria muno thini wa health sector tamuria Kang'ata kia ni kuga atia wakiri Patrick Gojiri ari Othaya twagire na agreement na NHIF twigira uguo tukimira to insure medically mishie ngiri 20 thino wa Murang'a maheo motungata ngurani ni NHIF motungata macio ni inpatient outpatient dental na optical care number 4 last expense na other services ile cienagwo ni NHIF tukiwa mishie ngiri 20 yani mishie 36 per polling center na thaici dauma haha ndorete NHIF kunegotiate package ya tuko kana mwaka ukuka wa 2024 tondu our vision ni tuongerere mishie kinyie ngiri 30 no hena negotiation tugetwithanie igie marehi maria tukuriha na tungigwithania twa agree nao twaje mibango ya ku on board andu tondu ni wira wamba gukoya andu magacoka magiko background check kana mundu na kadi ingi kana ndari kana ena thina ono ni mwega akaigirio mafuku-ini macio neguo motungata macio matumaga andu acio Murang'a aria mena kadi yo marwarira Nairobi kana Githumo o haria mari magatithika na kadi yo na ni teithĩtie muno andu aingi aria a kawaida aria matithikite na kadi haya Mheshimiwa John Kirago mubunge wa Limuru ni arakwirorera anjira ngugeithie na uga ni kenio ni initiative well done Governor Kang'ata kuma kuri Mheshimiwa John Kirago mubunge wa Limuru ni kuigwa maundu maria ureka
kuria kwanyu mathibitari no ni nderwa atiriri he nderwa wa parking USSD 267 ya kuriha ni tricky tondu no nginya ukorwo na credit niguo urihe parking and the like. Is it possible to get a pay bill like before ni mundu urakaya tondu no nginya ukorwo na credit airtime nigetha urihe parking waga iyo ndungiriha ni tukurora issue iyo tone uria ingikwo neke consult ataramu uria tukoragwo nao. Aya, good. Watho ucio wa mbeũ njĩthĩ bunge itu utapita mapema sana. It's wonderful. Murang'a will be leading other counties. Gashui, Deputy Speaker wa Murang'a. Thank you. Try nake muthenya wa ira njokerie ngatho Deputy Speaker ni mheshimiwa kuria kihungu-ini Gatanga. Muthenya wa ira twatinda nake nathari itagwo Njai-ini twari Kiunyu B kuhingura nathari tuhingurite athondekete na mbeca ciitagwo community based projects he mbeca ndĩra-inĩ hĩndĩ ya campaign ngiuga nĩ tukaiga kĩgĩna kĩa ward kĩa maendeleo na tukihingia rĩu turutaga wĩra ũcio na MCAs and they are doing a good job. Ira twathiĩ Njai-ini ECD twathiĩ Kiunyu B twacoka twathiĩ thoko ya Kĩhumbu-inĩ thaka mũno rĩu nĩ kũndũ kwĩna guthondeketwo gukagira. Then turari na mheshimiwa Naomi wa kuria Ruchu turathiruka nake ngurani CDs nginya haria Githumu Wahu ya turacoka twathi Mukuria ECD kiroko kiu turari na mheshimiwa Shomba handu twitaga Maragwa Ridge turahingurira andu mai andu a kuria Maragwa Ridge kuma ile twitaga Kiamba wambate uguo nginya haria twitaga Mungetho area yothe ndĩrarĩ na maĩ rĩu thaa ici nĩ magĩa maĩ 24 hours nginya thibitari ya Mungetho ndĩrakoretwo ina maĩ stable so thaa ici rĩu ina maĩ clean so that way tukona that idea ya community based programs nĩ tumĩte Murang'a itu yothe gũkorwo gũtirĩ handũ mũndũ angiuga atĩ ndĩraigua thirikari ya county kana kandũ kareko nĩ thirikari ya county koguo nĩ gũteithĩrĩria andũ a Murang'a to develop equally. Good. What about youth are already trained and they have no jobs? Good, very good. Kiria kiega. Ngai ateithia tukihingura mubango ucio wa Murang'a Youth Service ni tukanyitithania na mubango witagwo internships. County ndĩngĩhota kwandĩka andũ aingĩ wĩra nĩguo tondũ ingĩandĩka andũ aingĩ nĩ kũremwo gwĩka motungata mangĩ ta programs ici ingĩ. Ni akoragwo na ratio koragwo ikĩtwo kĩwatho ya development versus recurrent mishara na wĩra wa mũingĩ. Koguo ngĩandĩka andũ aingĩ nĩ ũkwaga mbeca cia gwĩka maũndũ maya mareku. No however tureciria tũke na kĩndũ gĩtagwo internships tũheage andũ aya magĩte mawĩra athomu mweke wa gũka gwitũ makagĩa na skills. Tugeta rĩu arimũ a ECD tugeta nurses makaheana motungata na makagain skills ona magĩthiĩ gwetha andũ kũndũ kũngĩ membere na hihi tukamahe a small stipend. Muthenya tukahingura mubango uyu wa Murang'a Youth Service ni tukanyitania no yugi wa internship wa andũ arĩa merĩine wa professional. Sawa. Good. Mheshimiwa Kimari arauga Honorable Kang'ata doing a commendable job. We continue to wish him well across all sectors. Honorable Kimari ni akugethia but ndio mukinyo curu na president na twana harathi ata program ya curu rathi ata ndonire we curu handu riri arokete ni Biblia yugaga wenyihie ta ciana konu kenda kuingira uthamaki wa Ngai rĩu county ya itidiraga na gĩthomo gĩa secondary na gĩa primary ucio twira wa county wira witu ni ECD ni natharĩ ciana nini na Murang'a twina ciana ngiri 42,000 ile ciukaga o muthenya Murang'a ni mwaregire guciara rĩu ciana ici rĩ kwĩ imwe nĩ ciumĩte mĩciĩ ĩtena hinya ina mathĩna mũndũ akaga mbeca
cia kuingira thukuru mwana gya kuria kana gya kunywa niguo riu ni ndu oguo ri tugiukana program ino tumaheaga ucuru o muthenya matakuria that way uka guarantee ciana ni cia korona fata wa kwenda thukuru na guka thukuru ucuru uyu uraumako urarugwo no urarugwo atia ucuru uyu ri he kambuni anti kambuni organization icitagwo like an NGO yeah itagwo Food for Education itogoragio ni mwiritu itagwo wa wira na niwe ajire program iyo Nairobi kureta kawa ngware yeah guko kwa MP itagwo Kiari ni Dagureti South agicoka agithie Kiambu Town kwa Jomo really MP riu nie tondu ndakiri ku bunge ndiakiguire ndi senator riu ngimwetha ngimwira atiri akoragwo funded ni athungu ni mundu funded ni athungu. It's a very expensive no ni makao mamwirite atiri neke aciario nao maruta kanyamu ungithie Dagureti aciari ni maruta iko like cost sharing aciari maruta giki nake NGO maheanage ungithiko no onaga ciana cikiritwo kanyamu haha kara karutaga M-Pesa ndio kana wanona mathiaga ukaiinyo ika record iko wikiruta mbeca thiini wake wa M-Pesa iyo niyo contribution ya muciari na ni mbeca nini cingithano 10 one maruta ithano 10 ria mokire Murang'ari magiukana the same offer no ni ngimera aciari akwa matigwika atia matikuruta na county igirihage contribution ino ya aciari contribution ya aciari na inywe ki muratu support no aciari ya Murang'a matigwika atia matikuri koguo ara moka magatuhe support ya magutuhe na ithu tukamariha kindu kiu gia muciari Murang'a rugo gakona school freedom ya tu taru ni renda mwiretu ucio nowe mena uigithanirio na Sakaja Sakaja riria aronire Murang'a aroka araiguithia ki mwiretu ucio no Nairobi aciari ni makuriha ti free completely and Nairobi reto dish in account awo ni makuriha no ya Murang'a ithu tugire tutikuriha muciari ni free completely kai mwiretu ucio ni agwithie wega county ithatu riu kana kundu gutatu au nega no ni murakirora ucuru ucio ni muruga na ikiriria ciagirire yes no ni mundu ina experience mundu hetomaro ginya ni United Nations ndo igona nyamu fundagwo ni United Nations na mafurita Denmark Sweden ni mamufandaga the only thing mamurire ni ati ona muciari ni agire gukua kamurigo no ithu tukiuga aca Murang'a ithu tugugwika ati na mundu wothe na kio tukumu approach by the way yani ini county ini other county naguo haya ciurigire turekie Del Monte mundu wa Del Monte na uhoro wa mai ndeke mwemwe hado turekie njuge Del Monte mugundo ucio no aheanirwo wi county no kwina andu matwarite cira makoretwo magiteta makiuga mugundo ucio no amaguka mao na magagitire Del Monte imahe mugunda ucio metando kiumbe na riria maiguire county ni aheo party yao ni mokire makirehe ngucanio makiuga ihe county ndi kuoya party yao njuge party ya county twaheagwo turenda gwika maundu meri one tuige party fulani ithondeke iganda iria cienda ministry ya Moses Kuria tumita county integrated word processing zone whatever na ningiandika andu aingi wira na nikio wonire nginya hindi Moses Kuria agerete kuingira uhoro ucio no riria andu acio marehire ngucanio ithu turi andu athaa tutikwenda ngucanio na tutikwenda opportunity no yu iture ri muthenya wayo turandikire marwa tuga handu twambe tung'ang'ane na andu aya na ni marakinya rimwe ndona mathiite kuutari haro twakiuga program yo ya EPZ yakwa ya industry
wakaida gaka twamba kumitwara kundu gwitagwo haria twitaga Kabati Flamingo mugunda wariho waguritwo ni county thirikari yo yariho wa eka 34 kogo twambire kwamba guthamiria tondu tutikwenda kureha hena haro na tutikwenda opportunity no ikate iyure no twaina bado na program ya guthondeka thivitari ya kurutira Kenneth Matiba iria ikeno o mweri county irihaga 1.4 million Kenya shilling. Izo ni mbeca cingithiwe kama undu maingi kuri andu a Murang'a riria andu acio makugiria muradi ucio huanike haria ni andu mara kundu gwitagwo Kabati na Keno marona thina na already tuyanite contract ona contractor ena maro. The only reason itumite ndagathi hau ni andu acio go mediator magenda kurehe ki haro na ithu tikwenda ki haro haya turekia na mai na kambuni ciothe nicio twikire ru nicio kire rungu rwa account riu nicio kire na wabe jokie ngatho na igua kwiragwo ugiwe mbere yake ya hinya ni gikuyu woigire tondu ithu tinahuthira hinya kana ngucani twaikarire thi na andu acio turaraniria na marona kihoto njokerie ngatho athuri acio the makoragwo those boards tondu korwo ni mangiendire kugucania na mangiagucanirie koguo ni ngwinyihia muno nginya kwi mundu gwitwo Peter Munga uri chairman wa Muasco on his own motion akijira ni ara trust thirikari ya ikuya Murang'a kuruta wira ucio ngenyihia muno tondu ni mundu ungiagire undu ungi na iguthi uguo no tuge ni twina murigo munene ta county ku ensure carbonation ni ciaruta wira ona mwegega makiria ni ciahe motungata andu a Murang'a wegega makiria na our vision ni ati twendaga ona ciuke uguo ti tondu ati ogetha ciuke moko-ini maitu asha muno ni ati tuhote kuoya mbeca cia county tuciikire thiini wa kambuni icio tutingirekerire uri cirikaraga mbere-ini tutakurikiurio ni auditor na nikio for instance muthenya wa ira turahota gupampu mbeca na turahota kwenja gutwara mai kundu gwitagwo Maragwa haria twitaga Maragwa Ridge no thaici Maragwa Ridge na mai mundu ngenda gwikirirwo mai wa Maragwa Ridge thaici no guthia haria atirikirwo mai aya asante thank you muno governor na mweri 5 wa Agosti Jumeri ingi ningoka hau Kaharati handu hetagwo Real Boss Gogoyo ndugagiuka neke turore ndari tukuna ndari roiga atia Gogoyo ni ndi group hetagwo Gogoyo Metumi na Gogoyo Kaharati andu acio mendete nyimbo icio cia tene muno ni cimakenagia cietagwo cia Gogoyo we wendete ruriku tungiguthakira Sunday rwimbo rwa Gogoyo rwimbo rwa David Karanja wa haria twitaga gia tutu Gatanga ni wagia tutu sinu wari ndi mwana munini nyimbo ciake nicio ndendete muno wa mbeca hane ni ndire kinanda icio ni rekwendete muno riu rwitagwo ni ndire kinanda no kana riri no ria ni nyendete muno hakwa muno piu ni rwimbo rwa Kamaru he rwimbo ugire atongoria ni inyuiki ni inyui tuge naguo muingi ni njoho ni njoho twake nyumba anyita ni rwimbo rwina message njega ati atongoria ni inyui ituge ati mungia kunyitirira bururi no ekate no kugo ndukero-ini hanini governor ai nyinira ya Kekaro Wanjiru okay na mundu ereri thank you muno my brother asante governor Kang'ata Njoroge wa Githĩnji na Karo Wanjiru ciakwa ri
ndiratigire bagi-inĩ yakwa rĩu ngĩinũka ndĩrakora nyawĩra ndarĩ kuo rĩu nona njabi bagi-inĩ nyawĩra ndarĩ kuo rĩu muthenya ũngĩ ndũranjĩrire akũnengeria 1.2 million na rĩu ũrauga nĩwe ũgwĩkĩte ũguo we na Karen ũcio ndiramwĩtigĩra no mwĩre ũguo no mwĩre atĩrĩrĩ mũkawa ũcio nĩguo ndĩrenda. The Great Oasis Gardens Phase 5 Optiven nĩrĩkĩtie gwĩciria meciria mangĩ mega atĩ tigũra twakwĩrĩire rĩu tũragwĩkĩrĩra waya thitima tũragwĩkĩrĩra guarded security na property ĩno nĩ yaku. Otigane na ndegwa wewe uratuthukiria maica nĩ icanjama na ndũhio kuma kabatini itũ ya tabarĩra cia thinema iria wendete o mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ nĩ thandĩ cia ũrirũ wa wendo ũtũrire mwanako imo mwanyu na wamũtiga kũu o mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua tax na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa o mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndũngĩmenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra Rich Kid ĩno ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa INooro TV ndũkahĩtũkuo. Kũndũ gwa gũtũrwo ni gwa kuarura mitugo. Kama mtu angejua angejaribu kukanyaga waya ya sheria. Niĩ ndohirwo 2013 no nditigarĩtie haraihu kaima 2030. Andũ arĩa wĩigua oragire mutumia na ciana ciake 5 nĩo tũikaraga nao gũkũ. Ukishaingia kwa jela vitu zako huko nje zimekatika. Ihinda rĩa njikarĩte njera kuma 2015 iyo nĩ mĩaka 7. Thaa ici ndaigua ta ndaciarwo rĩngĩ. Njera-inĩ citũ o mũthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3. Ingehoya njage tondoe moheani
Yes. Tadi chorus, tadi verse wege. Wahoni. Ngoro yakwa na honi njega gutire kindu kiega ingihoya njage tondu wi muheani wa indo ciothe njega na nikio ngoro yakwa iyurite hinya igoro ria maudu mothe we Ngai wekaga magegania oiyurite hinya na nikio ngoro yakwa iyuire gikeno nikumenya ndinawe we mundu wiriri Riburu reke gwire Wahajiro. Wabere kuhana atia? Ni kwega muno Njoroge. Yes. Ni wega gukuona. Good to see you. Na ni wega guka INooro TV. Yes. Nigenete ni gukorwo guku. Karibu sana. Uko tugitaka mushie wotugi? Notana. Karibu sana. Na ndewonete. Anga guti mundu ndu angehota gwikata na mundu wiriri. Anga ni urabatara hindi ciothe wina kaundu ri okorwo wina mundu ungi urakurwirira na ena hinya gukira andu aria angi othe niguo no menyo na riria kana ge kanini kangethi gacogothwo cukuru kauga ni ngukuga gwi baba good na koguo muturire mundu ndangihota atari wi kanini ndiyuragia mundu tari na Ngai ekaga atia tondu ithuĩ rĩrĩa twathinika na watangĩka muno nĩ tũrĩ Ngai matu-inĩ uria turagira kuri we na nĩ njũĩ ndina aira aingĩ moya atĩ Ngai ũcio nĩwe kũrũĩrĩra mbara cia andũ nĩ njũĩ rĩngĩ mũno marerorera rwĩmbo rũu rwaku makaririkana harĩa marĩ kwa ihinda rĩrĩ mũndũ akaigua ahinyĩrĩrĩkĩte nĩcio tũgũkorwo tũgĩciaria tũgĩthiĩ na mbere ndero gũgeithia nĩ mũndũ gwĩtwo Pastor Mwangi Zakayo Pastor Mwangi Zakayo ena crusade nene mũno weekend ĩno Pastor Mwangi Zakayo nĩ mũtungatĩri wendete Ngai na nĩ ma crusade ĩyo nĩ tũmĩetereire mũno kũrĩa Gĩthũrai yes na nĩ tũĩ Ngai nĩ amũhũthĩraga ona rĩu nĩwe kũmũhũthĩra nĩ njamba njega mũno nĩ yangenagia na nĩ wega mũno nĩ njĩra nĩ arakwĩrorera na nĩ njũĩ mũndũ kũigua amwenderea ihinda rĩega hĩndĩ ĩno ya crusade gucia nĩ mũthenya wa Sunday na reke tũke rĩu ũhoro wa maũndũ marĩa tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ũtũire kũ Wanjirũ mũndũ ĩrĩri kawatigire kũina kana kagwathire atĩa Asa ndio kuo yes na no ndirainira mwathani na no ndiratungata tondu tungata ona wa kuina ni unyitanite na mautungata maingi niguo na kugo no ndiraina ndina rwimbo rweru rwitagwo kirumie muno turaria horo wa matuku maya ma mwisho tondu ngoma ni itite maheni guku thi ni tondu tugukahona ni ugututizira rwimbo ruu ni ugutuhutiria kidogo kugo no uraina na ni ndirathire rimwe Saturday ndathire kanitha yanyu ya Baptist ya Ridgeways ni horo munene Kiambu Road Hare Kiambu Road ndoria nginya ni murakate Youth and Children Sanctuary niguo ni hindi turathondeka ni turari na hama ya yuthi iragĩa overflow na ningĩ turakiona nĩ Ngai atukinya ikinya gwa ikinya rĩu ni hindi twĩ wĩra-inĩ ũcio wa gwaka Youth and Church School Sanctuary na nĩ thiangu ona nĩ yambĩtie kũhũthĩka mwena ũmwe rĩu nĩ hindi tũrathiĩ phase 2 kũu nĩkuo tungataga kũu nĩkuo ndungataga rĩu nĩ ũinaga rĩu nĩ ũinaga wĩ kanitha rĩmwe na rĩmwe na nĩ tũgĩkoragwo twĩna district fellowships na niĩ ngoragwo ndĩ wa district ĩtagwo Rwaka haya thank you mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka koguo no uraina na no urathi na mbere no hĩndĩ twĩrĩgĩte kwaria nawe Wanjirũ ũkĩne rwĩmbo rũu rwa mũndũ ĩrĩri nĩ wageragĩra werũ-inĩ warĩ mũru mũno no thaa ici kwĩ mũndũ ũngĩ ũragerera werũ-inĩ tũgĩcoka warĩ werũ hana atĩa no kwĩ mũndũ ũraigua thaa ici werũ-inĩ mũndũ ararigwo rĩu ngwĩka atĩa werũ nĩ umagwo ni nguga matuko moru matituraga mandiko maugaga ati otoria as the world lives seasons ituraga ciekuo gukaga hindi ya mbura na gugoka hindi ya mitheko hindi ya kurira no riria mundu aragerera weru-ini Njoroge onaga ta weru ucio tagathira tondu undu hindi raigua ruo ni wigua ruo ucio koturire no nyende kumiriria mundu aragerera weru-ini ati Ngai ni endaga tugerere through etagwo going through ni kuhitukira koguo process iyo yathira Ngai no rehaga hindi njeru na akaruta mundu ucio weru-ini ucio akamwika wega koguo undu ucio ni uthiraga weru nduturagwo na nie kuria thomaga na nie kiheo gĩakwa ti kĩa ũini ndikana ndageragia kwĩrwo ndatũraina nao yuthi makanjĩra nyina bariton nĩ arega alton na nĩ arega tena na nĩ arega bass no
ni we kiheo kigya kigwa kuina mugambo waku nginya ni wambataga iguru no gacoka thi how are you able to balance kana ni no kiheo uguo ni kiheo no ningi mandiko makiugaga ati kiria uhetwo ngia kuhuthira ni utunyagwo koguo uhoro wa kuina no nginya ningi ukithio ki buildaga skill yo ukaeka ugathoma ukageria kuhuthira mugambo cio gwika exercise ya migambo kwaga gukinyua cukari muingi all those things koguo no ningi maita maingi kihumo kia wini ni kiheo tarugwa wamenyire wina kiheo ri mundu amenya atene wambaga ukagia ni hakwa ndonire ndina interest muno ya wini na ndathi koina ngaigua ngadira INooro na koguo ndamenyire ndi munini muno ni nguririkana ndi primary I think ndari miaka kenda tondu grade 3 hindi yo ni miaka kenda na ni nguririkana ndaingirire kwaya ya mwarimu wetagwo Mrs Wafula na yari ya twana tutunini na ndaina ngaigua arimu makiuga ni nyinaga wega koguo ndambirire gutuika aware ndio munini no ningi ni ndakurite nyendete kuina muno ona kanitha-ini ngekoraga rire hanekaga chance ka mundu ngihoya rwimbo ni ndahoya rwimbo ngaina hindi rwainaga ciao ciene kana mundu wambagiriria na ciene na riu obviously tondu ona ndio gutungania ndeciragia gutungania kwandika notes na tondu agikite music ri ndakio ndingihota gutunga no ni ndainaga nyimbo ciene cia mabuku-ini na nyimbo njeru ngikora ni nyenda gucimenya ngandika ni ndari ibuku ria nyimbo ndandikaga iria ciothe iria ima njeru ngaciandika uguo riu kiheo kiambagiriria uguo no urikane we no wa inspire muno gutika muini makiria wa gospel muinira wa inspire muno ni ngiambiriria wini ni muiritu etagwo Mary wa Mbui ahadi ya bwana ahadi ya bwana tondu ni ndonaga kari kairitu kanini na riu obviously gwiciria miakero ambiririe kuina noe wari munini na and then she was very beautiful na mugambo muthaka muno na koguo o mundu ni ari mundu ria wambagiriria gutuma kiheo giaku kiambirie kuriruka na koguo ndamurora guo ndaiguaga ngona ni no nyine uguo kweli I was looking up to her na as I grew up ni gwagiukire ini angiri ndakethia ngiroragira na ngigikura uguo ni ringi ni marakenio ni we kothia arura tondu na nginya andu a Seattle ndona nginya andu me Seattle makijira ni baba Vivian kuma Seattle ni andu kumenya kana ni kundu thiete ta Vivian ni murata wakwa makoro kanitha we kuria witagwo KCIC na riria ndi ku ucio niguo kanitha wakwa ni ta guthi mucii it's my home church na koguo ni rimwe ni ndimaceragira na ni maiguaga kana makigwa nyimbo na gikuyu kuu gwiciria hingo ciothe andu mathithamirio ta andu aria matwaritwo Babyloni ri ni marumagia muno maundu ma mucii koguo ni makona service cia gikuyu no mari service cia githungu atiriri karo na niguo wiro wanyu wa gospel ndio na rimwe ukiriirwo ndikane ngoma ukiriire na njira nene muno wira wa gospel how are you able guikara scandal free tondu ni ndaigua nginya handu nginya ki kaundu gakwigie koru nguga atiriri nui o mwito ni uri challenges ciaguo na especially uini ni twaragia uhoro uyu maingi tukauga Njoroge ati ngoma ari muini koguo ngoma ni aruithagia kiheo kia uini muno na ningi undu ungi hindi ciothe uini uhana uria Jesu aririe uhoro wa taranda akiuga utheri wi karima-ini koguo no na mundu utheri wi handu ona andu mandingikihota kuutiria koguo uini ni uri bara nyingi na undu ria ni advocateaga for na Ngai andeithĩtie muno uhoro wa kwaria ni uhoro tu wa kwineana kiheo giki ni gia Ngai uini ni wa Ngai no ungineangerwo mwene no we ungihota kurwa na ngoma ucio uruithagia uini uyu tondu maita maingi ona waigua maundu macio ma scandals na ki ti mundu uraruithio ti mundu ni kiheo kiria githini wa mundu ucio na ni impact iria kiheo kiu kingiruta na ni tui uini ni urutite wira munene muno thini wa bururi ona miturire ya andu aingi koguo maita maingi ni ngomoruithagia na tungimenya uguo ri no kuhitha kiheo giki kwi Ngai tondu we niwe mwene kio na niwe uyu uria tungirwa bara ya witikio njuge kaundu ndirathomire handu mandiko marauga ati tutirwaga bara cia mwiri na thakame no turwaga na maroho riu koguo riria ngoma acema uini ni wega kuririkana ati ni maroho me hau thutha marageria kurwa na uini na ithu tuhithe kwi Ngai haya rwimbo rwa kurweru kirumie muno urenda gutwira ati akamira turuiguite ndiramenya DJ witwa of the day etagwo Triza Munyeki niki urenda niki urainira haha
rwimbo rukirumie muno rura inspire ni maundu maria mekuo riu mandiko maugaga ati matuku ma mwisho andu ni makenda kuigua maundu maria marenda, they will have itching ears nigetha maiguage o maundu maria marenda. Na riu wone Njoroge matuku maya turi ona ndungi correct mundu tondu gukwirora njira ni undu wa kwihia differently. You see, it is a narrative goma areketie nigetha ona tutingika correction, tutingiteithania thini wa walk of faith. No mandiko matwira tuthi tugiteithagia umwe no ri ungi tugateithania. Koguo rwimbo rurari horo wa matuku maya ma mwisho na tukerwo ni kiugo turumie muno kiria twahetwo to mwathani akirie gucoka. Koguo ha nginya twira gwati nginya atisho ndakorotwo ahitia ni eru ari na ithe witu na ari ithe witu ni tumere wahitia ni twirwo niguo na twitikire ona ithio kwirwo tutikaje kuga ati uranjira niki ona riria tura correctana ti kwagirira tu correctanaga ni tondu maybe area yaku ya weakness tio yakwa nigetha nawe riria ndahitia ukandeithia tondu nayo weakness iyo tia uguo niguo uhoro wa matwini Yohana ni guthi tugiteithanagia haha we utari na hinya ngakuoya haha nani tari na hinya ukanjoya nigetha ithuothe tukinye matwini reketambe tuigwe hanini gefuge kembere na chorus rubaro rwetagwo kiro ro introduce renda we introduce rubaro ruracoka haha rwetagwo uga rubaro ruroka rwitwo ni muini wetagwo Karo wa Njiru kirumie muno niguo rwitagwo Ngai akurathime ugithikiriria. Asante. Aruto merire mwathani twere maria tukeyonera mari kimenyithia gia kuonania ati moro wa mundu wi hakuhi mwathani yake macokeria korwo mwene muci amenya hindi iria muici arorete guka angiikaraga ehariirie Inywe motumete rugendo menya imotike hugure todo kuria tumete kwino gwati mugeti wothe agie na ugi werora ririra njira-ini mere ni wohire rugendo mworoto wao niwe uriganirwo ni kuri itura werekeire kirumie muno na ni kiroro ni igai riria waheirwo andu ni makwendete muno Karo kinyambe kuthomera ndumiriri njega ni wega ni reke ndige gukuo ngimwe yaku reke ukue ngimwe ire kwagirire ndero kugeithire mundu gwitwo Fred Kahura ni umui Fred Kahura ari aranjira atiriri say hi to Karo, she's a wonderful servant of God. Najira na ndirikanie Pastor Mwangi Zakayo Tisande ni mwakorwo nake kuria Githurai haya ni wageithio ni Sir James
Pastor James arajira atiriri, say hi to Carol, she's my good friend. Na ni arake na ni show. Amen. Aiga we ni kwiyumia. Ni kwiyumia. Aya, no agejwe ni Noma ni marutaga wira na riri na anu wa muratha. Kuria office ya woman rep. Arajira nyimbo ciake nginya kuu wira ni nonaga igithako. Rikoja rwa mundu iriri. Amen. Gwicira na gitonga giake wa muratha ni iguaga hindi aga hinyari rwimbo rwake ni mundu iriri. Haya, mundu ngeso kanjire tagwo Wandiga he handu wake na hario kwaragia riri enda party yo ya riri ndi mwana so kiheo gikwenda kiroro hindi ya andu mari anini niguo koguo taruga gwa kumundu inaga ni uri twana of course ni twana twiri tuhi kuria na thande kuria endete guthaka mubira football na ninguri hakiugo kiu kia Wandiga njuge ati niguo ciana kiria mwana ende munini ni arimirwo tondu mwanake ucio ngano ciothe cia njigua timu cietagwo Arsenal tondu niguo kande koragia horo na athaki ciothe a timu cio nena miaka 9 amoyo the na maritwa riu ngiona ni kaba ndikimwethere handu erutage guthaka mubira koguo ni wega kwambiriria ciana haria kihumo tondu to ciothe irenyita githomo no nake thande ni githomo no ngimuria ugaga ngatuika future scientist no atire wenda kuina kwa nyimbo ciku ri ngeinaga Asha. Nowe. No nie. Ona mamu anyu ndainaga babu. Nejigua akegeria. No njiragwo kiheo giakwa kiumite gwi cucu ria ndwitwo mwena wa my father. Etagwo Wanjiru na andu angi ni mamunanagia ritwa itekuga handi getagwo. Na ni ari Nyakinyua aria mainagira Kenyatta tene na ni atuika ni ari muini muno ari na mururi ari na mururi gwiciria niho kiaumire haya ni wageje mundu gwitwa hi I'm Virginia from Karura msalimie sana niko na nyumba 16 nimetunga lakini sijatoa sina pesa ya kutoa ni mutaithagiriria andu aria mari ayukiriria mundu enda gutuika muini maita maingi ni tukimaturaga tumaga kundu gutari na goro tondu ringi mundu ukoraga mundu areciria kuina ni kwa goro muno no thikũ ici ni kwagiria studio nerehagio 5,000 na ni kuri video citari na goro koguo oini ndori na goro toria wakoragwo tene riu ringi ukoraga mundu ucio ona areciria kana ageciria no inire nyimbo ciothe 16 no Njoroge matuko maya turi ni urakora no ine rwimbo rumwe rukire channel-ini yaku rwambiririe kuhurwo tondu tutinaga ta tene ura twainaga CD kana cassette riu cinagwo ukaruta rwimbo rumwe singles koguo maita maingi ni ukoraga maundu ta macio makihappen wariria mundu kakimutuma no gukiri andu ndanateithia kuruta nyimbo tugathi tukariha studio tugeka maundu macio mothe haya hai Njoroge tanjururia Wanjiru thina mbere na kuina nyimbo ni tukenaga muno ni uria winaga na tamuria mundu ekaga atia agatiga kuhoma akiina tondu ni ndimuinithia na ni humaga muno Mungu azidi kumpanua na kuzatakuwa anatubless sana maundu maku mathi mahinguritwo ni Ngai amen kiheo kia wini orwe ndauga ni kurimirwo kirimagirwo otore iheo iria ingi irimagirwo koguo ni kubataraga practice na kuhuma ti undu tari wa kawaida ni ukoraga ringi mundu tocio ni praise and worship inithagia akaruga o akeinaga koguo obviously mundu cio ni akuhuma no ri hari ni ati ni kubataraga vocal trainings na maita maingi ni genagio ni YouTube tondu nyamu icio cie YouTube ni ukuhota guthomithio how ku sustain mugambo kurikiria mugambo ku twist ni ukuhota kuingira YouTube na wone vocal trainings icio igikwo ku tahutiria mundu kwendete muno wetagwo Emily wa Buruburu Play for me I'm just a vessel by Carol Wanjiru umuhutiria tu o hanini igwe etagwo Emily akora kure Buruburu I'm just a vessel, master in your hand. Help me to remember I am just a vessel. I'm just a vessel, master in your hand. Help me to remember I am just a vessel. Wow. Amen. Hello Njoroge, patia Carol salamu zetu kutoka PCEA Makupa Mombasa. We love her. Ni mundu witwa Beatrice Ng'ang'a. Amen. Makupa ni ndirathiete kuo hindi ingi. Mena kigamano ni ndageithika. ni riboro kura kuendete muno tondu eheria mundu iri tondu it's a personal favorite na ni favorite ya everyone ginya the former president ona rotha ka kundu kuingi muno ni rwikuru kurungi woiguaga fiu na ni rukuhutagia Ngai mutoye Ngai wito Ngai mutoye
nĩoĩ ũrĩa tariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. That's my favorite. Ndirwendete hakuhĩ tũmenya njiĩ kũigua rĩu nĩ ndarikĩra nĩ nyendete nyĩmbo cia worship mũno. Na mũndũ ona yo worship nĩ iguaga bado nĩ ta kũhoya, it's also part of, nĩ ta supplication, nĩ ta gũcoka ta gũthihe Ngai worship na nĩkĩo igua gwĩkĩtwo nĩ kũrĩ andũ metagwo worship leaders, tondũ worship nĩ gũthathaia Ngai na ndũngĩgĩthathaia mũndũ mũraihanĩrĩirie. Koguo worship nĩ itwaraga andũ hakuhĩ mũno kwĩ Ngai na nĩ njĩra ĩmwe ya kũhoya, nĩ njĩra ĩmwe ya kũhoya. Na nĩwona Daudi akĩandĩka nyĩmbo agaciandĩka akauga thikĩrĩria kĩrĩro gĩakwa Mwathani, njigua kĩrĩro kĩa ngoro yakwa. Koguo worship nĩ kũhoya na nĩ iguaga ona ũkĩina mũno. Na ona we nĩ ũragwo nĩ hinya ũkahe hinya nacio, tondũ ndĩngĩ maranjĩra atĩrĩrĩ niĩ reke ngwĩre nyĩmbo icio cia Karo mũndũ atuaga kũrwo nĩ hinya ũgathiĩ tu wathikĩrĩria rwĩmbo rũu ukaigua wĩ sawa. Nĩ ndanaina niĩ Njoroge ngĩandĩka mũndũ ĩrĩri tondũ ngũgĩkwĩrĩte rwĩmbo rũu rwaumĩte handũ hariku mũno. Niĩ ndiarũinaga ngarũtunga, ndiarũtungaga ngarũina, ndarũtungaga niĩ ndĩ encourage naruo. Koguo nĩ ndarĩraga mũno ona ũmũthĩ maita maingĩ ngĩthiĩ Ngai andutĩte handũ, tondũ tũiga ũhoro wa werũ nĩ seasons. Koguo na rĩu nongeragĩra seasons icio. Nyine mũndũ ĩrĩri nyinaga ongereraga ndona wega wa Ngai na ũrĩa Ngai anjĩkĩire. Koguo nyĩmbo ciakwa nĩ cinyumagĩrĩria na citanamba gũkuma kũu ciĩkĩre andũ hinya, niĩ nĩ ciambaga gwĩkĩra hinya na kana kwarĩria. Rĩu what next for Karo? Nĩkĩ ũrenda gwĩka, nĩkĩ ũbangĩte gwĩka hihi Ngai angĩgũkinyanĩria? Thĩinĩ wa mweri wa October nĩ ndĩreciria nyĩmbo ici ciothe mũndũĩrĩri na Kai Mũtoi. Nĩ ngoretwo na andũ aingĩ mũno maranjĩra cokera video ya mũndũĩrĩri, cokera video ya Kai Mũtoi, na tondũ Ngai nĩ atwarĩte season ya kũina nyĩmbo live recording, nĩ ndĩrenda gũcokera nyĩmbo ici live in concert. Andũ moke, mũndũ wanahutio nĩ rwĩmbo rwa mũndũĩrĩri oke aririkane wega wa Ngai twĩ hamwe, worship ithuothe tukirekordaga nyĩmbo icio. Na nĩ njũĩ nĩ wanona andũ magĩkwo South Africa na America na Nigeria na andũ me haha Tanzania na gũkũ Kenya no tũrĩ na andũ mareka ũguo. Koguo ũguo nĩguo njiguĩte Ngai akĩnjarĩria na tũrabanga gwĩka ũhoro ũcio thĩinĩ wa the month of October. Nĩ ndĩ tũracokanĩrĩria band na andũ a kũina na logistics ciothe, na koguo rĩrĩa tũgakiuga nĩ tũroka nĩ ngwenda mwĩroreire agoka nĩgetha tukĩgoca to worship Ngai hamwe. Nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Reverend Francis Manyara, anjĩra nĩ ngenaga mũno ndona harĩa Ngai amũkinyĩtie. Reverend Francis Manyara Manyara arĩ mũtungatĩri wakwa kũrĩa PCA Ũthĩrũ. Hĩndĩ ĩyo ndainaga mũndũĩrĩri nĩwe wahoyagĩra, nĩ anjĩtaga gwake wabici akanjĩra werũ ndũtũragwo wĩyũmĩrĩrie, na koguo mũtungatĩri Francis Manyara nĩ baba. Haya, kĩũria Karo, he mũndũ ũroria, gĩkĩ nĩ mũndũ ũroria, toria Karo aiguaga atĩa nyĩmbo ciake wathi handũ ikĩinwo, ona rĩngĩ kũmũnĩria na andũ matiramenya wĩkuo na mũndũ arũgama akĩruta wĩra na nĩ ngũina rwĩmbo akaina rwĩmbo rwa mũndũĩrĩri kana Kai Mũtoi. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gũtũma ngoro ĩnyihe mũno, tondũ ti kĩndũ ndekire, ona ti gũtunga njũĩ gũtunga mũno kũrĩ andũ arĩa angĩ Njoroge, no nĩ Ngai tu kuona nĩ agĩrĩire gwĩkĩra nyĩmbo icio hinya wa Roho Mũtheru nĩgetha ikenie ngoro cia andũ na irathime ngoro cia andũ. Koguo niĩ nĩ njigua ngenete na ngaigua ũhoro ũcio wanyihia mũno. Nĩguo he mũndũ ũranjĩra etagwo thank you for bringing Karo Wanjiru. Ndeithĩrĩria Karo, anjĩra waima haha ũthiĩ nake ũmũteithĩrĩrie nake akinya hau ũkinyĩte. Etagwo Lucy Mwarĩri na inĩte rwĩmbo ndigũthiĩ nyiki, etagwo Lucy Mwarĩri. Koguo mũndũ ũgota gũthiĩ nginya Facebook kana YouTube athiĩ amũfollow. Wega tũgathikĩrĩria nginya andũ mareyũkĩrĩria. Hanĩkĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, mũndũ ũrĩa aranjĩra rĩtwa rĩake nĩ Nicholas, aranjĩra atĩrĩrĩ, mwambie mũndũĩrĩri is my favorite artist song, animbie tu kidogo andũ maigua tu nĩma nĩwe wĩinĩte na maigua mũgambo ũcio nĩma nĩ ũratwarana, nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye, nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku, ũmahithũragĩria hitho makomenye, njiarwa ciao
ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Andũ aingĩ nĩ makenagio nĩ nyĩmbo icio. Ndenda warĩrie your viewer na your fan na ũmahe kĩo gĩa kũmomĩrĩria tũkĩrĩkĩre tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Ngwenda gũkwĩra nĩ wega mwĩroreri nĩ tondũ wa gũtune in na nĩ njũĩ atĩ Ngai nĩ akwarĩria na gũtungatĩra. Angĩkorwo nĩ ũragerera werũ-inĩ niĩ ngũgũcokia kũrĩ Ngai ũcio ũndutĩte atĩ nĩoĩ kũrũa mbara na gũtirĩ mbara atoĩ kũrũa cia mwĩrĩ cia kĩroho mũtwarĩre mabataro maku no mwĩhoke. Ningĩ ũndũ ũngĩ no njuge nĩ wega kweterera Ngai ũgerere through the process ndũkorĩre thĩna ũcio rũgama weterere Ngai agũkĩrie gĩkĩro kĩu tondũ Ngai nĩ Ngai ũkĩragia from one level of glory to another. Ngai agwĩke wega na kũrũĩrĩre na gũtoranĩrie. Amen. Karo njĩtĩkĩrie ũtanathiĩ he mũndũ wanjũria kĩũria nderwo atĩ nĩ ũkoragwo ũthomeire maũndũ megiĩ ũhoro wa marĩa matũrigicĩirie na he mũndũ kwenda nginya namba yakwa nĩkĩ wĩkaga nĩgetha na ũcoke tũhe namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ angĩenda kwaranĩria nawe. Njoroge niĩ nĩ ndarorire ngĩona no nyende kũ give back kũrĩ society na ũndũ ũmwe Ngai andeithirie nĩ ũhoro wa kũrora environment itũ tondũ environment itũ yathũka bũrũri naguo no gũthũka. Koguo kĩndũ mũndũ ũngĩenda gũkorwo handũ arenda rĩngĩ nĩ aremagwo ũrĩa gwĩka na maĩ make especially andũ aya mena nyũmba magĩko ma kĩoro nĩ wamenya rĩngĩ nĩ wona magĩflow kũndũ ithuĩ nĩ tũtheragia maĩ macio na ngahota ku make sure environment nĩ yathera. Koguo ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa njĩkaga ku deal na waste water treatment gũtheria maĩ ma waste mothe ma kĩoro ma riko-inĩ ma bafu mothe matukana tukamatheria nĩgetha tũhote gũkorwo na a clean environment. Mũndũ angĩenda gũkuona nĩgetha rĩngĩ mũteithĩrie na njĩra ĩyo nĩ namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 549 621. Mĩcokerere 0721 549 621. Thank you very much. Asante sana. Thank you nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Thank you. Thĩinĩ wa studio tuma na Karo Wanjirũ andũ aingĩ mamũĩ mũndũ wĩrĩri na igũrũ kaĩ mũtoĩ nyĩmbo iria nĩ igongona hĩndĩ andũ matetwo kũndũ werũ-inĩ meragwo maine nyĩmbo anga me mĩgwate. Rwĩmbo rũu nĩ rwendete mũno nĩ one of my favorite na rũrũ rwĩtagwo mũndũ wĩrĩri no kĩgwe na rũngĩ rũu tũretwo kĩrũmie mũno igai rĩrĩa ũhetwo na nyĩmbo nyingĩ mũno ta I'm just a vessel. Nĩngũkiuga atĩ na ndingĩkĩongerera na wĩra wakwa tiga kũina wakwa no gũtangatha tuma na Karo Wanjirũ mũndũ wĩrĩri arĩ gũkũngũĩra he mũthenya wa Friday handũ-inĩ ha kuru yote ya INooro rũcinĩ tũtongoretio nĩ Governor Brendan Triza Kelly na mũndũ gwĩtwo Wesley na acio angĩ othe nginya sound na gũkũ studio tũrakwĩra ũgĩe na weekend njega. Amwe nĩ megũkorwo aitũ magĩthiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ megũka gũcemania nawe kũu Naikuru hĩndĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 20 ya INooro FM mũciĩ wa Ũtugi no tana moka kũu nĩ mũgũkĩonana nao na njũĩ ngeithi ciao nĩ igũgĩkinya handũ-inĩ hao reke ndiriheni njokerie na mohoro maitũ ma thaa 3 nĩgetha tũcoke tũkorwo na tabarĩra ya kĩmũrĩ. Roshine gwathereruka ona hwainĩ gwatuka rĩtwa rĩaku rĩingĩrĩrogocwo Ngai mũnene. Roshine gwathereruka ona hwainĩ gwatuka rĩtwa rĩaku rĩingĩrĩrogocwo Ngai mũnene. Oh,
Honokia mbeca he indo iria huthagira o muthenya kuma Kopia mweri uyu. Thogora wa indo cia duka-ini no ukorwo na goro gukira wa Kopia. Kopia, maisha rahisi. Thina wa ngothi ina thundo na njuire gutuikanga ni muthiru kaimana. Fetch Organics ne kiboko yao. Fetch Organics icokagia gikeno kia andu aingi no thaka wao magakenga na makagia na riri. Uhoro mwega ni ati riu no wona indo ciao ciothe app-ini yao. Download app ya Fetch Organics thiini wa Google Play Store thimu-ini yaku, wetie order yaku wone ugaruruku. Oho ni tutumaga maguta thi ngima kuhitukira DHL. Tucerere Spar Mall Thika Road kana uhure thimu 0769507696 kana Naikuru Baraka Plaza na thimu ni 0740157504. Fetch Organics, thondeka ngothi yaku ithakarire. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya INooro Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Ungenda rwimbo ruru rutuike rugambi rwa thimu yaku *811*343#. INooro ri ni mucii wa aini othe. Rathimo muno. Ni shesheni ya INooro TV. Gatho cia mwanya ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ gaka kahinda ga tabarĩra ya kimuri no mbere ngũtwarĩte mũnoronge wa studio reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Igoti inene nĩ rĩregete kũruta watho wa kũrũgamia mũbango wa kũheana irio cia mũthenya kũrĩ thukuru cia mũthingi na cia kaunti-inĩ ya Nairobi. Mũcirithania Mũgũre Thande augĩte atĩ rĩu kana itua rĩu nĩ rĩkũhinyĩrĩria ciana nyingĩ iria ikoragwo cihokete irio ici cia o mũthenya. Gathoni wa Njihia nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja akinyite igoti-inĩ rĩa Milimani marĩ hamwe na mawakiri yake gutetera mũbango wa kũheana irio kũrĩ arutwo a cukuru cia mũthingi cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Mũbango ũyũ ũratwarĩtwo igoti-inĩ kumana na kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ kwagarara mawĩra ma kaunti na ĩgatambĩrĩra mawĩra ma thirikari nene. It is not in any way a transfer of functions. It is not in any way
a delegation of functions, that this intergovernmental partnership agreement and shall not in any way translate to be construed to transfer any function and of power of the national government to the Nairobi City County government. Mucirithania Mugure Thandi uria uthikiriirie cira uyu na kuri uguo ni areganite na ihoya ria kwenda mubango ucio wambe urugamio akiuga Janet Aoko uria uratetia ndonanitie mauru maguo. These orders, if issued, will have adverse effects, my lady, at this particular stage on very young children, my lady, very, very young children, my lady, who would miss their lunch today if that pen is to write what my colleague is asking you to do today. To suspend the program at this stage would militate against the best interest of the children who are targeted to benefit from this program. I decline to grant any conservatory orders at this stage. Governor Sakaja kugerera mawakiri yake augite makiria ma andu 200 ni mandikitwo wira kugerera mubango uyu no na wafata makiria ni makiri ma ciana iria iraroka cukuru wa muthenya cire na mwihoko wa kwamukira thani ya irio cia miaraho. I will fight for this program until the very end. Myself in court, we will fight for it, we will provide resources, and I want to thank our partners. There are many people from across the country and even across the world. We have the French government that has said they want to support us. They have sent us $1 million. We have other partners that want to come finance this. The Kenyans who are asking, how can we support it? How can we, is there a pay bill? Is there a way I can adopt a child for a year? Is there a way I can adopt 5 children? Mubango-ini uyu o mwana arariha ciringi 5 o muthenya niguo amukire thani ya irio. Undu uria gavana ugite urateithiriria ona aciari aria matehotete gutigirira ciana ciao ni ciahuna. Cira uyu ukagwetwo tariki 23 mweri wa kenda. Ngiribotera INooro TV njitagwo Gathoni Wanjihia. Nega muno Gathoni Wanjihia ni ndwa riboti iyo yaku ni kuratumukire gicanjama gia kieha na kimako kiria kiracokire gutuika mitheko na giconoko tauni-ini ya Nyeri kwa hinda ria kiumia kimwe onjoria makoretwo makigwa kihera kuma biacara-ini imwe na mageciriria ni mundu kana andu makwiriire kuo thiini. Muthenya wa ira maragia no rume wa kuhura riboti ceceni-ini ya borithi na obitha marekinya na ihenya matumitwo thutha na thutha-ini obitha a ruhonge rwa uthuthuria na ngari ya gukua miri. No thutha-ini ni mitheko ni iratigirwo tauni-ini ya Nyeri riria abitha acio marakorire ni nyau nguo. Njagabo-ini mwandiki wa mohoro nari na horo cio makiria. Mihango ya wonjoria tauni ya Nyeri wakana kiroko yambiriirie o ta mutugo. No kwa ihinda ria kiumia kimwe kwena kihera kiuru gikoretwo gikiuma nyumba-ini no ya wonjoria undu uria wikirite onjoria hahu guku magikwira kwaya gukorwo na mwiri wa mundu kana andu makwiriire kuo. Hau na hau onjoria ya magakunyira ndeto ino kuri maobitha a borithi aria hamwe na andiki a mohoro mekinyitie nduka-ini iyo mehariirie kwenjera kiria kiraria kingi. Mukanda wa kugiria muingi gukuhiriria nyumba iyo ugekirwo kionereria gia kwaya gukorwo ngero iria tabaniirio nyumba ino ni nene. Mwehumbire wa obitha uyu wa uthuthuria ukimekira hahu ona makiria no kana ni amakwiriire nyumba iyo. Na kuona biacara iyo ndikoretwo ihingure kwa ihinda ria kiumia kimwe na mwene ndauma hakuhi na ihenya magetha fundi uria utambulikanite Nyeri tauni wa Cuma okia tue murango uria kuhingitwo kuma na thiini. Narikia muingi wothe werekeirie maitho murango-ini wa nyumba iyo. Maobitha borithi kuma ruhonge rwa uthuthuria makaingira umwe kwa umwe kuona ni aya me nyumba iyo. Na thutha wa ndagika itanyihiire 5 makambiriria kuma no maumite umwe wao wanyitite nyau nguo na guoko. Iria mwiri wayo ucokete gwikio ngari ya maobitha borithi.
aikari makiuga ona gũtuĩka ihoru rĩao rĩa makĩria ma mathaa merĩ magĩcũrania nũ kwĩrĩire nyũmba ĩyo nĩrĩo rĩrathĩ nĩakenu ndauma ũmwe wao. Ona kĩrĩa kĩangenia rĩ andũ othe a Nyĩrĩ marũrũnganĩte moke mone nyau ĩkwĩrĩire nyũmba ĩkĩrutwo nĩ borithi nacio borithi ciũkĩte nginya na macera. Niĩ nĩ ndakena mũno nĩ andũ acio nginya aikio kuruza nyau ũmũthĩ nĩ yakuona macera nyau. Twĩna ihoru inene mũno andu a town ya Nyĩrĩ ya Rũgongo nĩ gweterera mwĩrĩ ũrutwo tondu tukiuma hau ihoru ithuothe andu athu tukurugamite guku twetereire no rĩu kĩrĩa twajoka kuona tuona mũrũ ithe witũ nyau arutwo anyitĩtwo kũgũrũ na ikio ngari-inĩ ĩrĩa ĩkuaga andũ arĩa metetwo nĩ mwathani. Rĩu onake nyau tũngiuga Ngai amũige hau athiĩte hega tondu onake no kĩũmbe kĩa Ngai na ahurũke hau. Koguo nĩ tũracakaya town ya Rũgongo nĩ ũndũ wa gũkuĩrwo nĩ nyau. Sasa hatujui polisi wamepeleka wapi na Land Cruiser ama ni mochari ama ni wapi. Ngĩribotera INooro TV njĩtagwo Jenga wa Wabui. Mũndũ aria atĩ mũrũ wa ithe itũ nyau no kĩrĩa gĩakenia andũ nĩ tondũ atĩ nĩmona nyau nĩ yakuo na macera na ĩkĩrwo Land Cruiser matiramenya agĩtwarwo mocarĩ ĩrĩkũ. Thengiũ mũno na ndaikari a Nyĩrĩ mũgeithĩke mũno. Reke ngũtige moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga tondũ nĩegũcoka njokerie marona cia thaa ithano. Jenga gũtirĩ itathekwo ndera wa Kĩboi kwao Nyĩrĩ kwĩna macakaya no kĩrĩa kĩangenia nĩ nginya rĩrĩ mamũtigaire nyau sound bite icio nĩ irarĩa kwaja kande ina nduthire ukienda na utekwenda no nginyagia no gutheka nĩ maracakaya gĩkũkia mũtigaire nyau ya INooro borithi cina AK na nginya macegera na nguo iria cia rĩrĩ cia we nĩ wĩkĩte maũndũ ma security metagwo forensic ni bati ayo kagia na nguo icio forensic na nginya andũ a forensic unit na gloves na kamera ciao na white gloves macoka baba macaria rĩrĩ well ndorĩa wĩkaine mũno mwena ũcio wa Nyĩrĩ nĩkĩega tondũ gatinarĩkĩrĩra ũru. The story is good no karĩkĩrĩra wega. Ũcio nĩguo wega ũrĩa wĩho atĩ thutha wa ũhoro wothe ti muoyo wa mũndũ ũrĩte. It's a happy ending. It's a very happy ending. Umuthi murarĩrĩria kĩ? Umuthi turenda gũcokia ciũria tondu Friday again twatirwo na ciũria nyingĩ mũno. Nĩguo. Koguo umuthi nĩ turenda gũkorwo tũgĩcokia ciũria o ũrĩa wothe tũngĩhota. Tũkoretwo tũgĩthiĩ tũkĩrora ũhoro wa ũgũrani na rũracio na ciũria igakorwo ikĩũrio nyingĩ. Koguo umuthi hau nĩho turenda kũingĩrĩra. Ciahanda thaa ithano nĩ ũkũnjokeria mwaro. Nĩngũcokeria. Asante sana. Karibu sana mwirore witũ na nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa session ya INooro TV. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tagwo Michael Jenga gwitũ mwĩ mũtũ manjĩtaga Jenga wa Mbui mũmbui wa mbarĩ ya Mbu na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ na athuri othe a kĩama kĩa mwĩ mũtũ ndamugeithia sana mugeithĩka arĩa hothe mũrĩ wa Kĩboi haha na thayũ mũingĩ kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ nĩ kũrauma tũgano fani mũno gwitũ tuonete Martin mũnene arehenge atĩ andũ a Nyĩrĩ rĩu maigĩte ngari ciao thĩ makaiga nduthi ciao thĩ kwĩna nginya thitĩnji ya ndigiri bunda rĩu andũ macokete 18 BC before Christ ũrĩa andũ bathiaga bunda gwĩtagwo Nyĩrĩ Nyĩrĩ nĩkũtũire ũtamaduni mũingĩ tondũ ona ngeithi ndũiguaga no kuo kũrĩ cia wakĩawa na wakĩamba na ndigiri cia kũmakia na ngeithi cia mbere ya ndigiri kwĩ mũthuri njũĩ mũthuri ũcio no akũrĩa Nyĩrĩ ũngĩmũria kaũndũ igua kwĩra rĩu ukamenya hau no arĩ kũhenia no arĩ gũtwarwo rĩu nĩ ihinda rĩa kũbuy time gwĩciria nĩ kĩa ũkũra ũngĩigua kwĩra rĩu gwĩka atĩrĩrĩ karibu geithie ngatho geithĩka mũthikĩrĩria twakena mũno niĩ ndirĩ na ũndũ ndĩ na thayũ njĩtagwo Wacira wa Kĩboi ngoragwo ndĩ mũgathingia wa mbarĩ ya cai na ndĩ mũthuri wa rika rĩa Maina na ngĩciarĩirwo Nyĩrĩ Tetũ gatũũra kanini getagwo Mũkarara tuoka kwaria ũndũire koguo nĩtũkwaria maingĩ Nyĩrĩ gwitũ nĩkuo kũu andũ marerwo marakua ndigiri nĩ ndigiri kũu no kuo kũronirwo nyau we ũiguĩte ngwĩre gwitũ nĩkũrarigia na maũndũ mega gũtikĩrĩ na ũndũ tũgũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ ti andũ makuĩte
Tuikara ha twari unduire na nginye ngeithi cia Junge wa Jenga. Ajire ndakinya akoragwo America kule gwetagwo Harrisburg. Okay. Ondare muno gutambuka Harrisburg. Kule kule Ngeca. Ajire ndakinya gukugweithira ngwira America matikomaga. Ndigoko ko yotuko. Matikoma matetereire. Twabe tulikie karogano gaka. Asante. Na muthuri mumbuyi wa mbali ya bu wa mbali ya marigo kuria kugwetwo Kirwara. Atithia Kirwara hala habari ya Gachuhi hala Kirwara. Niho marakijirire ngeithania muno kwa mbali ya Gachuhi. Majira ngeithania ukuna mbere ni mafikireirie kimuri ile ciothe. Maikare hau turongero rire. Very nice. Ngatho nyingi muno. Muthuri. Hayo. Karibu. Toba ukenile kusia Nyeri. Jenga wa Buire. Kwenda yo kero tondu. Ukompile ga story kaure ni akaruta wega muno. Muno. Tondu ikanyauga kwite na andu aria ningi rekorda ri. Mare gikeno. Muno. Handu hegwetereirwo kiriro ri. Riu andu othe matuika riu ningi. Andu magona mitheko. Kona andu acio taka script mabanga tondu maroro thuru tungithekia mundu. Makiuga je ro mama kwega kuraga. Teako na Land Cruiser. Eta mundu. Tuyo nyau no kiero. Nyau ni agia kiria muno. Ndia tukedia. Asante, karibu sana. Ngatho muno. Na nie njitagwo Karanja wa Mwangi, muithira andu wa mbali ya Mururia, muihwa na ngui ya mbali ya Mwenda. Amarika mere maituika kana marika mere mokuri wa thi. Ndio arika ria Maina ngaciarwo ni Mwangi. Angeithia thuri othe aria me thiini wa Muturio. Na turathie tugwetete uguo tondu hari ona kaundu keho. Andu methugundite kaituika. No turathie tugwetete uguo hihi bururi wothe ni uguka uguo undu ucio umire. Turagweta tondu ni kaiguikite na ningihetwo rutha ni munene uria tukiri nake hau akinjira ngigweta uguo no kinye hau nduhititie nigetha ruriri ona ruo rwambiririe gwiciria na njira iyo. I hope andu meuka undu umwe ndaigua ndina kieha naguo na ningugweta haha tondu ndikiri muthuri wa Kiama nani ni ati Kiama gitinyitanite kwa Kiama kia mwono uyu kirendo kiana guku kirendo athamaki aria aito atano twina ni muikarite thi ni munanire njungwa uhoro-ini uyu tutikaigwe nyingi ng'ano ingi. Muturio ndungiamba gukorwo kiunanira njungwa na thamaki amu no andu marathugunda kaundu no anyita na andu marathugunda kaundu matikoragwo na titles ati wewe wa Kiama giki wewe wa na guku wewe na guku no andu menjagira kirira na gongoni wale marona mathina maria turona ithu twika magongona kana ithu tuhana kirira giki maria me bururi-ini uyu. Riu athamaki na aria nene na the entire community ya Kiama maka involve hindi ria Muturio wa thegea. Na riu Muturio ugakihoya gwithikiririo tondu athamaki no makiri iguru. Uguo ti handu athietwo tutiri kinya tukinyukitie no kugweta. Ndia andu meguikara wega ri niguo tugeta riu andu othe tukiuge riu ithuĩ twiyumbite ũũ ni undu wou na turona ihinda ni riri amu Jenga maundu maria mothe twaritie na wa Kiboi haha mege maini ona na ugurani uyu ni urona kwina very many challenges nundu wa andu uria maikarire na uria kwahanire tariu kwa andu me America kuri andu mega single room na nginya na mahungu mwate na harikari ekuigako yukana nyita Jenga so maundu macio mothe ni meguka na ngakenera Ngai muno tondu Jenga tutangikinya gacira kau nitugukorwo tuteguteithia andu aitu effectively kukuhe ngeithi igire tu cia andu makenete muno niwe muthuri wetagwo Njoroge wa Mbugua wa kuria Gitombo haria thukuru-ini muthuri mugi muno ndirari gwake na ngiria mitungo ngikena muno na akihe tundu tuingi ndu athuri ni maundu maingi Jenga na agituka uguo ngiona uria turaria ri ena kihonia kia muru wa ithe muru wa ithe angimuthikiriria no ahone na andu matigithikanagiria Jenga ni uyu mundu wa keri ni mundu gwetwo Ngamau wa Mburu Ngamau na gweta Ngamau aririkana nginya magekole magomanite uguo thekari magomanite na Ngamau tunganite na Ngamau akijira ngugeithie muno Ngamau biroe ethi Ngamau ikaraga riri aikaraga 6 kilometers in
ungikira Google Map wakinya haria Thika Road no nginya uri 6 kilometers in ngweci cio no kama ungi tondu kama uri ndirauga ni ruturugagira kamurati na gakiria kamagongona niwe kundu mamenyere no kone amwe ngeithie muno iyo na ngama ucio ngembiro we ndangithia ta gabaya no nginya ngweci niwe kundu mamenyere ndirauga ni kama muno ni ndikire na ngethi cia nyingi muno kuma kuri andu matiganite kwi umwe taru wahurire wa kiuma US tago Jen na groove nene muno kite na kuma kuri US mokaga magatwirorera marakinyira kwa yutuko na rucini ruru mokira kunjira me mitambo ino na mena jet lag me mitambo ine matwirorere ciuria ni nyingi na ndenda tukorwo tugicicokia rucini rwa umuthi tukorwo tukimenya ni atia wa mbere hagakorwo na kiuria ndatumirwo specifically kuri we rero atiri uthii unjuririe karanja atiriri ndina muiritu wakwa agatigwo ni murume uria maikaraga nake na arehete tu okite tu akahanda ithe ciringi ngiri 30 aicoka agikuririra atiga muiritu uyu na ciana igiri ndawa na coka ringi 15 years down the line kuma matigana ni aracokire na ni athire nake ikania riu ni arake wacokire ndenda guka ndikiogorani muci uyu na nguraririe mutumia wakwa no doria kariguka kina weji no kuri tondu enoge haria arenda guthi nake kurikiria maundu macio haha na hotia karanja ni ngatho ucio ni muthuri muge muno na ngwiciria no atuthikagiriria kana hihi ni mutare tondu hena maundu mere arenda gwika ni arehete mwate na harika na ni muciarire ciana hau ni oi na tondu ni arehete mwate na harika na ni muciarire ciana ri miaka 15 ri kuria na kuonerwo athieke atia agurane kana ni ira ni gugura mutumia oria kiuria ero ndungigura atumia eri at the same time kana kwa ihinda rimwe na tondu kwina mwate na harika wahandire ri maundu ni meri ucio wahandire mwate na harika ri wina bata nake ndi na bata nake wina bata na ciana ndi na bata na ciana ona dilemma iri ari tondu nenda gugaciarwo ni ciana icio riu agaikara thia ageciria akamenya nguthi kuria njuge ndenda gutindika ruracio nigetha ndatindika ruracio ruru ndaguraria ri nyambiririe kugura uyu wa keri riu reke tutare mutumia ucio kana hihi uri ukuritie kiuria kiu no kono muthuri riria agoka ri kugie na miario inde ugetererwo oke akiuge uria ekwenda oka ri akori ucio uri ithatu tu ithuĩ tutie na thina wa gukunengera muiritu nake muiritu akorwo atuite matua make ndu ni meukire na nyina aithuĩ ni maragia to no ende gukihika kungi orio atiriri muiritu uyu witu renda kumugura wira wa mutumia ri ni indo ithatu very main kindu kia mbere ni aguciarĩire tondu hii magituite kwa muthuri hena maritwa makwa hau kindu gia kere mutumia ni agiu ni gukwaura kwaura ni kuga atire wathi wathukuma ri ukainukia kindu kiu ainukia ri mutumia niwe ukwauraga athuri atene amoka na nyama ni wirega kwaurwo ni muiritu uyu witu erega gukwaura ri tondu ni wenda kumugura na ni wenda kuga ni mutumia na ni wokira aho kihanda ithigi miaka 15 ndakwauraga ndakuihuragira irio tondu no nginya ithu niguo atukio no nginya utigie twa mutumia wari good na wathi haria muciiri nderega gukurugira miaka 10 na 5 na bainya mutumia na giu nugukwarira uriri hari ogukoma maundu macio matatu nimo matuaga mundu mutumia akori atiriri ni athuri na gucia ne gakorwo ho oka hindi ukangua akiuria atiriri muiritu ntukune na indo ntukwamukira maundu ma matatu ri tondu wamugithia gwikagira ri ukimucokia haha ri ithuĩ tukoretwo tukimuhe irio tukihe ciana ici irio riu twina uma uriku
mwiretu witu ni arikaga maundu macio matatu meka 15 ni ndikendie mwe na nuthu tira kana iyo namba 2 ni tuwi tondu mwiretu witu ndeka maundu macio hari uria wikaga definitely miaka 15 ndagituika ati ni agithire thabari uria wikaga maundu macio ri na mwiretu witu ri tutirakugiria tondu muthuri no age atumia eri ona atatu onana no riu ri nigetha tuthie na mbere no gurani uyu ri utwire tondu ona ithue twina kaundu tungiuga tondu mwiretu witu ri no athie one mundu anyita na no thie ku akorerwo ona kuongerera ndukiongerera ona weka wega niwerehe tukwendaga atiriri turage uthoni uyu tondu mwiretu witu ri nake na mundu uri urika maundu maigana macio matatu oguo tu wari wauri na wihuri mau matatu mundu ucio ni muhote ni akaheana niki gitumi na ni akaigira uigiriki ucio hau na kihoto kiarirwo ako mwiretu ni amwendete na mwiretu everyday mundu ucio atuike itha wa ciana icio na uitha wake hihi ni uikaine hindi yo mendanaga na hindi yo maciaraga ya ru muhungutu kocio wa muhungutu kirie ri tumenye niki gicenjetie wateire mwana witu miaka 15 niki giacenjia niki giacenjia miaka 15 niki gia ucokia nona ciuri icio ciothe no nginya acokie wega nigetha riri ndagoke agure arenge kiande ciana ituike ciake mutumia ucio ndakoima kou acoke ore ature ningi kuore ongi na maciare na oria na agure oria na hane tate ire uyu na mutwe nyagacu mwanyita riu no nginya uge agorwo ni miciire arenda muthuri wa miciire ari ya guku na akari aku kuria hena wendo namba 2 kuria kungi na guku kungi atumia aya ari meguikara atia tondu ingi ni bara tondu miaka 15 ni wateire ciana wirite uyu ungi maundu mariko moyo moru kana mega of course tondu ukiuma riu uthiri atire discussion ati ni ugagicoka na ikorwo hihi ni maundu mari kiri mega ri ni ugituga ni ugithomithagia ciana ni mwaragia na uyu onogo winja wa bururi ni ukaga gwakora uyu kana mukagia na thiritu nake uguo tutikwenda mwana witu athie gwithikira akure miaka yake etakinyite agite gukorwo ena mundu tondu mahitia make negu ni kuga uyu anjikire u kana ugite mutumia ni ugithia ukauga ni ri ndetanire mucemanio ndenda kuga kire uyu tumenaniire athuri mariririe ago ni kwaririo ni tatawe kana nyina aririo ago ni safaci atoe kuruga na muthuri ariaga safaci oni ukuruga safa etiguo tondu atangikinya hau ri ni mitukire ukagwo andu makaga kuna pointi rucio makoria ciuria arengeirwo kiande makambia kuga ni mekuraga uthoni ni megwika ate acokirie mwiretu arwara na kiwani de muyira hona mwiretu kumure ahone ndari acoka ndona riu tondu riri ona gugo ndahadikitwo mundu akirwara agacokio kwao mundu araraga agacokio kwao kweli ona ngiko ni ukimucokia kwao hatikirie na agreement ya ukiuga atiriri ni mwiretu wa wira ndaga kana hihi ni mundu ungi mwandikira wa kumuroraga ndaga hagie na mubango no tiguthie miaka 15 no nginya utwire muthuri nona riu hau niho discussion iyo yukagira tondu kuhanda ithigati undu wikite munene na mwiretu ucio nake atwire aikwenda mundu onete mwega ungimuhikia ameki decision tondu mundu ucio no ahikie mwiretu ucio no athie ahike ciana iciarwo na mburi wanyita maritwa mau matikamumakie na age kihiko kina wendo na kihiko gikenu mucio ikanto kia mugera kigo kiko aragi age gucaria ikanto kia mugera kigo kigitugia atiri mundu uragute walwala ri ibidate walwala ani arigirwo kamwira akihone ndo ikuwa mutarire ti wodi nego mucokia mucie na ti wodi amutwara kole thibitari amucenjia ati no amutwara njegega ri ndo tungiraigwa raraiga riu no kuoyo yacokia haria riu nigetha akwire kwao riu nigetha riu nino nyone ne habatie guikarwo the wega haha tondu ona rucio rungi no guthie kamutugo gaka awalwale ringi acokio nako na guku
tondu mundu ni umaga no ndu akauga niu ni wakwa na ni wakwa ona ngirwara kanekete no uyu alwara makora ndu ahona agacoka riu koguo ona uyu angikua gucoka no wega gwika mathabu mega tondu kamurimu kana rwarwo kanga kwenjerwo wega ngithi nduigua ngwaci ngitwikira no icoke ikuno na ikuno ritagateithia mundu iyo rikunyogo iyo ingi wenjaga twetaga kigai tondu ndingicoka kurika wega na riu mburi wanakorwo honge ya kwenjerwo wega no uthuke uyu wa muti arwara na ni aramwenda ringi kungicoka ringi no wale murimu ucio wecokera yagukura maitho cokaniria na giki kingi muriega kiroko njenga gitagwo mire wa ngari kuma Gatundu na muthuri wakwa ni akuire na ndarikitie kuracia riu brother yakwa iria nini arenda ngamuracirie nake wa keri akoiga thie gwake na no magakorwo makigia na ngucanio gwikatia ndarai brother na yake rauga kamuracirie ni riko ni ya muthuri wakwa ni arauga brother yakwa ngucia riu ni ya mutumia endeka akamuracirie nake brother yake akeri akauga ambe athie gwake na makagia na ngucanio riu ri ni wega ndu gukula na wega atiriri ule ni Ngai wa muhurukirie no ruracio no rwari oruke tondu ndakiumite kwa murume mundu ari kurikia kuhuruka kwa muthuri tuga muthuri ucio tikumena na mamena na ni Ngai wa mwenda mbere amukua kugo mutimia ucio no wa muthuri ucio na thutha wake gugihuruka ri ruracio ni rubati guthi na mbere o hara rwakinyete na ngiko nginya rutiakinyete handu ni rwagirire gutwarithio ni ara mari ene to haici go karanja gweta auga mutumia guku akorogwo na maundu macio matatu akwaragia ciamo na gacha wauri oihuri na wari na gacha watu kongerera ingi nini tukauga ni agwicoka agiteithio ni Ngai agie ciana cia muhiriga o uriko o uyu angikorwo maundu macio ni agwikite nako akubekite muthenya umwe ni akorete uriri muthenya umwe ri na ni akoihurite nage kama cio mangiri ucio ni mukawa guku koguo ni agirire kuracirio ona ngikongeine ta muthuri uyu no rugano ruru rungi rwa kuga ati aria nao marathie kuracirio nio mahandire ngarari muno ri ni magirire gukorwo magikura na atiriri uyu ti mwana wao maciarite ni mwana wa ithe ito brother cia mutumia uyu ri ni kuga neo mama ciana ici na maybe ithe wao ndakiriho no angikole makwamukira ruracio rure mamukire makimenyaga rure ruracio maramukira ni rwa ithe maroera tondu kuga ati ni manjia ngucanio uyu munini ni arauga ruke nake uyu mukuru ni arauga kwambe guthio gwake andu aya eri ona aranjia matibatie kuigua ati kwanyu kuri andu eri mabati gukorwo makigwa kwanyu ni mundu umwe tondu omoire mwana wa muthuri muna na mwana wa muthuri ucio muna niwe mabati mathi maracirie na makore ithe akotithie urio metherwo ithe ongi akoithe ndariho mama yamo aciara kana brother ciake maiguithanie maikara na mangiremwo ona no mehere ruracio tiro wao ithe wao mukuru okeikarire giti oe ruracio ngarari ici irakorwo kuona brother cia mutimia ri ati no nginya uke guku to nginya uke igucanagio guo ri mathaka nie nguga mehere koyo ni ithe mukuru kana ithe munyinyi kana mundu wa muhiraga wao uri otari na ngucanio oya ri ni ari manengera mahoreire tondu mutingihingiriria andu na ngucanio cianyu moka kurajia ati anga oya arauga no tuthire gwake oya arauga no tuthire gwake twambe twirane haha twagire guthi kwa uria mukuru ne kurora juru rubati gugithie tondu woroera ithe no mungikira kugunjania haha mutigotuha baba mukuru baba munyinyi mugendi wa ithe ucio ngikara murwa ithe no moke maikare ha moero racio tona rutiuma rwanyu inye ni hara mukuheagirwo haria kuguo mama na turoiga maciana bado no turamacokera ringi manine ngucanio na mundu athe wake muno ukira aya maciaritwo ni ithe atuage taria nie njugaga aria maitu meho na aria maitu ri ruracio ra makarehe nie ti rwakwa ni rwa baba no ni baba nguoera tukikeje gukigucania tena my brother gwitwo ng'ang'a tukururanagiria ruracio rwa my sisters tutiagirire twagire kuera baba ruracio no horeri muingi tuge ne twera baba ruracio rwake ruri atigira rutaritwo no ngururanio itu ri ni ngiona ngururanio no imakie muno ni metikira manine ngururanio na makoro ni guthie na mbere metha ithe mukuru oke aya mambe maigo kando ri ithe ambe amukira ruracio no aria wega muno ati ndu mutingi gia na ngucanio ya ruracio rwa your sisters na brother yaku thikiriria giki huyo akauga hi Mr. Njenga tajuriria kana airetu ni magirirwo kugaya ruracio equally na brothers guku gwitu magayaga equally waikara ha ni rwa reho ni rwa wanja tukure ithuothe
na hena mundu rari kwa office ya njuria kiuria kiu na gwiciria no ngai kohima no maundu makoragwo ho wa mbere ruracio ri ni rwa indo mugwanja ina ndona repeat for me maruta macio mugwanja Jane kuma Nairobi ni ndio cio rari kwa office ngatho Jane gutwirorera ruracio ni rwa indo mugwanja ruracio complete twambitie na mwate na harika cia gutiruria tugoka mirongo tugoka ugendi tugoka uihwa tugoka njohi ya muratina twi hamwe tugoka indo cia maruta iria matagaga gikuyu ta marigu na morio ciagaga gikuyu-ini no ni guguka indo cia mugambo iria specific kwari tugutiga gukena guku gwitu ni kuri murigo wangu ni kuri kihembe kia ukiri kuri ona kihembe kia kihanaga tari indo cia maruta tondu maruta turiga ni indo iria irutagwo no indo cia mugambo ni ciguka mugambo watigirwo ni bari mugambo watigirwo ni nyumba mugambo watigirwo ni kaundu kana gakiingira hau kana gagicenjia tugacoka tukarikia na ndea ya muhiriga niyo itagwo ngurario acio magayaga ikua riri no wamerire indo ciothe ni ciao no wamerire mwana wito on acio na runo matire no nyita gutire runo kou ni mundu are 400 tunane nire murebwe wa mbere mwate na harika stilo rierige wa kere mirongo ni ya muthuri na ihee ciake tondu mutumia ni kuguragurwo ni muthuri uguo haha mirongo-ini ino tugaga mburi 99 na imwe ya kuna miti kana runo rwa gatonyo 120 kana 150 na 200 cia ndiranga githesa njogu icio ni cia muthuri na ihee ciake hau mutumia ndaroka tuke ngoima cia uihwa icio nacio ni cia mama wa muiritu uyu rahika uguo mama ni ariuka akorwo uihwa wake ni ekuneo ngoima 5 kana 10 kuringana uria kuguranagwo kuu wanyita andana na runo rungi rwa mama rwa ngoima 2 uguo turiga mama ni ekuria nake mugendi wa baba ni ekuria muhiriga ni ukuria uguo andona niyo mekuria ni gukurio ni muthuri mwene mucie na mutumia wake mama mugendi wa baba na muhiriga no anyita mutumia aririra ku mutumia aririra mahaini maha ni tondu nguo ya mutumia ni yatwarirwo kuria muthuri ni gwitiria mukanguo ya mutumia ango gwicoda iria cia gicokire kuingira thutha ni ikuneo mutumia itangiria mai ni ikune na mbeca icio muthuri ndangiria cia mutumia macuka ni moka na nyona athuri makegaya nginya macuka nginya bia cia macuka kaigwa macuka ati matuo bia kaigwa muthuri endia mwana ari akahura wa thutha acio maragianira ri uria mukuru akauga ni mukurui agatua sister ciake niwe waciarite cia mwana waku eria uthie mbirira nacio cia mwana waku ndukona mundu agikugia mukumwendi uria ukwenda nawe ni ukarihira no cia sister yaku ndungioya wikire wa thutha ng'ang'a wanyweho no nginya urire ng'ang'a atiriri maruta kina riu giki giathiaga ona tane tunane no anyita ndiko turuga atiriri amaga na ikua riri no wamerire marare cia muhiriga niki marare cia mama niki njohi maranywa yothe ona wake mahota na kiugo wa mahota na kiugo atiriri mburi ni ngae wamera atiriri mburi cia mirongo ri ni cia muthuri na ihee ciake airetu moingirira haha tondu maruta ni mugwanja na oiruta he kuria ndira uria ni tigo na nuona maruta maya ri taru nyina angikeneo macukari amamukire ri adisaidi kuheiretu akere kana atumia uria kwenda kudicide tondu niwe wetia ri niwe woya iria ciatwaritwo airetu ndio mangiukira kana soda icio makenywe hau airetu magaya ate indo ciothe kuu gutire runo na tibori kwanja na tibori jolagia atiriri atumia atiriri ini mutumia uriku tungaga mburi thome tondu manjia kuigayana ri ni mutumia uriku no igwa nikio cierwo mburi cia mirongo ni cia muthuri na ihee ciake ni uriku uyu waitunga thome manjia kwirana nyita haha thie na ici ni muthuri na ihee ciake koguo runo aiguo gukaranja ro igate ni rwanjia gwaturwo no kuria mucie ikua riri nona nginya muiritu utari muhiku kuru guku nginya muiritu utari muhiku ndabatie gwita kihii gia guku etirwo kihii na njira ya kuiguirwo tha no ti mburi gioka thomiaga itungaga gitaraga ati uguo na tuhiga ati chengira chigana kigahara ati ici nicio acha ni ahorere ni thaiguire ona actually jegari
umenye indo ciothe nĩ cirĩ na ngorio iria tũkoretwo tũkĩarĩrĩria kĩrĩa gĩtũmaga twĩre runo mĩrongo nĩ ya mũthuri na ihĩĩ ciake rĩ nĩ tondũ mbũri icio ciaingĩra rĩ gĩkuũ kĩarongoreirie atĩrĩrĩ angĩkorwo na ihĩĩ itagũranĩte rĩ mbũri icio ciarehwo rĩ no cio ekũhe ihĩĩ ciake acirĩ rĩu tanyita gũkũ nĩ kũingĩra mbũri 50 kana kũingĩra mbũri 100 akagayania ihĩĩ ciake ndakone mbũri 50 nawe thiĩ ũgũre mũkaguo nawe thiĩ ũgũre mũkaguo ũguo aya marendia sister ciao rĩ moya mbeca icio on behalf of their father matirĩ nĩ gũkorwo nao atĩ nĩ kũrĩa na nda tondũ magũranĩrwo rĩu nĩ ithe icio muoya rĩ na nĩ wamenya mũkaguo ndũgũrĩte rĩ warĩa na nda nĩkĩ ndwĩbange nacio nawe ũmenye baba njĩra atĩrĩrĩ embĩrĩra tondũ nĩ athire tũbea tũu atũma my sister arehe rĩ andirikania atĩrĩrĩ ona niĩ ndigũrĩte mũka wakwa ndiakeneo ngiri 50 ngauga hĩ na nĩ reke ndindike kũrĩa ũgacioya ũgaciamũkĩra ũkĩra baba nĩ thengio tondũ nĩ arakũigua nĩ arakuona tũroigire gũtirĩ tofauti ya mũndũ ũkuĩte na wĩ muoyo no kwaria atararia ũcio arĩ okuoya arĩ ũkiri-inĩ na arĩa marĩ ũkiri-inĩ rĩ nĩ monaga nĩ maiguaga no tũtingĩhota kwaria nao nĩwanyita nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ arĩa marĩ ũkiri-inĩ nĩ maragia na Ngai ithuĩ na ithuĩ tũkwarĩria Ngai arĩa marĩ ũkiri-inĩ arĩa mamenyaga mĩgendere yao makaria nao tondũ rĩrĩ njenga we nĩwe we mũndũ ona ũngĩthiĩ mocarĩ ũmũthĩ rĩ tũgũkora kĩmwĩrĩo gĩkĩ hatirĩ kĩndũ gĩkorwo kiumĩte maitho matu no ũikarĩte ũguo no njenga arĩ okuo ũngĩthiĩ ũhutie mwana wake nĩguo ũngĩmenya njenga arĩ okuo nĩkĩo tũrera andũ atĩrĩrĩ guoya ũrĩa tũkoragwo naguo mũingĩ wa kiugo kĩu ngomi tondũ nĩ guoya twaguoyohirio mũnene mũno nĩguo tũmaga andũ meke maũndũ ũru na ũgatũma andũ mone thĩna kendĩkĩra kiugo gĩkĩ nĩ gatũthi kĩũrĩa-inĩ ndĩroririe mũrata ũngĩ mũrata wakwa gwĩciria kwarĩ Wednesday he mũnjia warĩ gũkũ akiuga mũndũ ũtetĩkĩtie Jesu Kristo ndakaingĩra matu-inĩ akĩhũrĩra thimũ ngĩmwĩra niĩ ndiendaga kwaria icio mũno tondũ hena kaũndũ kamwe niĩ njũĩ Ngai nĩ wa matũ maigana nĩ arĩ tha na nĩ arĩ kĩhoto tondũ anjĩraga atĩrĩrĩ Karanja nĩ tũhenagia kĩrĩra gĩkĩ mwaragia rĩ ona inyuĩ mũgĩkuaga ona inyuĩ mũkĩroraga hega video gakwa gĩkĩte raundi mũno ndarakarĩte kaũndũ keho ngiuga mũndũ egũtũretereire na agathiĩ mbĩrĩra ekĩte atĩa agetagira ngĩmwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo tũtũragio nĩ tha cia Ngai rĩ angĩkorwo piwarĩ nĩ tha cia Ngai tũtũragia hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ta kĩhoto kĩu ndĩragweta kĩrĩa maithe maitũ maroraga rĩ gĩthiĩ wendie mwarĩguo utagurite nyina tweterere kĩhoto tha icio cia Ngai cigũtũrie tuĩka mũici tuĩka mũhenania thiĩ wambie gũkonia andũ thiĩ wambie kũraga andũ rĩa indo cia thakame coke tweterere kĩhonia kĩu kĩa Ngai menya ũgũrani wĩ kanitha-inĩ wĩ mũhonoki tũtirarega no ũhoro wa ũgũrani tiga kwendia ciana bwa ta gũtarĩ runo tondũ ona wĩ mũhonoki no ũgakomera gĩtanda Ngai ũcio ũrauga atũragia andũ na tha ndagaikũiguĩra tha ũkĩrĩha ũgĩthũka magũrũ pressure sukari mũgongo gĩthũri icio nĩcio ndwari nyingĩ cionekaga na ũgũrani na gwakĩra mũno ona mũno igua nĩ agĩa cancer ya nda ya mũmero na nĩ mũhonoki nĩ mwega no nĩ agire gũtĩa ũndũire akĩenda rĩu gũtua tondũ ciana nĩ ciake nĩ kũgarũra ũgũrani na tũhe andũ caution tondũ ũyũ nĩyo thĩna mbia icio ciaigirwo nĩ andũ mbere na andũ maroya mbia kamatwara mbĩrĩra kana kamatũria India ũguo rĩ ti ũhoro wa kuuga atĩ tũtũragio nĩ tha cia Ngai nĩcio tũtũragia no ningĩ rĩ kĩhoto nĩ kĩo Ngai ũngĩherera kĩhoto ona ũmwendete ona ũmũtungataga angĩ mekagĩrwo mitha cikarega athikwo akĩboi akona wega oka goka obici akona wega tondũ rĩrĩ ndũrerwo ume kanitha ndũrerwo wage kũrũmĩrĩra urerwo atĩrĩrĩ wĩgĩre wĩmenye nĩgetha harĩa hagĩrĩirwo kũrũmĩrĩrwo mũtaratara wa ũgĩkũyũ rĩ ũkarũmĩrĩra na nĩ ndĩrahunjia nina nĩ ngũcokera haha tondũ ndĩnahunjia hatakwa ingĩ mũno ũmenye mũhunjia angĩndũmĩra mũndũ okaga direct ũguo hunjia itũ mangĩtĩkĩra kũhunjia kĩhunjio kĩa rĩrĩ ũngĩkorwo nĩ warwara na ndakũhera haha mĩaka 3.5 na ndũrahona thiĩ wone Karanja wa Mwangi tũngĩhonia rũrĩrĩ no rĩu rĩ he Karanja wa Mwangi nĩ ago
magongona makiheo ritwa riuru ati nta saitani tuthinjagira ta daimono tukiragia ati wathinja rimwe ugutura uthinjaga ati thakame yo ya mburi riu ithu tutire na uhoro ungi ni tani ndikona uhoro ungi tondu ndini ni njaga piu tondu ni githomithagia ciana ina mathibitari ina ki no to turari uhoro wa ugurani twitikire tu tutiga arwaru yothe makomete mathibitari guku amwe makometio ni maundu maya mogurani 90%. Ngwenda kuga ujuge ati ngwenda kuga korwo andu maigua kiu turoiga korwo andu na mano metekera na tina bara korwo andu no metekera o meteketie uguo meteketie Ngai mamwitikie biu no korwo andu no maigue mone uria tutindaga office tukiaria na andu o mahetu ndeto icio na makero tinjaga magacoka magacema magoka utuku makungita matakwenda kuga moka magakwira ni nderirwo na no ngiona undu ucio ti mwega ni ngwendaga uje ukamutariria warora mundu uria kunjitwo ni uhoro wake uria uyu aturite kirirwo kate-ini ri ni njui ati mundu nwari ura wothe angienda kwaria tondu ndari ru araigua no uria uiguite ruo tondu wotuceragira agaturia haha ngugereri kuri okaga agakwariria ciugo agaita maithori nginya ukamba kumbe ihinda riki ni maithori maraite kuondera kuga mundu raguthwo no menyaga uria kwigita nietikie no netikia aririkane unduire witu na wagirire kuhingio ona kana uikarite mwena uriku kana uikarite mwena uriku na kuhingia unduire tigwika mehia katonyithanici unjokeri cigire niguo tuingire nyingi he ingi igire tondu ni nyingi ndenda guthie ndicinyitithanitie mutumia angiura ona na ruracio rucokio no ciana cicoke kuri ithe hena thina ithe kwendia Jona thuku kuma kwa Mwangi Gatundu na utunyithania na giki kingi uyu arauga mutumia uraceirio na gatinerio kiande angiura ohe mirigo yake acoke kwao. Very informative. Mutumia mutinerie kiande akipak arudi kwao, mume atafanya nini? Mutumia ucio ndenda gucoka mutinerie kiande nyoha mirigo nego kaje kira kimbere mutu tona alikuwa ndo ige mahana na ciana citu ikararitie aciari na njira iriko ati mwana nyina ni mamenanire na ithe na mamenana na ithe uthoni ucio gikarirwo the ni athuri otora maikarite mbere ndaigua ni hari gikaro kia mbere kia ruracio na rukiracio indo ikineano na igitarora ciatarirwo thutha wao kuremano na itumire malemanirwo nacio muthuri akiona mutumia ono acokire kwao na ruracio ru rugicokio ogwa athuri ara maikarite thi magikara ringi na magicokia ogwo ni kuga kihiko kiria kiambire kubangwo nigetharirwo ni andu aya kiari kia guthario gititharagio he mutumia wiki githaragio he mutumia na nyumba yao na muhiriga wao ogwo ciana igacoka kwa mutumia acokaga we na ciana ciake gwake muthuri agathi na mbere na guikara wiki to nikio kuragwo thoni mutingiuraga thoni na ciana cikare kuria riu ciana ici ri ndiraigua riu ni icokete ikarumirira ule ithera maugaga ne biological father ati ona korwo thoni ni wakuire mistake kujua ndirenda gucoka kuria kwa baba njigua gora niwe wanjiarire nake muthuri ule aikara nao kuria ri ona ni marerirwo makinya nona ni makwendio ri nikio kuroria atiriri riu muthuri uria nwendie aboririkane muthuri ni oragire uthoni uthoni ucio ria woragirwo gatagati ka nyumba eno neno ni kuga ciana ciacokire mwena uria kwa nyina na ikirutirwo magongono na koti ndutere ruracio ni rurunyitithanagia mundu na ithe riu kugu ciana iria itingiendio na ithe na ngegeria reke ngwire ucio muthuri angegeria kwendia icio ciana arendia ciana itare ciake na endia ciana icio itare ciake mwaki no ugakana kuu kwao no ugakanira andu othe ugakanira ciana ici endia wakanire ciana iria igaciarwo ituo we na wakanire muthuri we mwenyewe na nyumba ĩyo yao ni tondu wao kuria haramu na kuria kiagararu ne matigana na ndeto icio ne matige kuruta ndunguru gwitu tucietaga ndunguru ikurora maitho ukaruta ndunguru na ona ciene ugacokia ndunguru ona ciaku ugacokia ndunguru gucokia ndunguru ni kuga kurora kuruta ndungu mi uguo rorete uguo kwirwo uri attention ati nginya ndungivucia ni uri cirorete haria ni atige kurora kuruta ndungu bicio kana ndunguru ni amenye indo ciene ni ciene na kindu giake no kio kiega indo ciene atigana nacio ni ire nene he ungi nake aloria mutumia ni mutiniria kiande na gukagurario kumburi gaita thakame na ikehita mihitwa iria twaragia wa Ngai wa mundu uri thino ona waria mathire
na thakame ĩrĩa mũtumia agatinĩrio kĩa nĩ mĩhĩtwa ĩyo akarĩanĩrwo nĩ andũ aya gũgakurwo gĩthũri gĩa thenge andũ makarũmanĩra makauga tũngĩkoraga ũthoni ũyũ tũngĩgatigana kana ũgĩthiĩ kũracĩirie tũrokarĩo nĩ thenge ĩno tũrokarĩo nĩ maguta ma gĩthũri gĩkĩ tũngĩgatigana rĩu magagĩtigana mũirĩtu agacoka kũrĩa mũthuri abatiĩ gũtara atĩrĩrĩ tondũ kũrio abatiĩ gwĩka atĩa mũthuri abatiĩ gũtara mũtumia ũyũ wake rĩ nĩ thũgũrĩ athiĩte no mũka nĩ tondũ nĩ agacoka gĩko kĩrĩa gĩa kũmũnyitithania na igongona rĩrĩa mamũnyitithanirie rĩ ũrĩa mũka no wa mũciĩ ũyũ na no wa mũhĩrĩga ũyũ kũu athiĩte rĩ no kũrũgithũka rũgithũkĩte ihinda rĩa kinya ũkũrũ wa kinya nĩ ũkamũcokia gũkũ ũrĩa mũthuri abatiĩ gwĩka wa naihenya rĩ nĩ ng'aragu ndĩkae kũmũragĩra haha amenye ũrĩa gwĩka nĩgetha one wa kũmũrugĩra nĩgetha ũrĩa aikarĩra kũu athiĩte angĩgoka nĩ akamũiga harĩa no mũka wake mũkore mwana ndateagwo ũguo mũtumia nĩwe athiĩ gũthũgũra na no athũgũre mwana tondũ thũgũrĩ to ya mbia tu ya indo atĩ mbembe atĩ gũkua na kĩondo no athiĩ athũgũre na athũgũre mwana o rũgendo-inĩ rũu athiĩte angĩgoka nake akamũkĩrwo nake no magaikara harĩa no mũthuri akĩmenye mwana ũyũ no wake na akĩmenye mũka ũyũ no wake nĩ tondũ wa ciana na tũkiuge ũrĩa Gĩkũyũ kiugaga mũka mũkũrũ nĩ acokagĩrĩrwo na mambura ndikwenda kuga maithori nĩ kanitha yarehire ũguo nĩgetha gũtikendwo mũndũ ũngĩ ĩkiuga mũka mũkũrũ acokagĩrĩrwo na maithori nĩ mũka mũkũrũ acokagĩrĩrwo na mambura nĩ tondũ nyũmba yake nĩ kagĩa mambura makwendia mũka gakwendia ciana ciake na mũthuri tondũ nĩ mamenanĩte na agatiga gũthiĩ kuo akamũtwanya gacũrĩ nĩ agacoka kuo na mambura makwendia mwana ũrĩa onakorwo ndagakoma kuo koguo nĩ agacoka kuo nĩ ũndũ wa ciana na koguo mũka ũcio ndagateo nĩ arekwo rũre mĩaka ona agagũcokio nĩ ũndũ ũngĩ nĩ agacokio nĩ ũkũrũ nĩ tondũ ũkũrũ no ũkamũhoreria thakame ĩyo nayo hiũ ĩrarũga nĩ ĩkahorera rĩmwe nĩ kũrũga nginya mũtaro agaikara haha okay haya no tuthiĩte wega ũyũ arauga atĩrĩrĩ mũrĩega athuri ndahirirwo ihu nĩ mũgĩthii koguo akauga arerete mwana ndĩ single mother mĩaka 4 mĩhĩtũku nĩ ndahikire no ndarĩ athiĩ gwitũ mwana wakwa nĩ aragimara I'm sure nĩ gũkĩrua December akoria gwambia kũ ũyũ ũngĩ nake akauga atĩrĩrĩ huyo akauga nimeolewa na mtu sio Mkikuyu ni Mganda hapo aje. Haya ndendo tuthiete uguo tunyitithanĩtie hai Kimũrĩo mutumia wakwa nĩ mũkabira airĩtu wakwa makagũrwo atia gĩkĩ kĩa Gĩkũyũ kũgũrana na ndũrĩrĩ kĩu ngũgĩcokia na ihenya mũno tondũ nĩ kĩũria kĩhũthũ wa mbere Gĩkũyũ-inĩ nĩ kũrĩ mũgiro wa kũhikania kana kũgũrana na ndũrĩrĩ mũgiro wa ituĩka tondu kuga ucio ni mugiro turaiga ni mugiro wa tene na ndungitegetuka ucio nduri hindi ugacenjia tugoka number 2 Gĩkũyũ-inĩ gutire hindi muiritu witu tungitikira agurane na ndũrĩrĩ mwanake witu no agure ndũrĩrĩ tondu niki mwanake witu no agure ndũrĩrĩ athi arehe kairitu kau arehe kairitu gaka mucie goke gaciarwo na mburi o turia twekaga nyokabi tondu ngithio itaha utahe kairitu woka dako guku kokaga family-inĩ yanyu no anyita uguo kairitu gaka ri ago ni kwenda gukakagura ri wambe ugatware kungigaciarwo na mburi kuu nigetha mugakagura kiu Gĩkũyũ ugo ndungiakuririe muiretu na gukumita itaha ukio umuikitie nyumba tondu atarago tare your sister number 2 ona ukabidi matutigagira ciana riria kwagĩa ng'aragu na ithuĩ tukamahe ciana riria kwagĩa ng'aragu riu ri uyu ri ni athi ahikio ni Mũgĩthi uyu ri ni athi ahikio ni Mũganda unake hikitie mutumia utari Mũgĩkũyũ tombe turore kindu kimwe mwana uyu rathi kurua ri ni Mũgĩkũyũ ka ni Mũgĩthi ni Mũgĩthi tondu ithe ni Mũgĩthi nyina niwe Mũgĩkũyũ uhoro wa irua ria kana gaka hi ni uhoro wa atumia ka ni uhoro wa arume no arume uguo Mũgĩthi we kuoya mwana atware kwao Gĩthii mwana uyu watwarwo Gĩthii ri ekurua na ruirigo ruriku rwa Agĩthii undire wa Mũgĩthi niguo undire wa Mũgĩkũyũ aca
aca uguo ri kana gakona kagithi kahoe sister yo irua ati ni mama ri kuria gathi gwitira thakame itiri riu ri ritiwikaine tikigongona kia mugikuyu uguo mwiritu uyu ri ena maundu meri agoni endete mugithi agurwo guku gwitu ri athii riu githi aikare uria githi geikaraga. That's number 1. Na kiu ndacokio guo ndacokeria nginya ucio muganda nikio giko kiaugaga airetu atumatikagurwo ni nduriri amu nduriri stingihota gukoma riri situciare ndangi mwiretu cunda hindi agaciara ithe kana nyina agatwa ithe kana nyina mbegu yumite githi atia na twitaga andu a rurira na uriri umwe no anyita nduriri atia rurira rwitu tia uriri witu ugo mbegu iyo roima igoka gwikira mwana witu ihuri tito tutimiwe option ire ayiho ni atiriri mugithi uyu no okire gikuyu-ini aciarwo na mburi gikuyu ni mundu uri kungitikira gutiga undu ire wake ni undu wa muka indu na hau point iyo nikio airetu nio mari na mugiro to ni karanja ni nguthi jethe kamuganda kau ndikarehe ndarehe kamuganda kau ndikere riu twarikania na kwanyu riu umenye kwanyu ndugacoka urithiaga gucera guku ri tuthie jethe muthuri ungi mami ajethere mutumia muratawe majerere kairitu kau na mburi getage riu ucio watuciara gikuyu-ini mami in fact niwe tugaciara twakinya guciara list ne ogurani manyenderie ringi gikuyu nigetha nani ngeru noi rwa gukendia ciana no anyita ngugia runo rwa gukendia ciana rwa gikuyu twehera oganda ntwani no horo tondu kaga ndakarehe gikuyu-ini uyu hikitie mu kafirari tuge hikitie mu baruya kana mojaruo ni magia kana muthuri ni mwaciara kairetu kana kahi ni gakinya kurua ithu turorete irua na ona hario kaundu turabanga na wacira kege irua uguo tugatariria andu turabanga no turige kauga gakuhiriria kabange kantu kauga irua mwana uyu ri abataire guthi kuhoya o rutha rwa kurua mama we uhikitie mujaruo alithie kwa jaruo kuhoya irua ria kurua atia na matiruaga athie kwa baruya kuhoya irua atia ni maruaga no muruire wa hoti witu kigongona kia hoti gitu no ngorio cio hoti citu unduire wao ti witu hau niho kizungu kutikiri uyu uhikitie mu baruya ni mwegega uyu uhikitie mu kabira ni mwegega ni athie arikie kuracia aracie kiuria kuu baruhia muguranaga arikie acoke riu amere mwiritu uyu ri hari kaundu kangi twikaga gwitu otoria wonaga ona itu maguro ri tariu jaru uri aciriragira kiimba gakiimba ni kirutiro ni kirehi tutie mitugo ithue uwo mwire twitu moyo kuyo hikite kwa jaru uri ni ageterera maundu ta mariko ati gukoma na kiimba nyumba gakiaririo gari ni ruga tutirire uhoro ucio nikio turamakania muno uyu athiagura mutumia arikia ri ethe wacira wa kiboi ethe karanja wa mwangi tumwire uri gwika tondu gwetha family muciarire mundu uyu amugure ringi kumugura tigai kumugura riu gigikuyu na andu matige kuona mbia amuriri muthurira wa muciarira ri no anyihanyihie tondu beiti yo horo ona mburi imwe no atarirwo na igana value ti horo tati ni akamagongona ma ugikuyu athia thinje kuu nigetha kairetu karia enako agakendia runo rwa aciari ariko aria na akinya guciara cio agaciara ya gikuyu ona mutumia uyu mangehitania oraga agathie kuu tondu matuikaga ithe na nyina ni undu wa ngoima tondu njirao ni igiri yoriri na ya mburi uguo muthuri ucio agaita thakame ucio ni atuika mwarika tajatiriri athuri please tondu riu ha ni kwaria na njui Brenda na ruga twikirie first and foremost wambe urore gikuyu giki gitu anake aitu na ona athuri aria makime hau kiambi kiogotho andu aya ni manyuire ni maremirwo ni uhoro uyu wa gucoka haria wari-ini tondu nagia kwaurwo one ndari atinda ikombe-ini koguo aroke muri riu haya oka arirwo iyo ni baba njuru andu akomire rungu akoma rungu akoma ni hagucora ndari kwanyu Nyiri muthenya ungi ndaingira na kuria kwa muthuri ugwitwo Kiruga Thuku ya kuria kwi majani niguo ndirakora majani kou maratuo ni Uganda na githi ndigioku muno na githi giokite kuno kio kira kunya ndubia wanyita gigikunya ndubia ri no kire kunya mbaki haria tondu muthuri ni athire katia
ya kenyuire nyamu ona twiko ni kwageire bara atumia eri mokete in one function makeranaga we no tigane na ngania we utige Alex murera na nake ate Alex ni muganda musumia orera uyu ungitigana nake nake ukamwera no akwa na ni ahiku tiriri riu haha tajina ya tiriri ciana turagiciarirwo ithuĩ ya gikuyu turagiciarirwo ciana ni nduriri tanyita ujokia tutana ndeka second date tabo menye gikuyu gekirite mugiro ucio ni undu wa kwigitira wabe umenye twitha thina nikio turari horo wa itwika njohi iranyuria na kiituri spiritually ti kwaga mawira. There's a physical aspect to everything. Tikwaga mawira. Uguraniyo wathukire tene njenga kuma 1929. Niguo muma wake rore wanyuirwo muma wa tiri. Luciana ici tugutwarako. Nikio turoiga atiriri. Itweka riri. Na magogona maya ri mahonokie ruriri. Tondu kuo rogo tugucitwara ri ona nie ndioi. Uguo niguo abasuba mekire. Abasuba mathire kwa Jaruo, andu maruaga, andu Bantu. Umuthio abasuba gutire. Tondu maiginoire maundu ni guciarirwo nja airetu tu ningi mathaitha no uria thirikari na mundu wothe uratuigwa tugerie juu chini ona angiko ni gukoma na mubaru yathi ukome nake no ndukamuciarire ciarirwo ni mugikuyu twabe tuingihe no ni atiri ona tukingihaga twaya gukamerio ni andu aya tondu twaya gukamerio ni andu aya rurire rwari runene twegathaga ati rurire rwitwa hakiri ha mugikuyu aya maroka na rugano rwa gutua macani ri umenye kwa otia nyunyamo na maria ya mutu muingi wa ngima wa githei kwa jawita gogologolo wa thi wanga ugitwa atia munyamo makuria makagia hinya muingi muno ona mauragirwo kula gwindo rigathano kataru karaite kamundu akehurogu na maratira makani tondu kurite anogutoga aratoga mundu we akuwa kigana kira githuri atwara itamachani teneri uyu arairuka kutwara kigara muci nake wathie kunywa njohi mundu we agoko tuku ona ari kuone tatari kuo kungi mundu uyu kungi akuhingwa kuingira makura rweri tondu ona ndaraigwo gwitu kwina thina anake itu ni medire indo ici no umenye thai turari undu uyu ni wacereirwo muno kwario ugu ithu tutikabe kuhurwo ni ithu turawaria ne hali andu matabonete ugiuka nio mahitirie muno no ithu tuguthi turugite kahora mbere twabe tuge njohi tinjaga ikoini na njohi anake tumereti yao na riria athuri muritikira ni muritikira anake maikare haria na monde tukinywa njohi ithu turi athuri tumaime njohi mambie kumenya aya ni ura twiragwo njohi tiito mathie mamenye ti ugu ati ona moka ni matige kuiguirwo tha makeragwo ati ona no anywe ruhia rumwe ni erwo gutire ona kabaru itwothe manjie guthimone tatiri haya twaimirwo ki merwo ti kuimwo mwaimwo ni tondu ndinywe njamba cia rurire manjie guthima menyete tondu kaundu murakinya ha konyu mutikinyete inywe wira wanyu ni ugiteri riu athuri ya mange gwone hali ni nyumbu magitera ni nyumuri mainokia na njoi matige kunanio ni marakare matire mundu makuhura yenda guitwo ito ni na makihura no tukemera ciguire tukomera no magoka magirathimo rango iba mekite mitugo miuru no njohiri ni mambe maimo na ithu athuri tutige ikumaiguira tha ati kuga ni maheo ikaro ya kaboe ati ni uyu ni mundu mugima riu ndingihota kumugiria ona ngenywa kamwe ti muru ehe ni muru ni atige kunywa njohi ni nyuo na athuri haya ndenda tuikirie mundu gwitwo Nyegetuto wa Mwarara uga ni hindi turamenya ati cucu ndari mugure tuteithiei athuri tondu gwitu twina thina uyu ngi nake akauga my grandmother alikata hiyo kiande na hana mzee, she's single now. I'm the first cousin of the family. Sasa mimi ndiye nilikata hiyo kiade as a symbol of ya Ugikuyu. Am I in the wrong system of things? Please advise. Nitugicokereria nituko kiurania ici na ingi nyingi. Tabarira Kimuri ndungiigua maundu maku makundu kungitiga thiini wa Kimuri University. Twikirie toke kaida tare kunene. Tatuwa basa nduramanya bola sinira umire. We!
Murio macani nene na muri gwa ndagi mane mararugoria mugonda mwero kuria mae mahiu. We ndwaga tutiga. Nenda via transport ne toho. Ige batiga tucoki. Haya, nugo. Iri gatari guku. Kuria nguvura gwetagwo Longonot View Estate. Na kirima kia Longonot nikyo kiria. Kasijera ni weria. Na guku bei ciringi 400 ma 45. Mena taito. Haya. Ika wage thaka. Macani magiteirwo. Jita. Na tigo guo. Na maneimbari. Nimo maya. Na to guku. Mena brotige kuria Kagundo Road. Na kuria mwena wa Makutano. Na nikio tugaga. Dagima. Na kuga. Njitagwo Sami K. Ungienda rwimbo rwa turingire kiama rutuike skiza kodi thiini wa thimu yaku ni undu muhuthu muno kuingira thimu-ini yaku hinya star 811 star 344 hash no ririkane ati INooro ni kuo mucii wa aini othe. Njohi no itume ukorwo wina murimo wa hepatitis ona amoeba onayo no ithie harĩ-ini na irehe murimu harĩ-ini. Prachi ni aroka no ujikire undu ndaguthaitha ndukere Prachi uria ndiraiguira Runbill ni murata wake Jerry. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Mamu anyu hana ati? Tumia. Ndagukania. Ndukagwete ritwa ria mami. No tige gwita ati urera njiguira tha. Ndikwenda tha icio ciaku. Sheria Housing Cooperative Society Limited ni maramutira Embu Meka Springs Gardens kuria Mbere, Embu County wathogora mubacire wa ciringi 169 tu. Hura thimu 0721 902 528. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Solo Karovia, asanti sana. Nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Destiny James, thank you. Na nduto naye nĩ ndahona mũrĩ o mĩtambo-inĩ. Nĩ andũ aingĩ mũno marathiĩ na mbere. Mwangi wa Ng'ang'a, asanti mũno marathiĩ na mbere. Mwangi wa Ng'ang'a, asanti. Nĩ twageithĩka mũno thiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ na mũndũ gwĩtwo Mũrĩra. Ngatho nyingĩ mũno he kĩũria gĩkũrĩtio ũyũ akauga arenda gũteithio nĩ hingo maramenyire Soweti mũgũre mĩaka ĩyo yothe akauga kwao mena thĩna mũingĩ mũno nakĩo akauga my grandmother alikata hiyo kiende na hana mzee, she's single now. I'm the first cousin of the family. Sasa mimi ndio nilikata hiyo kiende as a symbol of Ũgĩkũyũ. Am I in the wrong system of the things? Please advise. Okay, thank you. Ucio nĩ aria ciũria icio nĩ njega mũno, acio maracokire kũmenya cucu wao nĩ hĩndĩ aragũrirwo tondũ kũndũ kũngĩaga njano cia wandĩki twagĩa na mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Waciũri wa Kaguongo, tũkona kũngĩthiĩ ũguo kwage maratathi ma ũrĩa Cũũ yagũrirwo na gũtirĩ andũ na kũrĩa mbere tũngĩũria gwĩkagwo igongona rĩa kwaragania gũgathĩnjwo ngoima ikarĩo nĩ mũhĩrĩga nĩgetha tũcane njano njerũ tũthaithe maithe maitũ marĩa tũmere rĩu rĩ tũtiramenya ũgũrani wathiaga atĩa na igongona rĩu nĩ rĩa bata mũno tondũ njano icio njerũ cigũcanwo na nyama icio ciathĩnjagwo nongorwo nĩ mbũri 5 kana 10 kũringana na mũigana wa mũhĩrĩga na kũrĩa kwa nyina na ikaringwo maringa igathiĩ o handũ andũ othe makarĩa nĩ makauga nĩguo tũtirĩ na ũhoro wa kwendia gũkũ ũguo ũcio cũcũ wao atarĩ ho mangĩkorwo ofici no ndĩmatarĩria mangĩka no gũtigakĩgĩe shortcut. Okay. Ũyũ wanake wa ũraiga arengire kĩande ate represent mũrũme Gĩkũyũ rĩ mũndũ warĩ na mũthuri agĩkua nĩ egũkĩguraria no kĩande nĩ ta mbete kĩande nĩ ta gwĩkĩra mũndũ mbete njenga tarĩ ũngĩkorwo nĩ werũhagia ũhiki na mũtumia waku ndarĩ ho rĩ na nĩ gwakinya anniversary ya ũhiki rĩ
ndungireherwo mundu ungi hau ate hana tare mutumia waku uguo kurenga kiande ni ishara kungurario ikirwo tene kurenga kiande ni ishara aikorwo ucio wagu ni kurenga kiande ndari ho gitige kurengwo gitige tu kurengwo tondu no uyu ri uyu wanyitire gĩthenge gĩa cuba gĩake ithe ndagakirenga kagukirenga kiande atia igana na ritwa rimwe rikirenga uguo no ndigirega giakwa ngiga represent ungi wathire ucio wathire tikire muthuri ni ahorerire na maundu mothe njenga mokite tondu riri kirega gikiorire tene wambe unyitana ni hogoda wacira kifa handwa hutia hanini unyui wa njohi wa ciana citu ri tio tondu ati nitumaheaga kaingi no wacira ni aria kiugo gia watu nyote athuri makenywanira na nake no tu hau no tucenjie no riu ri niguo kire njohi cia kwendio njohi cia mburi wari na kuria kungi na ona riu bakeherera iria ciari njega riu kwina ingi njiguaga ciumaga ngaku uguo unyui wa njohi wa ciana citu ri ni spiritual o toria njenga mutumia aciaraga kana gakarera na mitugo gakaingira thukuru gatuika ka lesbian kana gatuika gay tunda tukiwa ni muthungu watureheire nima ni muthungu wakirehire gaka gathiete gakona muthungu ko gathiete London ko gakona lesbians na gay niki gatuma kaingirire ni spirituality you are a spirit living in a body so njohi no ndiranyuo tondu wa maundu mangi tondu ugurani worire tene na nongorie moyo ugurani ni njohi no gikora kundu njohi nyuagwo biu ugurani wa kundu ri kuo tondu breki icio ri mundu aheagwo ni ngai na ngoma icio nicio imunyuithagia akaga breki uguo turore undu uyu na nikio twari horo waituika muthuri tuike igongo na spiritual turunge maundu wone ciana igithio wega tondu mundu wi rehab tumekagira igongona na njohi uyo ikanyuo ku na nakoima okay huyo arauga atiriri hai jenga kuna swali nataka kuuliza mnisaidieni tafadhali mimi ndiye mkubwa kwetu mama aliolewa na mimi kwa nyina ahikile nake madada zangu wananichukia sana siku moja nikalia sana nikaangalia kaburi ya mama yangu leo joke siyo leta kaburi inaweza kuwa ni kilio changu mwiretu ahikirwo nake akimeno muno ni yake no ndugete kana mwiretu no arauga we ahikirwo nake na aria maciarwo guku makimumena muno o ati kihakia muigira kirira muno arorete kaburi ya nyina riu njoke cio ire kaburi-ini ka nyina egwekate na nguririkana ni twirika kwari horo wa njoke ici ri twirika kwari njoke no twirika kwari horo wa kaburi ha no ni undu uri kiha muno andu gwiciria teo nio maciaretwo uria kwagirire aria angi maticiaretwo uria kwagirire gutire mundu ubatie kumena mundu uria ungi ni tondu gikuyu kianyitaine kimwe na kiugo ni kimwe njenga we muru wa maitu tondu rwa wambui nie na ni wa wambui kuria Nyeri no uri muru wa maitu karaja wa Mwangi ni muru wa maitu tutakurania ciuria icio ingi aya marita na njira ya guthondeka ateo nio maciaretwo guku no amera biu uyu ni we ithe no cio merite na nyina akirite haha na ndararia thanga nyina ndakugaga no inyui ciana ni mwanjia kuga ati inyuire inyu mwanjia riro muthuri umurona uyu ungi okirwo nake kugu inyu mukegathata muri muthuri uyu mundu ura we nyina wa ithe wa mwana no nyina ona inyu muramena uyu ungi ona inyu mutire na uira igana kwa igana ati uyu ni we thoguo mundu ni mundu na tunyitaga tukauga turi nyina omwe ithuothe tujoke twarie kaundu kagiturania atiriri hindi iria nyina arehirwo guku na agitikira ri ni ruwaro tugaga manyitanaga hamwe na tiri wa guku ni tondu kwenda ng'ombe ri kamuka no nginya ungie nako tondu niko kauma ruwa-ini rwa ng'ombe yo wathinja koguo inyitanaga na kamukwa kare tondu ndarwa tene niyo yarutagwo kamukwa koguo wenda ng'ombe ukurithia mukwa ni ukauma ndarwa-ini iria koguo mutimia urirendirwo guku ri ndagirire gukorwo kuri na mundu ungi urauma mwana wake na thutha akanjia kumumena koguo mwana uyu ni wa guku ona gutie mundu batie kwa kimuririkania kinya ona muthuri wake airetu nao andu nao mamumena ri athia ririra mbirira-ini ri kona kumaririkania macio maithori mararirwo mundu akigwetaga ni ari ngomi iria twetwo iria yo yetikirire oke ahike nake guku nyina na riria ararira maithori akiugaga agitaga nyina hihi akiugaga guku andehire ri maithori macio ri makinyagira
uria warerire waciare utuetwo mwana uyu na no nginya oke amugitire maithori maria mahutania na tiri o makuona tari nyina ora mahura no maithori mahutania na tiri witu wothe no agikuyu no nginya mari ukiriro ni ngomi iria ne mahure muno na kamahura no yako mahura muthe ikamahura matuko maguka njuki icio kambirira-ini no ri njuki icio kambirira-ini no cio kala maruri maingi muno no njuke na ruri rwa kwamba kuga muthuri nake ni ahitetie ugo na tonginya gukorwo ukerio cia muthuri cia mwana uyu tu no gukorwo ukerio muthuri nake ni ahitetie kuiga ngona ngirutite ria gwitikirithia mwana uyu tiri-ini uyu na njira ya kunyitithania magongona na njohi ya muratina uguo njuki ni aragia uruthiumi rwa njohi no ririkane mwana uyu angikorwo ni aguciaragwo na mburi tiri-ini uyu ni kuma njohi umeciare mwana uyu uguo maya kuririkanio njohi iria na maga gwika na ihenya kaundu kau muthuri agwika undu ucio na ihenya ri njuki icio ko itirahura andu ri ni kwanjia kumahura na njenja kumahura ri cikwanjia kumagera ngero ikore ri njira imwe ya kumera ni kuri undu muhitanu haha na njuki no ciuke na njira ya kumera guku irende kwao na imera mutumia uyu hurukite haha ri onake ni agire kugurwo na njohi kana onake ugwa gurirwo na njohi muramenyithio mutikae kuingata ruciaro rwake ni tondu we ni wa guku kugorwo maheo maruri maingi muno no memenyerere muno maithori mao matikae gukora andu aya maregatha haha makingataga uyu magithondekaga ni waciare aretia ciare guku mwiritu ucio ni amiririe kundu kuu na aria mamurigiceirie tondu kuri marikuo tutikumutiga uguo ri niere ithe mukuru na ithe munyinyi atiriri uria kurathie guku na nwende marie na ithe ni undu we ni agite thayo ni undu tondu nao aya maciaranirwo na ithe ri ni mari itemi ria kumiriria mwana uyu ni witu ni wa muhiriga uyu omiririo nigetha kiha kimume ngoro wona mwiritu ucio athii uguo akiriraga uguo ri maririra othe na raini ni undu wa maithori maria santi ndikana ngereka gwete kikugereire haria ya guciara mwana na mburi mwiritu ahika kuria acoka oka guku gikuyu-ini akurutirwo kabira-ini ingi oka guku karanja na gutaririe wega muno kwa mfano ugure muthungu kwa mwano umurehe guku na hari mundu rari gwakwa ofici nikio ndaririkana muno njoki hau akienda rugano ru we nake ahikitie muthungu uguo muthungu ndirarura aciendaga indo wamunengera na nduri nikio wamunengera kuguo mwana ucio oka guku mutumia ucio oka guku agiire kwetherwo mucii ungi na ndagetherwo kwanyu etherwo wa ruriri wa muhiriga ungi aciarwo muhiriga-ini ura na mburi aciarwo na mburi ri acoke arutithio ciana iria mariciara guku maritwa kuria na tucoke tuge ciana mwana ucio atuikaga wa kuka kinya maritwa mariciaga maria na ni atuika murwanyina naria no ndu ucio ni mwikiku na ni urekeka na ndauga hari mundu rari gwakwa ofici ni njigua hari mwe wina guku ri muru wanekirwo maundu macio ndarigwo tugitereta hindi moguo kuguo maundu macio ni mathia na mbere tutie kuyuria nduriri gwitu tuyurie guku nake ora wahika njari amenye ucio ni ta gutetwa te tondu ndagirire guturagia nginya ciuria cia guku atiriri mwana uyu ri ndimwite atia mwana uyu ri ndimuruithirie ku ni atige guturia tondu athie ndui ni athie na ithe twarehe ndui ni twataha ithe twathie twarehe nginya muhindi kana muthungu kana uguku ri gikuyu-ini ni twataha tondu aguciarwo gwitu na mburi gucoka oku no ithe twatwara kuria umenye ni tuora tondu maritwa tutikagea njamba cia ita tondu ranake acio marua magatuika njamba cia ruriri ruria aithe twitu ni matige guthie muno na ni matige guciarira andu nduriri tutihota kumanyita ni matige guciarira ciana cia nduriri kuria ni matuciarire tuingihe na nigetha tugie na njamba nyingi cia ruriri. Well done. Ngatho nyingi muno kundu gwitwo Colorado matire marakoma matwiroreire matongoretio ni Destiny James. Asante ngatho nyingi muno arori atiriri ndeithiai nie ndwitwo cucu wa kwa mami no mundu wothe utwitwo cucu tutihikaga na twageria mawira o mothe matiganagira thina ni ki ndeithiai na nohoro wa maritwo ngwicia ni tuikara nyingi twanjie kurora muno turemberiria turiukana ri na maritwa mundu ake amona agire gutua nako agire gutua nako ritwa ringitheria atia tukana karugano kauto maritwa na mundu makuanitie ndeto he mundu roria please niulizie tu ritwa Thiongo rimaanishaga atia Kevin kuma Thiongo ena murata wako andikite ibuku mwira agoka Destiny Garden Sunday agure ibuku ria maritwa
Kayandikitwo nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Kariũki wa Mbĩgĩ marĩtwa maingĩ na nĩngũmũhoya kopi ĩmwe ngakũhe nĩgũkũhe really appreciate mwere ajainire nĩgũgũcainĩra ekĩte marĩtwa maingĩ mũno ma Gĩkũyũ rĩu oka nĩ akona rĩake Thiong'o none marĩa mangĩ Thiong'o Mũnyui Kenyua you know Arohio Agegi Mũgarũri ona Mũrũngarũ Awariara Kariara rĩu rĩrĩa tũgoka kwaria ũhoro wa marĩtwa rĩ tũkahutia haya geteithio ũyũ wa Sowe rĩtwa first of all twambe tũnyite Jenga tugaga mũndũ ndonagwo ũguo rĩrĩa kana gaciarwo kaheo rĩtwa gatonyagwo nĩ ngoma ya rĩtwa rĩu nikio mũndũ eka ũrĩa ngoma yake etekaga tugaga ũyũ nĩ ũguo nĩ ngoma rĩu nĩyo that spirit ngoma nĩ spirit na Gĩkũyũ tugaga roho kũhũthia no reke twarie Gĩkũyũ ũrĩa kĩrĩ nĩgetha andũ manyite mũndũ ũcio nĩ ũmwe nĩ ngoma yake nĩ horeri mũndũ ũrĩa watuĩtwo cũcũ ũcio rĩ ahanaga ona ũguo ũkona mũndũ akinya nginyo-inĩ iria angĩkorwo cũcũ wao ti mũgũre tondũ hau nĩho rĩmwe tũkoragwo ũhoro angĩkorwo cũcũ wao ena kĩrumi kĩarĩ na kũu angĩkorwo cũcũ wao ahanaga rĩtwa nĩ rĩbuatagwo thutha nĩ kĩrathimo kana kĩrumi kĩa ũrĩa warĩ kuĩte tene nĩkĩo tugaga tukĩaria na mũndũ mũrata wakwa ũcio wĩtagwo Kariũki wa Mbĩgĩ tũgega nĩ kũrĩ ngoma ciĩtagwo cia matamba mwanyita ngoma cia matamba nĩ kuga atĩrĩ no ũkorwo gwĩ cũcũ kana nyina wa cũcũ wetagwo wa Njikũ woragĩte mwana ũkona rĩu wa Njikũ ũyũ wa ũmũthĩ nĩoya kana thecanga na kahiũ icio nicio ngoma iria ciĩtagwo itiathĩnjagĩrwo taho wa gĩthĩria tiguo nĩ ngoma cia matamba icio ti kwenda gwake nĩ spirit rĩtwa rĩrĩa aheirwo rĩ nĩrĩa arahũka nĩrĩo rĩragwo rĩtithĩnjagĩrwo ngoma itithĩnjagĩrwo matamba nĩmo matathĩnjagĩrwo nwanyita kuga atĩrĩrĩ nĩ mũtĩ wa mũũ na mũkarakinga mũndũ ũcio ahũrwo ona ũngĩkora mũndũ agĩcuria mũndũ ahũraga mũndũ ũcio ti gũtinda ũkĩmũthaitha na kũmũthĩnjĩra mbũri no rĩu ũyũ rĩ hakuhĩ mũno nĩ cũcũ nĩ mũthĩnjire anagũrwo thakame anaitĩka nĩ ũndũ wake hau ũngĩtuĩria gũtirĩ runo no ũgũrani hatirĩ anga ũgũrani wĩho tũrore kĩrumi kĩrĩa kĩrarĩa rĩtwa rĩrĩ na nĩkĩo gũtiramakania no ũyũ aciarwo kũnarerwo atĩa as long as ena rĩtwa rĩu ngoma icio kana maũthĩ macio nĩ mekũmũkora the spirituality behind the name ndũrĩrikĩra hau no njarie mathaa manana rĩtwa tu nĩgetha mũndũ agĩtua mũndũ akamenya harĩa areka tũranjirie haha ũhoro wa mĩhĩrĩga na nĩ ũkaigua mĩhĩrĩga ũrĩa wakora mĩhĩrĩga nayo ona tweciragia andũ nĩ moĩ ndambakire mũno twarĩtie ũhoro wa mĩhĩrĩga ũkaigua mũndũ akiuga njĩra witũ na nĩ waguo mĩaka yothe na maũthĩ maguo ndaũĩ nĩ wa mũhĩrĩga ũcio ndũranjũragio twacemania na andũ wakaida tũikĩtie niĩ etagwo arauga mimi naitwa Wanjiko nimeolewa na Mjaluo na niko na mtoi baby boy kama Gĩkũyũ no mother in law wako ndahikĩte nĩ augire mwana ũcio matikũmwenda wako ahikĩte Gĩkũyũ-inĩ akiuga mwana ũcio matikũmwenda na kimuria kĩũria kĩritũ mũno haha itegũcokera mitambo-inĩ akauga sasa niko na Mjaluo nifanye nini kahĩnĩ kakũrĩa Gĩkũyũ-inĩ na nĩ aregwo arĩa nĩ marega nginya mwana mamwa wethie no kuwe andũ anyu rĩu athiĩ na mwana wake haha atĩ rĩu nĩ twĩteaga tũkiuga nĩ tũracokanĩrĩria na mũciĩ no gwĩte tũrete ndingĩmenya kĩrĩa gĩatũma mauge matikwenda mwana ũrĩa nĩ tondũ rĩrĩ mwana ti wa ngarĩ atĩ nĩ agũgũkunya mwana nĩ mwana na mwana ona ndoĩ mahĩtia macio ũrenda kuga mekuo mwana ũcio kwagĩrĩire gũikara rĩo gũkũ gwitũ nĩ tondũ ona ndiũĩ mamũingata nĩkĩ mũtumia ũyũ no hangĩkorwo hakĩrĩ na itũmi iria ciagĩtũma akĩingatwo tondũ nake no akorwo aratũhe mwena mwega wa ndeto ciake akorwo harĩ mwena ũngĩ mũũru rĩ mũndũ ũcio ũngĩ mwega nake wa kũmuoya rĩ ti ũcio aroiga nĩ tondũ ona gũkũ gwitũ tũtigũkenire tũgwo haha tauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa tũhikanĩtio gũkũ gwitũ rĩ nĩ twenda mũno no twaneana na kũrĩa rĩ nĩ twate koguo tũkauga atĩrĩrĩ akorwo nĩ makinyũkĩtie makinya ndikũmera mate akorwo nĩ makinyũkĩtie makinya na akona nĩ agũkĩambata rũgongo rũu rĩ niĩ ndikũmwĩra atige no gũkũ gwitũ rĩ kuma no tũnga mũingĩ wa andũ
ona angĩ aingĩ mangĩoya mwana ona mamũciara na mbũri na atuĩke o witũ ũguo tũthiĩ na mbere na kwĩyenda na kũingĩha no rĩu agĩthiĩ na kũrĩa rĩ amenya nĩ twagĩte na mahĩtia marĩa mekirwo ma mbere nĩ marĩa marĩa ũkĩmũingatire na hihi angĩkorwo hakiuma gĩtũmi ndiũĩ nĩ ihĩtia rĩrĩkũ rĩrĩ rĩtangĩarĩrĩrio gĩkũyũ-inĩ nĩ tondũ no ithuĩ tugaga mũkore mwana ndagateo ndiũĩ nĩ ihĩtia rĩrĩ rĩrĩkũ monire na harĩ andũ kĩrĩra kĩorire mũno na rĩrĩa kĩorire kiugo kĩu nĩ kĩahũthĩrirwo ũru na andũ makĩaga gũtindanĩra nakĩo nĩ tondũ andũ acio nĩo matũmĩte kũgarũrũke mũno na ũritũ mũingĩ nĩ tondũ ũraigua rĩu tũramba kũhana tarĩ ndĩ tũrabundithania kĩgeni nigetha andũ macoke maikarĩre nigetha rĩu ningĩ twambĩrĩrie gũkũra rĩngĩ tondũ hau kĩorĩire rĩ nĩho hatũmĩte ũru mũingĩ woneke ingĩmera korwo nĩ ũndũ ũngĩarĩrĩrio no angĩtigana na mũndũ ũrĩa tondũ agĩteo na ithuĩ nĩ twatee angĩikara gũkũ no kũngĩkĩrema rĩ akorwo nĩ makinyũkĩte tondũ no okorwo nĩ moete indo rĩ nĩ ũndũ ũngĩ ingĩmera na harĩ andũ ndĩronire ndĩraririkana o kiugo gwa kiugo makĩra mwana ũrĩa ngũiguĩte ũkiuga atĩ mwana nyita haha na ĩrĩ in public domain atĩ nyita haha tũtinie kĩanda gĩkĩ na magatinia mwana akerwo nyita haha na akerwo kĩhĩ gĩkũrũ na ithe no ũndũ ũmwe magatinia na nyina na akerwo manaiho atĩ we na watuĩka ta mũrũme wa mũthuri ũyũ no ũrĩrĩ ũtangĩagarara no we tondũ nĩwe kĩhĩ kĩrĩa gĩkũrũ kwanja ona matirĩ rĩtwa nyita haha we kĩhĩ gĩkĩ gĩkũrũ nĩ ngona kwĩra andũ acio ũguo mathiĩte kĩu ti gĩkũyũ gitũ gĩtirengithagia mwana kĩande atĩ nyita haha makanyitanĩra na nyina ona magakinya nyita haha rũmia maitũguo na ũrũmie maitũguo ũcio ti mũka kĩrĩa matũrehera rĩ ona ũtonyi no mũhĩngĩcanie tondũ o mũndũ nake okĩra kĩroko akauga no mũtonyire in fact ona tũtingi ũyũ mũtonyi ũyũ mũgongoni ũyũ araruta igongona rĩrĩ agokĩra akera andũ ndĩ mũtonyi kwanja akamũhe maũndũ maingĩ mũno akamwĩra rĩu we nĩ ũrĩrangagĩra ũyũ ta mũrũme wake no nyite nginya rũhiũ rũrũ rwa njora na ũririkane harĩ ciugo icigĩmaina rũhiũ rwa njora anja akamũrengera nyama akamwĩra arũme nake ũngĩ akarũma na akamwĩra rĩu we kĩhĩ gĩkũrũ na ithe no ũndũ ũmwe reke ngwĩre kĩhĩ gĩkũrũ na ithe nĩ ũndũ ũmwe tondũ ta niĩ nĩ niĩ mũkũrũ gwitũ arũme ndĩkĩrĩ gĩtĩ-inĩ ta kĩa baba no ti kuga atĩ njĩke maũndũ marĩa baba mothe angĩka nĩ marĩ limiti tondũ ndingĩkoma ũrĩrĩ wa maitũ ndingĩkĩrũmia nyama maitũ ta mũhiki wakwa ningĩ ndingĩmwĩra ciugo imwe ta mũhiki wakwa aca nĩ kũrĩ limit na thuri kwĩmenyerera icio nĩ confusion iyo nĩyo njũru icio ikwenda kwamba gũikĩrio tondũ wa rĩrĩ nĩkĩo tũreka ituĩka nĩgetha ithuothe tũranie ciũria icio tũrĩaga ngona ndahũrĩirwo nĩ athuri kumona rumoro awacira wa matheri ndakonire awacira wa matheri na mũhoro manjũragia haha twathiĩ atĩ athuri icio nĩ nditũ mũgongoni ũcio mũthuri ũcio wekire ũguo ambetwo thutha wa hema ona ndagatwarwo thutha wa hema ũcio atwarwo hema ya gĩtũngano o kũrĩa aikario kuo orio mbere ya andũ na kũrigwo nĩ ũndũ rĩ ndiũĩ nĩkĩ mũndũ ataugaga ndoĩ niĩ nĩ nyonaga ũngĩũrio nĩkĩ gĩatũma wĩke ũguo uge ndiũĩ tamaka ũngĩũrio ũndũ uge ndũĩ kĩu nĩ kĩhoto no kuga gwĩkwo ũguo na nĩguo biũ ndũĩ na ndwenda kũũria hau nĩ ndona ona tigo ndekwenda kũrũngwo rekei tũikĩrie na mũrũnga ndekwenda rekei tũikĩrie tiriri ai mitawarira yake muri asanti sana ni ngatho nyingi muno twacokeria muruti karanja haha he kingi nyingi kiarega mitheko uyu arauga atiriri I got married niko na watoi wawili boy and a girl but we have not named them my in-laws because walinikata katoikaria All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in her eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. What are you talking about? Come on.
Catch this brand new shows of Reality Check on viewsasa.com. Shamba ni title na nikio idwe Golden Dreams Land and Properties Limited turakurehera Malindi Precious Gardens. Area ne dagika 25 tu kuma Malindi Town. Na ne kilomita 2.5 tu kuma Marereni Town. Erigiceirio ni iganda cia Cumbita Ken Salt na Malindi Salt. Nao aria magurite ni makite magaikara ona kurima. Thogora ne girigana ria 20 inclusive of title deed. Tuchere office-ini itu Ruiru Town, BD House, gorofa ya gatatu. Kana tuhorere thimu 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edit aria mohegereire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Arwaru arĩa mokaga thibitarĩ ningĩ makoragwo na mũrimũ wĩgiĩ ini. Na mĩrimũ nĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩgiĩ ini. He mĩrimũ ya ini ĩkoragwo ĩrehetwo nĩ njohi. No he mĩrimũ ĩngĩ ya ini ĩrehagwo nĩ germs kana iria twĩtaga viruses. Yes. The Great Oasis Gardens Phase 5 Optiven nĩrĩkĩtie gwĩciria meciria mangĩ mega atĩ tigũrĩa twakwĩrĩire rĩu tũragwĩkĩrĩra waya thitima, tũragwĩkĩrĩra garden security na property ĩno ni yaku. Jonolivelia ya matuire manyararite ona ni maragia muno ora oria tunwa twao kana maigwa makiuga ati thie araya. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ hihinya star 487 star 61 hash. No ririkane INooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩingĩra hau hetagwo ha gũtiriha. Wangare wa Njoroge asanti sana kauga thayũ athuri. Nĩ ndaigua mawĩra ma mũtumia. Please tell our girls to avoid please tell our girls to avoid kuosha inner garments. Gwĩcia nĩ maigua ndĩmwĩta mũtũhekĩrĩra kĩu. Wĩra wa mũtumia nĩ wari waũri na wĩihũri. Santi sana. He ũrĩa ũkugĩte wenda nĩmĩte ithe na nyina wa mũthuriwe atĩ tondũ nĩ mamũthũire. Rĩu rĩ na eka ũndũ wacire kwarĩtie ka mahũri. Andũ magĩire mahũri manene mũno tondũ gũtirĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma wage gũciara your in-laws. Mũtaratara wa marĩtwa ma Mũgĩkũyũ ndũngĩgarũrwo nĩ mũndũ ona kana nĩ weũ. Tondu riri korwo ni athuirwo ni nyina ri kana korwo matiguanaga na nyina ri no age kumuciara ndangĩaga guciara au nĩ hega hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩngĩ nyina matura marumanaga tiguo nyina angĩmwĩra ndakananjiarĩre matiumaga mahu makĩgeria kumuciara kana magaciara cionje o makĩgeria guciara nyina ũcio. Ũguo ingĩmwĩra atĩrĩrĩ o ũrĩa endete mamu wao ũrĩa wendete mamu wanyu wende nyina ya mũthuriguo kĩrĩa kĩratũma uge nĩ magũthũire kĩrehe metha-inĩ gũtirĩ ũndũ ũkĩrĩte mĩario na ciugo. Angorwo nĩ ũgũbatara kũhuũka mahũri tondũ andũ maragĩa mbia mũndũ agathiĩ gũkontrolaga aciari makĩonekaga aciari acio ta mataramenya ũrĩa maroiga. Tũtingĩtĩkĩra we ũthiĩ
haha uge ndugaciara nyina wa muthuri waku ni maguthuire niki no ko ndu amitugo yaku maguthuire niki no ko ndu menda maguthuire niki tondu we ni unyanarite aciari acio muthuri waku kahinda no gweguka arauga ati they told us not to name them. That is the thing. Arore maugire uguo niki matingirugumia naming system turore kana kirumia aciari acio mena kio ni meyui uria mahana tumenye kana aciari acio ni guthura mathuire muiretu uyu tumenye niki getwa mugo tarunta mundu kuga atiriri tari wacirangi ukaya njire atiriri gatuge aciare kana kage kamwe riu gaka kwa karanja ri gaka gatikarua na gwakija kurua ri muri athikuga baba ndenda kurua kamwe ri ndukurua ndukanarue no roga myoguo no muthuri karanja ri kwe aciari me thigithigi thigithigi nene tutirenda uhikie muiretu uria turenda uhikanie bareiria tondu kuria aria nio twendete ni mari mbeca ni mari igweta ona kou ciana cia kou you understand koguo ndukahikie muiretu wa ng'ania acio ni atheni tigana hikania kuria ndume thigithigi inde nduna riu maundu matari gikuyu reke tuge no magie thigithigi no nginya guikarwo thi kwario nikio ndauga gwethwa athuri tondu ringi ahikirie kairetu nwanyita gaciaritwo ni ithe arume ni mathiaga twi hamwe kihiga ku no ukire atire tiga kuhikia muiretu ucio ndukwenda gukiria hau tondu ringi ni mwana ndukwenda gutinda ukiaria maundu maingi tondu athuri nao maikirirwo kabari riu mwana kio akamena nake mutikananjia ri tondu we wathire kundu ndaciarite muiretu ucio na nini ni njui ndikwenda horo uyu ume ndikwenda muka wakwa amenye uguo ri ni athuri gicoka undu wothe urego metha-ini andu ni marie tondu muiretu ucio agiuka ethe wacira wa kiboi aigue hena ciari mararega guciarwo meguthimorio inyuiti inyue ngai na ndoka haha tondu na inyue mutingirugamia unduire witu ago ni muiretu mutarenda muge ago ti uguo mukure githuri gike muge mutikwenda guciarwo tutue matua kuringana uria kuri no ti gukirwo kiria kiho ni atiriri kiburi nikio kiingihire mangiciarwo maregete kungithia atia ciana cigukionja kana ciana cione uru muciari gikura ndukana njiare ucio ni mugambo auna giringa thia kome kiu ni kirumi ugu muciari gikura ndukana njiare kana kaua ciara no gekugia wathe ona in fact uhoro cio ugukagwo na igongona eni tobe tumenye niki kandu kara katuma cizo matikana ciarwo ri agimaga atiriri ritwa ria kwani ni thinikite muno he mundu kiro kofisa kanja ni ndiretwo na mathina maingi ni ona ndingenda ciana ciakwa cituo maritwa maito no akwiriro rugamia ugurani mutienjere riri no cio roimaha gwitu mundu etwo ng'ania aturage murefi gwitu mundu etwo ng'ania aturaga nyuaga njohi ritwa riu niro rirenda kurorwo ritherio mana mundu nginya megwitu ritwa riu rithinjirwo ati mundu etongania no nginya akome mutaro mundu etongania no nginya akome mutaro mundu etongania no nginya akome mutaro andu makarika kuga atiriri angikorwo guku gwitu andu othe metagwo Kamau no nginya manyue njohi makome mutaro ri wakwa ndiko mwita Kamau ngumwe maritwa meri ma githungu nduri na rutha ru ndungicenjia irua gikuyu ndungicenjia ugurani ndungicenjia horo wa maritwa ndungicenjia magongona ma mugikuyu ona ndungeria cia mwiri waku kariu ri ndocokera urengi ndagora ndungeria cia mwiri waku uge atiriri nie ndakua ngarugwo ngatherukio na nyungu ngatherukio na kathaburi gakoro haria ubebie mundu tangware haria ndu amuhiriga waku nao mena ritwa ri uhoro waku munene muno ati watho wa Ngai uri kuo na watho wa Gikuyu uri kuo na watho wa Gikuyu niguo uyu turoiga watho wa Gikuyu ndungiyathira mwiri waku we uge ati nie riu ndakua nie ndikanathikwo ngaigwo bara na ngone ngari ndungira ndugu ndikane kwate ngacamukio ndungira ndugu maundu maya muhiriga ni ukuga atiriri ni ukurora uyiririku uge atiriri agekwa ugire acino ri hau magagitikira no ona ugite muhiriga ungiuga ndagucino ni guthikwa guti ndungika andu na ciugo icio ciaku tondu we uri thi wa watho ucio ndungira andu marue ndungira andu matikurua ndungigweta ciugo iria andu magatiriri mwana wakwa ndakarua ndungiuga uguo mwana uyu ni wa ruriri na kurua ndararua guteithia ararua arugamirire ruriri rwa Gikuyu ni agucindite hinya ucio na nikio njiraga andu atiriri ona ihinda riri igua mundu akirwa atiriri ati ithui mwaka uyu ugithira ni twenda mwana arue ukaigua andu angi mauga atiriri athoni ndakaruithia mwana ucio matambite kuracia ni mahitia niki
mwana aruaga ehokerwo ruriri rwe ruothe towe tu ati tondu ndurache irio wanje kuhingana matikaru acha kwi maundu magukirite me iguru riaku na macio no agirire kwamba gwika ni njuragia nendu mokite wa bijire kimura kajura tiri riu ni tie ndanachi ai na ndaigwete makirugama na kuga ati ndanga kurache na karu ai ni nyendaga maiguithanie muno mena ni urwa kurache na kurua ni ndoigirite iganaine ni tondu ona cukuru engikinyia miaka one toyo ne yao ne ambaga kurua etweke ya ruriri yetererio ruriri-ini wakamuira ithondeke nikio turiga atiri njenga maritwa ungitwita haha njarĩrĩrie horo wa ritwa tondu no ndi warie ri tugaga gikuo ni aria mari kuo ithuĩ twĩ kuo na aria magoka Karanja wa Mwangi ũikarire gĩtĩ gĩkĩ studio haha ũraria kwĩna Karanja ingĩ ngiri ĩmwe ciĩmbĩrĩra ingĩ ũtoĩ nwanyita cietagwo Karanja ũtanie na niĩ gũtirĩ mũndũ ũkona Karanja ũyũ tondũ na ingĩkuo mũthĩthie mocarĩ mũkũkora hana ũguo hana ũguo niĩ ndũgamĩrĩire Karanja ngiri na Karanja ingĩ ngiri cigũtũra ciũkaga ndagĩkinya atĩa atĩ tondũ niĩ ndetirwo Karanja nĩ nguga ciana itikarua na Karanja arĩa marĩ kuo marĩ aruithania nĩo ene irua nĩo ene kĩama nĩo ene Mũgĩkũyũ arĩa marĩ kuo no nginya tũnyitane nao ithuĩ twĩ kuo na arĩa magoka ũguo ũkĩrũgama uge ndũgũciarwo ũrera ũ we nĩwe mwene rĩtwa rĩu na ũgũkoma ũthiĩ mbĩrĩra ona ũrĩ wonwo ndatuonaga kĩmwĩrĩ tondũ hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ waku kana mũndũ ũcio tonagwo na ndakonwo tene tene tondũ mũndũ nĩ hinya nĩ kĩmwĩrĩ tu tũgĩaga tondũ Karanja nĩ gũciara Wanjirũ amwĩte Wanjirũ tũrongorerie ngoma cia maitũ citonye mwana ũcio angoma itũ arĩ mwega mũtugi mũtana mwana ũcio ahane mami rĩrĩa mami witũ agakoma mbĩrĩra-inĩ ngonaga maitũ na ngaririkanagia tondũ nĩkĩ marĩtwa rĩrĩ maitũ gwĩtagwo Wanjirũ ti rĩake ũguo mami ndangĩnjĩra ndikamũciare aenda kũrũgamia rĩtwa nĩkĩ so now what happens kuri ũyũ tondũ wa rĩrĩ arauga we have named them majina ya Kiingereza kuna shida kubwa ni muno ũyũ akiugire ndagaciarwo tiguo tũrakiuga so whose problem is it tondũ ici nĩ ciana yes rĩu rĩ ciana ciakwa njũkĩrerwo mũthenya ũmwe na ndigithigi njuge ndigaciarwo nĩ ndũ we kĩrimũ nĩ gĩkũraga kana cia kĩrimũ itigiaga mbuĩ nĩma ũyũ oiga ndagaciarwo kũrĩ mũciĩ na mbuĩ oiga ndagaciarwo rĩ ciro nĩ ũigĩrĩrwo metha-inĩ ũyũ niĩ ndũkananjiare nawe ndũkananjiare ciana ici wona ciaikara haha ũguo rĩ no ikareherwo mwaki nĩ ndeto icio kwaga gũtua andũ marĩtwa ũrĩa Gĩkũyũ gĩathanĩte rĩ ũcio nĩ mwaki ũngĩ ũgakana tondũ batiĩ gũtua mwena ũyũ na gũtua mwena ũyũ gũtua mwena ũrĩa mwena no wona kwarega rĩ ũcio weregera rĩ nĩwe ũtiganagwo nake na mwana ndangĩaga kũheo rĩtwa no ndakaheo rĩo ũyũ woiga ndagatuo ndakagerie gũtuo tondũ tũkũmathikana raini ndakagerie gũtuo no nyende hambe hario mbere ya gwĩciria gũtua rĩtwa rĩngĩ nĩ tondũ nĩ agwĩtua rĩu rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩire hau no atua rĩu rĩkwagĩrĩire hau thutha hatambĩte kwario haha rĩ nĩ thĩna ũngĩoneka no mũthĩ ndiũĩ nĩkĩ ndĩraririkana kaũndũ kagwetwo harĩ kaũndũ kangĩ kagwetirwo haha atĩ mũndũ nĩ auga atĩ kwao gũtikagurario harĩ mũndũ mugire haha atĩ nĩ augire gwitũ kuci wae gurario nĩ gũraigua haha mũndũ akuga atĩ kwao gũtikanagurario na nĩ augĩte na nĩ metĩkĩrire mbũri ciene atakĩrĩo maragurario nĩ mbũri iroka kũgurarĩrio icio menacio angĩkorwo matirenda kũgurario mabatiĩ macokie mbũri iria ũthoni ũcio ũkĩũragwo no ndũngĩra andũ maranjie marehe ngũrwe coke mbere atĩ rĩ gũtikũgurarĩria nĩ kwaga rĩu no hatakorwo na gĩtũmi kĩmohete gũtirĩ mũndũ ũngiuga gwitũ gũtiguraragio kaũndũ kangĩ nyongerere o harĩa hĩndĩ ĩrĩa ũrauga gũtiguraragio rĩ ũbatiĩ kũmenya atĩ tu ũkũkaga kũgurarĩrio na ngurario ndĩkinyaga rũgano-inĩ rũrũ wonaga nyama ĩnyitanĩirwo atĩ ĩgĩtinio harĩa na ngĩrĩ andũ aingĩ mũno hau kũrĩ andũ menjiragia atĩ igongona rĩkinyaga andũ manyitanĩra haha tũkoya igũrũ tũkerana atĩa kau nĩ kaũndũ karĩa tũkwaragia ũhoro wa gwĩkĩra mbete ĩrĩa no ũhoro wa nyama ithe haha rĩrĩa mũrathire ngoima rũcinĩ rĩrĩa mũrongoreirie na mwera Ngai na mwera ngomi nyama icio na hĩtie ngĩũka ĩkue thiĩ mũciĩ ũcio nĩ mũgurarie akorwo kwĩ kĩrumi gĩgũkaga nĩ ũndũ wa ũguo no gĩgũka akorwo mũkwagararĩte akorwo kuma mũnyaka ũgũkaga no ũgũka koguo ngurario ndĩũkaga harĩa koguo ndiũĩ nĩkĩ kĩngĩtũma maritũhĩrie andũ wĩra okay ndĩgĩtie ndagĩka nyinyi mũno about 10 minutes ũyũ akauga hi Mike my brother wenye wameitwa kwa kina dad have disability what can be the problem na ũyũ ũngĩ nake akauga atĩrĩrĩ my cousins moire rũracio rwa tata makĩgayana na my mom akĩrwara agĩkua na mũgũrani akĩrwara agĩkua na uncle marĩ oho arĩa mangĩoire rũracio tũngĩka atĩa
niguo anko maneo indo ciao please tuteithie etagwo Maina Kamuri ni moya na anko moke kwa ofisi haraka iwezekana na wasio maraciarwo mecionje moya na aciari yao moke kwa ofisi tondu hakinya ni gikuo no igwa ni ugurani wa gikuo ugiona ugurani wothe wakinya gikuo ni wakira njohi kunyuo muno ni wakira indo guthira ucio ni mururu nigetha tugie na giikaro kiritu tutingihota kuma aja direct acio nao maronja ri tugaga ni kirumi kiriko ni moke twenjere no kireme kwenjere kana thimu no kireme kwenjere kana thimu no kiende tuikare thi we okang'etherwo na okorio mukorania na hala ono kinya gukaigwa haya one handu mutakuga tolo thimu ruguo yandika etagwo message na message ne kanyamo kanini katange na riri na thina ni muritu ni ndo na hene ile tucokagia direct uri thina ucio ni muritu kidogo mukivange haya nikeria gikekenge nie ndire muhiku na de single mother na mwana omwe na ndari aciara mwana kyo wakwa ena miaka 40 no ndari araikania ngwika atia miaka 40 ni achereirwo kidogo ni mucerere tondu ona watu 28 utari mukari ona watu 28 utari mukari Jojo wakeikanie na miaka 50 noguo no tikuga mahitia mothe maragora ini ta mahitia mara mangi acha tutire makagira mahitia na mahitia alero atiriri ona watu 28 utari mukeragwo ni akihorere arume bebe akirireirie ikale akini hetukuria kwaria na rendi no ni atiriri no arikiona muka no ambe amenye kiria kia mutuma ate mukari age kwenda mukari alirikane hari undu uri uragiria litwa riri mundu age mutimia nigetha ndakanaciare ringi kihingo kiho waya gukora aciari yake ni ui kihiko githondeka kiria kingi hangiko kihiko kiu kimbere gitiri tikiega na tigitheru ri nduka expect gia ciana cianyu githere gikiro gate na miaka 40 giakorwo gikaundu gativio ona giki gia ciana no gikugia na kiagia ni kuga matikohikania na ile tu matikohikania na matikohika na ara makohika marehika magicokaga rora kaundu gaka wona gathi uguo ri karongoreirio we wahititie ri we muremi na haria rugongori wage gugaciarwo ritwa ria kurithie rihukete kahora kuo twendaga wambe utherie rui kumana rugongo ndukae kuhoria ndogo uhorie mwaki nigetha niko turandu atiriri ni wega guikara gikaro na kenda guikaro ni andu aingi gitira guikaro no mundu umwe tondu wewere hori wiki mwaranirie na mundu mwire ni ndihikete na mwana wa maitu ndekete kaundu no kae gukinya no kangiruta ruti ora rugongo shosho nake akiuga atia oigua atiriri ndimenya go raugire no ndaigwete atiriri hindi guka marwete na baba ati ona ni ngona uria ngona no igwa riu ona ndarauga kona atia uria kona no ko uri uyu nake ne ugire atiriri na inyuĩ ni mukona ciaro ra nyura lokahana no watie mundu rahatara ugakora ni ho aratharia haha na andu mendaga maikare thi na nyumba makarikana na makona ai andu ari ha na kwarema maundu mothe ri gikuyu gitire giaturirwo ni njira ni giikaraga thi na gikaria uhoro wa wariga na wariga ucio akario akathondekerwo njira nyingi na agathereria barabara nyingi muno bara ni igiaga mahinga na mahinga makaga kumenyeka maumite ha twarora mwena uyu ni wira andu othe matirona wira twarora mwena uyu marathukuma mbeca ikaga twarora mwena uyu aria angi ni gukua marakua maria nini warora kaundu gaka moikara thiri ni kuri magongona ma gikuyu magutheria bara na no ageithio ni kigoci wa imeri na muthuri ugwitwo Togino ndimwiriga mageithike muno kiuria giki ni ndoretio Friday ria twari haha ngithi he muthuri murata wakwa muno still our boss wetagwo Bashir tukiaragia kihe uhoro wa muthuri ukugia ciana inya mahathamana metagwo mahathamana quadruple mahadam ni meri o de set ewa mahathamana ale no mai ko mai mana mahadam meri ma aya a boy and a girl ate magetua goko na magetua goko na ke ora ugatirede my aunt got twin girls firstborn and named them one her mother and the other her husband's mother. Is it okay? If not, what are the consequences? Na makinya na muno makinya maria magiro no gukinyo mundu agetua ciana ici uria gutagireire matha gikuyu gitima tigithukanagia ndirigite kuona
tutegeturite mugiro ucio otiga tutagetegetura na ituika riri roka amwe andu ni makiregire gwiciara ciana nyingi atumia itu nio maregire tithwe kiria kiho ni ati mahatha mangiuka mwena omwe ciana icio ituagwo mwena omwe kwa mahatha maya meri matuo othe ogone kwa muthuri nigetha tucenjie mutaratara ucio wa mutuanire wa maritwa ri no mekire igongona ria kuhorohia twi hamwe na horohia no ri mutu uria ungiatuirwo na ti mutu ri no nginya etekire gukorwo pati ya igongona riu ni undu wa ngoma ciake itikae kwarahuka uguo no ngorwo ni kuhoria tuthaitha maithe maitu ntura haha na ciana ici ni igimarire tugwika atia maritwa maya mangiratuirwo tondu ni moikaine ni mariku mageka igongona ria kuhorohia ti undu ungikorwo wi muru muno no ni undu ungithuka ungiagwikirwo ki igongona ngomi citu na maithe maitu maria matuheire kirege kia migiro ri matiatuheire migiro yandikitwo higa-ini ati mwagigeka uguo no gukua o migiro ino ni resolution no thina ni atiriri magongona maya turari horo wa muri ni megwitikira gwika mutugo ri ni egwitikira gwakwa kanitha sore gwakwa office ndabita kanitha ni hingite muno ni hakwa tondu riri mundu ukari twaria ntugeka igongona ri ya mundu asoka gwi pastor wake pastor wake kamwira gutingithio guo tondu hindi o ciana ni ngima ni mundu cirakuria kiuria tone arona na ngikwira guo haka na agacoka okiriu mekabari-ini nona ugakora githomo na dini ni ciatumire andu aitu pio manyarare igongona ino tuthiaga nginya gwika igongona ukona andu mehehera tugakirigwa atiriri uria watumire andu aitu magetigira aciari o ao magetigira ati kiugo kiu aria mari kuo o andu wao tondu ti aitu ni yao ugongoni ni kiheo ati twaita njohi uguo maita matatu twiga uria waria maheni haha hena aria mena meo uguo we mama we tondu waruta list yo gurani urendia sister ciaku twakuria mamu wanyu aguritwo ati andui ni athuri wethire na hau mugiuka na karisti ati ni ugurani wao ati tukukwendia ugurani wao gikuyu kuria ri tukarora tukona tarima tiguo uguo tukarora tugakuria ati wina ma u niguo mamu wanyu aguritwo no ukure githuri muthenya ucio wa ukure githuri agatira toni oye ni listi ya gwithondekera tukamwira reke twike igongona ria kwaragania ndekwenda makonja makora maitho na nä makaraja rä ngä amateithie nona igongona rä u rä u kwaragania tuge atä rä rä nä twarigwo nä runo na nä mä ciä bingä toe runo nä twarigwo nä runo andå aitå no tondå ngai ä muoyo na maithe maitå nä matå rä rekei twä ke igongona rä rä tuge nä twarigwo tå gå re runo tå gä na rwa kå rå mä rä ra handå ha kwä gereria wegereria mwambagio nä mbara kumanagia na harä a na kå må ingata ä må ingata må gacoka må gathiä kå makä rwo atä ndä airwo no anjira wa kä boyå na anjire twä ke igongona rä rä må kauga atä rä rä må kerwo nä pastor wanyu rä u tigana rä o rigongona nä rä ekirwo rä mwe niä ndikuga rä tiekirwo no wona warå mä rä ra gajä ra kau kå rå kå mwe må ndå ena maitho nä ndakeyonera werå rä tigwäkwo kaingå maitho na matå rä kikuuga må regakä rwo ndaregaketwo thikä rä riai matå gå kå ithä gå tiaracio må racia ithä ndakua muoä githä ndakua cousins maroya rå racio atä amama me hau hau nä å gå kora må giro å rä a marå gire nä må ru må no na nä kä o kå rakuo no gå tingiaga reke ngwä ra wacira kaå ndå niä njå ä må ndå wothe å reka å ru na å ru å cio å coke å ke gwake gå tiagaga karå heni karå haritu gakå rio ngai nä mwä hokeku må no nä atå maga itha må ndå ona må hä tå kä ri ona kana gahe må ndå wa bamä no tondå hä ndä ä yo mahå maku makinyä te gå kå rä gä thå ri gä aku ndå raigua å rä a å rauga pana itakä onete thä na mokaga gwakwa obici na wheelchair må ndå hä ndä ä rä a ataraigua kwaga kå igua nä gä thomo na ndini ciatå reheire na må ndå agaga kå igua ngai å cio akagatha å cio arauga nä we atungata akä rega magongona akagatha hä ndä ä rä a akanyitwo guo nä ngomi citå nä cianoga ngai å cio
auga akamutwara mbirira gutire tutirauga ati ndagioka tumwikire magongona na bado one thina tondu ju tithwe ngai no wike igongona na riregwo na mundu ethire no mundu eka igongona kanitha rietikirika ni ria ngai riarega tugerie gikuyu kiugaga gukuaga murathime na gugakua muragurire kogo ningi ugaikara o yatiri no gukwe muragurire kuraguriro ndi mundu ungi kiraguriro nakaheo mithaiga na no gukwe murathime uguo no gukwe maundu maiga ondu mereiga meere no ti uru weka maundu mwena uria ukwegie muno. Asante. Ndenda turekerie hau tondu riu mathaa namo ni matigetagirira riona rio ritigetagirira muthamaki tugutu tuthie nginya rathi Kado ni maugaga maingi muno maheo hwaini makauga ifiki mundu plans are underway mundu ajire ngirikia ati Karanja no waragia na passion muno ta magongona tari mo mangihonia andu ona nyu mwika magongona mugikuaga ne mane tukuaga tondu nani rucio no njigwe ndirikuo no tugakiuga atiriri wakirithie kwi ndagitari waremwo wagithie kanitha-ini kwarema urarega guka unduire-ini niki kiu nikio kiuria tu so mundu nageria guothe ayani akirira mekuo na ngai witu tuhonye rurire ugo we muhunjia wiraga mundu akaruta magongona ukareka mundu ature na ruo na ni uremirwo ni kuruhoera ruthire tiga kumuhingiriria mwire yoke kwa Karanja wa Mwangi athie kwa Acira wa Kiboi acoke na mucie emenye ndauma haha Njenga ndathie office gwakwa haria Kiambu town dina ndo guthie kuona ho njoke hwaini Friday umuthi ni Friday tugukorwo kuria Dragon hekaire tugaitugeta Queen wa Subukia kainaga ya tuli no kanjetire baba kuringana na mutaratara wa ugurani eko akika album launch ugu ni gukode Dragon mundu ngikenda ukakugurira kanyama nda ukigora bas kitagwo Karanja wa Mwangi mwirori na muthikiriria mwithirando abare ya mururia mwihwa na Angoi abare ya mwenda na gwituke umo ni Murang'a Rwathia na ndi marika ya Maina na gukuito maroroi andu magaitheke YouTube Gikuyu Academy ni ukugora kuo TikTok Gikuyu Academy Facebook Gikuyu Academy ni ukugora ku subscribe no like na TikTok uthi na mbere gutuka follow atuikie video mutu support uguo ni tugukena no wageithio ni gacaga wake oria ndageithika ebe mitambo-ini ndageithika muno na nyuothe muratwirora asanti neguo tukirikia ndibokenu tukuga ngai witu atume tukona na hindi yo ingi jetagwo Wacira wa Kiboi na ndi mugathigia ni nyonekaga muno mitambo-ini no ya kiriu ugithie YouTube wandike Wacira wa Kiboi ugiteme wega Wacira wa Kiboi na akinya hau ambe subscribe nigetha wonage iria ndiraiki ugithie TikTok wandike Wacira wa Kiboi no kiforu kuba ugicoke ugithie no ingi gwitwo page ya Facebook ni nyingi muno ciakwa ciothe cietagwo Wacira wa Kiboi kuu ni kuonjeragia unduire na ni ngionekaga face to face hindi ya mundu akwenda tucemania nyonekaga Ruiru bypass na nyonekaga Monday mundu okaga Monday Tuesday na Thursday kuma rucini rwa thaa 2 ndindaga hau tugakiaria na aria marenda tuonane tukaria Monday Tuesday na Thursday tugaitinda hau tukiarangia na mundu agikinya hau hauraga thimu ohala bypass ukahurira muiritu wakwa thimu ni akoya na tukamunegethie muno ni agukwirira okahora 0728 123 600 0728 123 600 lauma ni ndathie okuria Rwai Garden hai mucemani twinagwo wa muthuru gwitwo Njogu Njogu wa Muturi tuthi tukibange ngurario yake nayo hau tugatinda hau nayo nuko ni ngokirora ndauma na wageithio ni mundu gwitwo Kaunda asante Kaunda asante na Maina wa Kamuru Taiga na Taiga alio na laveri amukajita Taiga hati kamera nje kero ndida gweta namba cia thimu namba yako ya thimu 0721 479 310 0721 479 310 ekuyo no muiretu ngoragwo ofisi hende ciothe asante Njoroge wa Trocadero asante sana uko ndani ya mitambo ndona uge oreto aratwirora kuma kuria Mwemuto then I get twins and the baby boy comes out fast niko neji Uncle G geithika muno aratwirora kuria Mwemuto mayankwetagwo wa Githuku
Arthur wa Githuku. Asante sana. Ngatho nyingi muno neige matutumire SMS rucini ruru tugiakihota kucirikia ciothe 1349 tutingihota gucithoma ciothe. Inyuothe muratwirora kuria mitambo-ini ya kuria nenda-ini ni ngatho nyingi muno. TikTok fraternity, asante sana. Matongoretio ni Jabi wa Kamau, ngatho nyingi muno. Nyi ndauma haha ndathie PO Box kwa Wanjiku. Mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime. Muthuri ti Njoroge noe wikuo. Mudogo to Mike Jenga ndaigwa mwashira yega muno. Ndaigwa na rucio ni ndakigwa murakugwira miaka 20 kuria mwena wa Naikuru. Rucio mwena uri ungi twako kuria Nakuru County. Ni undu wa INooro FM tugikinyia miaka 20 keki iria iku igakorwo inene o ati nigoka kwirorwo ni thi cia nja ni uria keki igakorwo inene kinywaji ku na ndire ugenagia waku Jengari miaka yothe twendi ukoretwo kari imagine miaka yothe ukianjia ngoretwo ndire guku ngona Waihura agiuka agiuka maiganaine na mundu gwitwo riri Brendan aiganaga Brendan Asante kedware mwirore rikuria mature ni atukwambiria kuria mwirore to reko ni Njoroge wa Githiji. Commissioner wa gitarukia irathiro ria bururi Paul Rotich ni acemanitie na ndundi ya athuri a kiama kia Njuri Ncheke kuma kaunti-ini cia Meru na Tharaka ni thikwaririe cigie muhaka wa kaunti icigiri na uheani wa title. Ni gukoretwo na ngucanio katikati ka aikari a muhaka-ini wa kaunti ici cieri iria icungiririe ndugamano na andu guikara na wagagu. Athuri a Njuri Ncheke maiguithanirie ari othe mahaumurithitio macokererie micii yao riri ndugamano ya muhaka iretherwo kihonia. Commissioner Rotich ni gukuruhania commission ya urumwe na uiguano NCIC guteithurana ngucanio ici iria iriho. Largely it is a land ownership rights issue, and when we propose the step of restarting the land adjudication process, that is a critical element in the whole process. And the other issues, of course, revolves around the border issues, which we believe it can be cured by the Districts and Province Act of 1992. Na tumekubaliana kabisa mambo ya Tharaka na Meru watu wasipigane, na ile mpaka ya Meru ile inapiganiwa na Tharaka. Ogongo Commission ilifanya wazee wa Njuri walienda wakakata mpaka hiyo, na Ogongo Commission ikakuja naye ikasema bila wazee wamesema, bila hiyo mpaka wazee wamesema ndio itakuwa. Lakini mtu anajua mpaka ni kwa vile mtu akiwa mkatili anasema hapana, mimi sio wa Meru, mimi sio wa Tharaka. Wewe ni Mmeru, hata kama uwe Mtharaka wewe ni Mmeru, mimi nikiwa Meru mimi ni Mmeru. Kwa hivyo tukasema ni lazima tuwe na usalama na amani, kila mmoja aongee mambo ya amani mpaka hiyo mpaka, sababu serikali iko hapa itatue mambo ya hiyo mpaka. Ogongo Commission ifuatwe, tukimaliza hapo tuingie mambo ya masamba, kila mtu atafimiwa samba yake. Aikari aitura ria Ololoipang guku ni Naroko ya muhuro ni matafanitie mururungano wa thayo na kuhinyiriria kurekerio kwa aruna kenda aria manyitirwo kurumirira riboti cia gucina nyumba ya mwikuirwo umwe wa uici. Mararurunganire na njira ya guthie maguru kilomita 8 nginyagia ceceni ya borithi ya Ololunga gwitia kihoto kia aruna ao. Usipidi wa Naroko ya muhuro Isaac Omari ni aroririe muingi ukahuraga riboti o riria ciiko cia wiki nae cia tafanio na aramaruta mahitia ni undu wa kuoya watho moko-ini mao na kuherithia ekuirwo. Tumesema hao wawizi watolewe juu inajulikana kabisa ni hao watu watatu, na hatutaki tena kuona hata siku moja. Waame kabisa. Hapo. Saisi hatulali. Iko watu wengine kama mimi nimeweka nyumba yangu tiles, lakini sasa tunalala na kondoo ndani. Na nyinyi mnalala starehe. Hiyo ni shida gani? Ninakojala na kondoo usiku. Juu nikiweka huko kando kesho imeenda.
Hata jana watu walipiga nduru. Sisi hapa tunaishi makabila mengi. Tuko wa Masai, wa Kalenjin, Ogiek, wa Kikuyu, wa Kisii. Nduru ikitokea, watu wanafikiria ni tribal clashes. Wezi wakaingilia pale wakapora vitu vya watu. Alafu Zakaria anaiba tu. Kazi yake ni kuiba, tunakuja kuambia kwa ofisi hakuna nini evidence. Tunataka evidence yenu kwa hao watu wenye walichoma nyumba. Na hao wote walichoma nyumba hawa. Hata mimi nilichoma nyumba. Hatukushikwa. Hivyo ndio tulikuwa tunataka na tunadumisha amani. Bwana Yesu. Amani kabisa, ama si amani? Lazima mchukue hatua kuwalete hawa wakora kwa mikono. Lazima muwashike hawa because you know them. You know them. Wananchi hao ambao mumeenda kuwashika hao watu wafunguliwe, waachiliwe. So mimi ninawasihi iwapo kuna mtu ako na ushahidi ya mwizi alete ripoti, mtupatie mpaka kesho. Muone kama atafika kotini. Mwenye alichoma nyumba tumeelezewa ni nani, ndio tulitafuta. Mimi nataka leo mseme mwenye ameshikwa hakuchoma nyumba ndiye aachiliwe. Na mnasema station OCS ako na shida. Mimi ni mkubwa yake. Mimi nataka kuuliza mwananchi mwenye ako hapa anaweza inua mkono kwamba amewahi leta complaint kwa ofisi yangu kusema kuna mahali OCS amekosea. Iwapo kama kuna makosa, hatuna any documented evidence ya OCS. So mutamcondemn and hard. Nigutumukite ndugamano gatagati ka aikari matura matiganite ma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Aldai County ni Nandi igũrũ rĩa ciĩko cia andũ kĩũmbe kwĩgwatĩra mĩgũnda ĩrĩa ĩbatiĩ kũhũthĩrwo mĩhang'o-inĩ ya kwaramia barabara. Wĩgwatĩri ũyũ wa mĩgũnda ĩrĩa ĩbatiĩ kũhũthĩka kwaramia barabara ũtũmĩte honge cia thirikari irũgamia waki wa barabara. Gĩkundi kĩa aikari a Capital gĩkĩroka kana gĩkorete ngucanio-inĩ ĩno kũrĩa mahandĩte mĩtĩ na macani. Atongoria a thirikari nĩo maigĩrĩire kũgeria gũtuithania ngucanio ĩyo. Mũingĩ ũkĩũrio gũthingata mawatho na mĩtaratara ĩkonia mĩhaka ya barabara. Ilikuwa dogo zaidi, hata magari kikutana ingine lazima kwanza ingie kwa shamba ya mtu ndio aingie, ndio gari ingine ipite. Vile vile njia ilikuwa imepimwa, mahali pengine haikuwa imepimwa, lakini tunashukuru leo kwa sababu vile wamesema njia itapanuliwa na chai ichukuliwe vile ilikuwa inachukuliwa mzuri. Chenye ilikuwa shida tu ilikuwa kupanua hii barabara itapanuliwaje, kwa sababu kihaki ya kila mtu mpaka ipeanwe, kwa sababu kama tuseme tulikuwa tumekubaliana barabara ikuwe mita 6, ikuwe mita 6 ikienda paka mwisho, lakini wengine walifikiria pengine yao imechukuliwa kubwa na wengine walichukuliwa kidogo, lakini kwa sababu tumeketi leo na tumekubaliana na tumeongea, tumeona kuwa tumepata suluhisho. Nataka niwaambie wananchi tena ya kwamba sio vyema, na tumewakanya katika mikutano yetu ya kwamba wachukue sheria katika mikononi mwao na wafanye yale ambayo haifai. Tunataka kitu ikiwa na makosa lazima wakuje waripoti ya kwamba tuko na makosa huku na huku, ili sisi kama serikali, administrators, watawala, tukuje tusuluhishe kwa njia ya amani. Ilikuwa makosa kukata miti ambao tumejaribu kusuluhisha siku ya leo, na bado nawaeleza wananchi wa Kaptilol waweke amani mpaka Zavea. Na riboti ĩyo ĩgiĩ ũhoro wa mĩhaka nĩyo ĩgũtũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithano. Mohoro maya na njĩra ndaya na mangĩ maingĩ kũmamũkĩra ona cianda thaa mũgwanja cemania hĩndĩ ĩyo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji Tindia Wega. Honokia mbeca he indo iria ũhũthagĩra o mũthenya kuma Kopia mweri ũyũ. Thogora wa indo cia duka-inĩ no ũkorwo na goro gũkĩra wa Kopia. Kopia, maisha rahisi. Weni kwenda, urukete
Ukienda rwimbo ruru tasikiza chini yako. Hihinya *811 *402#. Ririkana INooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Sasa kwa tau moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thau moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. तूने हर सितम जो मुझ पे Wene werutire kuheana utoro waku kayo koragwo hana atia mutukanio wa wendo Prita na Karani ni medanite na meririria matakinyanagira ukigeria goka goko atia akoro hari ufatie kuma goko umenye niwe ni kwihithanira na wara ukirite githimi wethithagia mbere ya andu no kaheana ngano cia maheni tumia kanua niwe gukira ndukahitukwo ni thenema ici cia wendo ni no nginya ingigutunya Prita thiini wa Kundali Bagia o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thaa 4 cia utuku o guku kwa INooro TV. Ni shesheni ya INooro TV. To disinfect your toilet properly, you need Harpic 10X. It is specially made for germs and stains removal. Harpic's thick formula settles on stains and gives 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach. Wow, now I'm convinced, Helen Paul. Really? Yeah. Now that she's part of the mission, the next house is yours. Okay. I got your Zina tell you what it is. You can me now, kiss the braids. Yes, karibu, karibu. Auntie, sasa kuhoroka. Hai. Ndio kama nipekera. Dole kura ni mundu ta. Gai sasa. Ne mpike, muhana gai. Oh, kiria. Kala era kiria. Kura kiria
Moto sana, moto sana. Moto sana. Yeni. Nishipata shijaro kama yeye makarita hivi. Yeni. No weno Kaita mimi. Au ni sawa. Ule igwa tu muthenya umuthi. Ki undu fani. Ani hore uginya utiga gutuika ke bulldozer riu mundu akanyihanyiha kidogo na haya kale muthenya uria. No ko download to dancing style. Faga hapa kidogo no day sawa muno. To my lovely beautiful girl, the mother to my future kids. Kaire tu gakwa murata wa rata kwa ulwan, tell you I love you very much. Yani unahotire ukora this. Anti ndio utaisio kama. No, ndio kuzo rabbis easy. Muthi hado mu tagia kana heje ore ugithia nayo muthi. Akatutaga ugithia gusamba. Mundu tamadari. Nini nathari kure mwale wa guthiuria. Njira atiga guthiri chat na njira. Richard no. Amo thuri wake haruki. Weko ni muhas. Sira na inade to siere usini. Tinde twatakire gusuka na turasuka. Asa ule to wikari. Mamuna hebira kwa. Nikimkiraishi. Gerera katini gakwa kuuthina kiria na iya. Sasa Arujire kenjise kuchima. nili kubwa we. Tikare na njuri yako nyiti. Asa. Kimi mama Kake ona sadi gukuruta tu. Ero marumia hii. Kirikira uku. Ndarumia tena ni kawa kabisa. Kuriendani. Uguthi ugo we plain man. Reka tikare ugo ni moyo koragwo uguo. Riu ajari. Ni ringi kwira ni umenye undu umwe. Muci ni kirathimo. Wanyita na muci wi gikeno kingi muno ungichuzi ukorwo na gikeno. Ugo no gingikuira. Ara kumucokere mundore. Oni uguo na mai mundu smile. Ni uguo. Waje nije maundu maingi ni twarite. Tondu tutinagia ndugu umuthi. Twagire ndugu miaka mingi. Nithi. Na toria ni njikarite gwakwa na ngarumia muciĩ wakwa. Gikeno giakwa ni nyone onawe wakite muciĩ waku na ukarugama. Na ndigukwira uria kwenda Njoroge College ni mwendanite. Ni ndimumenyete miaka igana ona. Kogo ndigukuruta uria kwenda Njoroge. And I wish you all the best. Na ndirakene ni ndo kujagura njuke mumwe wa kanitha. Thank you. Thank you. Right, Bisha. Acha. Nandari guikiuga atia. Tondu niwe muthenya uyu uria turaga withagithia. Mama akahoya. Tukahoya ithui. Thank you. Tusoke tuende wake. Dorai haha tukure Bisha. Bisha no kiriraga. Ndiko kugora kwenda spider njega. Alafu nionete. Nikikae kwa yodo tutigetie. Ani ha hena nguri. Chekori. Nguri nene fiu. Ka video ada paraga trend. Akan nege kyukuru ini ndo. Ati groove ini. Ini apa kiate ira zen. Niki. We terera. We unijoro. Nego kirinjoro. Ari dem saichi yake no. Groove ini. Nigira groove ini hayo kwa pia. Wacha mchezo. Gato mora oreni. We tiga ithero. Ruwe. We no menya kavidu kaka ni kuga atia we kangionekana we. Kaka kithũkia maundu ni rũcinĩ ndikabangia gĩkĩtie tene mũndũ akorwo abangĩte maũndũ thaici nĩ gĩcunũko kĩrĩkũ gĩkĩ ũmũthĩ rũcinĩ asubuhi ya na nĩ thaa cigana andũ nĩ makonete rĩu no twarie na andũ
admin ataki delete no to ikia tiriri idi mwire to cio tomire asa tiwe atarakiri group we kitu kia tiriri tumurire mundu uyu tumite tumuria delete to remwe koro dikarete muno no delete to urona atia wewe ne tuchangamke mani we tuduru gosileki hani kugohoro ile solution irathira tatu yukitidari buisi kabisa na njoroda giruko kana yes njoroda kabe kuona ikatiriri yuke huragira lengusi ukanori utumite nya moyo groove-ini uthuka kwenjoro no gugwene tukomutunya thimu mutunye thimu sa no insist no na arega na thimu insist thimu no darikara nayo na ndi gure mwe no menyura tukuya sasa please Ndu moja nikiure kathi mwirishu wani nikiria ni andu ya ndiracokeria message makuithie arikirio hau ni kukune ndahiro na my friend nigathakana we kena tulia nika good content rehe waje thimu yo guteithia riri rehe guteithia gwika ati ya no ani marikire kwihariria tukiwe gure maramu hey hello ndikiriria we abuthenge chap tondu nikio urenda Robert urenda atia twira waje tu okay we ruwe kwana atiriri he kaundu thaisi kara trend group-ini thabo thikiririe thia kunjuria kaundu kari kudire na time ikatiriri ni ndirabatara wiki undu uria waje na thimu nikiareka na thimu mwiki nikiareka na thimu tekatiriri tathie mutunye thimu yo dagikeno eno dagiru no korwe na thimu ya kunjuria nikikurathi na mbere ni ndirakwira thie umutunye thimu ro riu ni ndirakuhurira ngwerere thaisi ro riu nitakupigia we abothi thimu yo dagikero no ni sawa ni bisara hura ni juwe no abo imwe thimu yo mani agent muno sawa ndirakuhurira ngwire niki sai ai tuwe torire admini yo kana no komia na group nema tigane na thimu asa no menye hena andu ndirahe directions ndito kidakurire ni akumahe wikare thimu nona niwe wina maundu mothe thaici ahorero thimu ndaroka in the meantime ndikidimahe ngihingura kiri de kaithio ndererere ndijigire mundu ndaheagwo rutha nginya rwa guthikio tazo ndere karia kahiu kana kahehu nasa kararu kakoge kararu no tikahi sawa umere kiwe mere ni maundu it's trahe thimu yako kiasi katiriri wana we no mwana na admin tobe tumenye tobe kwa mshaona sindio tunaongea discuss hapa na video kaone gate na kemolo kiwe giathire Qatar runi titabo Robert Robert na the best man wa Joroge wiki niyo to wika bomuthi yes na riu unfortunately ni tuona hega video iki haria group-ini na oroa mani ati ka video ko nayo no ikahota binya kurugamia wiki yo wito bomuthi no listen abothikiriria please nejui wina ruo na marakara na ki
but then again gwiciria hena njira ĩngĩ ya kũresolve ũndũ ta ũyũ please ti njĩra ĩyo wahũthĩra ni ndĩrakwarĩria ndĩnyihĩtie mũno tũgerie gwetha kĩhonia okay nĩ njũĩ rĩu ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ please kahinda-inĩ gaka tũrakũhoya twĩnyihĩtie mũno korwo no wambe ũrute ga video kau ũthi harĩa u delete for everyone please please ndagũthaitha tu nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ ũmũthĩ ona kaba tũcoke twarĩrĩrie ũhoro ũyũ hello Ura njũria ũguo ithe wa Njoroge kwĩrĩte na nĩguo niĩ rĩu ndĩna thĩna ma nĩ maũndũ mahana atĩ tondũ wa rĩrĩ andũ nĩ andũ moya-inĩ ti atĩ nĩ hĩndĩ mamenyana rĩu rĩ tũtatwĩthirĩ kũratuĩka nĩ ndũ akambica agaciatũmwo agaciĩkwo nĩ ndũ na rĩu rĩ ma take that long time magĩka thĩ nĩ matiratũranagia nĩ andũ moya-inĩ ndeto icio rĩ mangĩoigire atĩrĩrĩ hĩ tondu ni uhiki riu urekwo ri tutigwika tondu gukihana gutari riu tarore mbeca iria ciothe tuhuthirite nĩ ũndũ wa uhiki uyu ngari iria ciothe tuhoete na nĩwamenya ithuĩ andũ aitũ ũrĩa makoragwo mahana kũnyitanĩra na gwĩka nĩ andũ a kĩrathi then ũrore andũ arĩa othe rĩu metereire ũndũ ũyũ tũgũcoka rĩu tũmĩre ũngĩra rĩu andũ arĩa othe mokĩte the last minute ũngĩra andũ acio atĩa umere uhiki ni watira hatire gitumi kiratuma ona gutwikia ni watira ni ũrimũ wa ciana ici citũ Njoroge nĩ amakie mũno tondu njaritie na Njoroge ngaria nake meterera nama the last minute ndeto ici coke ciumire kai ciana cia thikũ ici ihanaga atĩ nĩkĩ gĩatũmaga mahinda maitũ kwa gũkorwo kwĩna maũndũ ta maya nĩ ku-understandana na hatire gũtinda mũkĩbuatana gũchunguzana urachunguza uri ungi kuri mundu takoragwo na past yake utire mundu takoragwo na past yake no riri we have used a lot of money and shame umenye ginya MP ithedeko eko no umenye ni ginya nera confirm tajira tiriri tugicoka tufisi andu acia ino ni kanitha turi andu a kanitha ni ginya ndogoragia tumia igicoka riu ndimeri atia na nĩ wiki nĩ ũguo nĩguo nĩ ũmũthĩ kujonorithia fiu kunduta nguo kunyanika korwo riu ndĩnjaga niĩ wathoni niĩ icio nĩ irio nĩ ndui nĩ kĩndĩ nĩ kĩonoko kĩrĩkũ gĩkĩ rĩu tũkinye kuonie handũ hau no mũga tũthi we have to find out nĩ ũrimũ ũrĩkũ tondũ nĩ ũrimũ hatirĩ andũ aya me hamwe for a long time koguo hatirĩ kaũndũ ona kamwe matoya-inĩ nĩ moĩ mathĩna marĩa mothe mũndũ akoragwo namo nĩ moĩ ona akorwo nĩ tũmaũndũ tũu twa past nĩ manohanĩra no ucio nĩ mũndũ ũrabangĩte ucio nĩ mũndũ ũramenya tũgĩbanga ũhiki nĩ mũndũ tu mũndũ wĩ ona ũgakora rĩrĩ mũndũ wĩ hakuhĩ rĩ nĩ ũramũhe information ũngĩikia atĩa rũkuciti kabage agĩkiria namba ici nĩ nyingĩ mũno we no weka atĩrĩrĩ bacige tũtua ndimi tũgũteithia kũgũteithia hello What is this? Tukijire niki we groove-ini asa we groove-ini ndaririkana tama kama maundu mangi no magutahikie ngari ya muhiki yatira gana ngari we tawaga ha groove-ini wona mbica cia ha no
No. Kai no mena ke. Kai. Na no atuma mbica ĩno thaa ici kwanja ũmũthĩ. Ti kũrĩa kĩraire. Njoroge ũcio. Mũndũ kũmenyaga ĩno hiki. Kai. Ĩtigwe hana ta ngĩtahikia ngũrwe. Na nĩ mũndũ mũgima. Ikoguo rĩu haha nĩho hendaga ihenya. Thiĩ kwĩ wanja gira. Tamaka maũndũ mangĩ no ũrakare nĩ mauge macio. Ona ni ndirĩ aca we tondũ we nawe ũkenagĩrĩra ũruta kĩrĩa rĩ. Aca. Ona ni nyina wa wanja. Ithe tinjagire okorwo ndĩ muru kana ni njagire okorwo ngira wanja ndagetĩkire. No nĩ to think after haha rĩ hau hangĩ hegũthiĩ atĩa. Na ndirege no ndakũrĩtĩrĩ hau hena ũtheri hau. Hatire no ndo manja digithigitha icire igakinya ku no ti muhiki tigathirange ni mucimenaguo ni kweruhia mareruhia muci ni wana mutheri no thaingi ni twagire tukahuthira ugi witu ta makarume no makunogie meciria I know tabothi wari na wanja tutige ku waste time we Maisisiana ni maundu mariku cirehagira mundu atue matua ma gukindiria ma kihiko akimenyaga biuda ria raigania raha Pastor Du Hello Lugata mwathani agocwo Tera Niki Makete Niki Nito serero ni hiki Nikija pedware idia sote ukewe jibi na bukabe kuna mundu kile kukore ndukabe kunia mundu Niki aberu promise to kunia mundu ni komoni Dial *844# and download the Vuma app now. Load cash to your wallet through Vuma agents or your bank, or go to your nearest KCB bank branch, ATM, or agent. Let your money flow with Vuma. Koretwo ri myaka 20 yomemerekia wikuranire kwitukira tabarira cito cia gugucanjamura onawe muthikiriria witu ni turagukungwira tondu ni ukoretwo hamwe na ithui na niguo tukungwire turi hamwe nawe ni tukuhariirie igongona inene Jumamothi tariki 29 mweri wa 7 mwaka uyu tauni-ini ya Naikuru kiharo-ini kia Nakuru Athletics Club kwambia thenya cia rucini o nginya thinacara cia hwaini wiburukari ngithio kirima kia mene ngai kiarie tugitongorio ni Wangari wa Kambera Samirongo Chirwa GP Samido Ben Gedhae na Kariuki wa Kiarutara DJ George Musapiri na kia kwe mix mwaki amemerekia INooro FM ona umakagwa kwa utaba we monyiti ugani na gitio kenene tukugwire twi hamwe tukiuga happy birthday INooro FM INooro shesheni hakuhe nawe Top Care Alliance Kenya Muriega ni Peter Gichuki chairman Top Care Alliance ene oye gutire mbeca nini fata no uria ungicibangira ukago ku Top Care na kiwe na kio twambanirie nawe thabari ya kwigotera mugunda ririkana undu uria tukao twikiriire muno guku Top Care ni gukuhe title deed na ihenya muno
migunda itu yothe tukuirigiire wega tugagwikirira ngi perimeter fence na ikingi cia koroga niguo gutigirira kwina ugiteri wa kuigana na cio barabara cia thiini tugagutemera wega. Twina mugunda Juja wa 595,000 na Joscan 495,000 tucerera Ruiru Town Greek Towers kana tuhurire thimu o riu 0708 000 ikana Top Care tweranire ati ni mucii waku mwehokeku wa uigithia. Njohi no itume ukorwo wina murimo wa hepatitis ona amoeba onayo no ithie harĩ-ini na irehe murimu harĩ-ini. Prachi ni aroka no ujikire undu ndaguthaitha ndukere Prachi uria ndiraiguira Ranbill ni murata wake. Jerry Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Uni ati urajira kai gukwiriti ati ndi gukwiriti umutumye thimu kai no menya wanja ni agire Niki dadu niki kurani ke waja ni unire kyo neko dare thigari akona thiga just in case ketwete kyo koni ora hinya komere ni andu ni kiburo gyako kya kinyo ya pota kinyo ya message issue no andu mamu migeni he still went na family ni ono re guona gari nigetha irio ici tigathukire andu twambie gwetha tunyamu tungikuatika wi tikwa na manu resiria tia raici ndio mani ari nikio rehaga ithiru kundu gutagirire no kore aja no thizia ndamuhurire ndakumenya hura tu ni sawa tije tutongiteithia asa gucie mundu agiru nikumuhurira ni njo asa njoro ni hurira wanja ni ai daisi ni gwithie ataki
ndangioya thimu citå nawe kĩrĩa tũgwĩka one reke ndakamenye nini njũĩ ahane ta mũraka bangũri-inĩ nĩguo nake amacue hanini niĩ rĩu gũtuĩke nĩ wĩra thimũ yakwa niĩ hatikamenyeke ona niĩ ndaigua ũhoro ũcio ngũmakĩra hau no ndũkamũhũrĩre ta ũĩ ndamũhũrĩra na njĩra ĩrĩkũ ĩngĩ nĩkĩgĩkorwo ngĩmũhũrĩra kũmwĩra atĩa nĩkĩo kuĩte njorwa mũhũrĩre niĩ ndirĩ na thimũ nĩ wĩra thimũ yakwa kuma rĩrĩa nyajire itakĩrĩ ndahutia thimũ yakwa nĩkĩ mũranjikĩria ngũri we nĩ ũngĩhota tũkũmũigithia we nĩ rĩu agĩkorwo niĩ nĩ amenyaga niĩ tũtigũtwara tokorwo na nĩwe mwarĩ nake hĩndĩ mũno nokorwo nĩwe woire video ĩyo muthenya gũco agũco mũno ngai asante niki kũrathi na mbere mũhũrire thimũ nyingĩ ũũ kinya na mũndũ ndaramenya nĩ kwega kwega niki kwega ti kwega na ti kwega ona hanini naki ti gũthaka tondũ rĩu mũhiki ndaronekana na nĩkĩo thimũ icio mũraigua tũkĩhũra nĩgetha mũkange tũmenye nĩ nakũ tondũ rĩu ndiũĩ ndaramenyekana athiĩ nakũ nĩ kũũru niĩ nguona ndamĩkora bathitabu-inĩ iria auma nacio tondũ after gũthondekwo na kũrĩkĩrĩrio finally tũreterera atĩ oke agĩrĩrwo nĩ atumia haha nja akĩinagĩrwo haha ngĩti-inĩ nĩguo atuĩka nĩaga mũirĩtu egũkoma na arĩa maramũrũgamagĩrĩra rĩ kana mũrũgamĩrĩri mũtumia rĩ mũthondeki rĩ na irĩtu bridal party ya irĩtu arĩa girls me thutha rĩ kũngĩtuĩka atĩa nĩ ũrire nyũmba rĩu nĩguo nani ndĩrarigwo pastor nona cio nĩcio ũroria nĩcio ndĩreyũria kaĩ handũ mahĩngĩcanĩte he tũmaũndũ tũtarĩ twega tũrathiĩ he video ĩrathiĩ viral te video ka video we kabani ona nĩ njũĩ nĩ ũkonete kũ we nĩ ũkonete we mwenyewe gũtirĩ akorwo wĩ ngurubu-inĩ ona nĩ ũkonete o ĩno tũrathondeka nayo yes ndĩrarigwo nĩ atĩa marauga ndũnona nĩ harĩ maũndũ metagwo cyber bullying he mũndũ ũngĩoya mbica yaku akamĩfix handũ ũndũ macio tamba ibutige ibu nyamatheni rĩu maũndũ ta maya rĩ ndimũ preparation iria tũrarĩ nacio na kũrĩa Njoroge rĩu maũndũ ma kuga mbica rĩ mbica nĩ ndũ gacaiba kĩ nĩ ndũ mũrauga nĩ ũramenya ũrĩa tũcipendete mbeca nyingĩ ona niĩ mwenyewe gatiga nginya maũndũ macio mothe erĩ ona mũraregete gũkiria maũndũ maya mothe na wacha ũndũ waki mũgeterera nginya tũkinye mũthenya ta wa ũmũthĩ gĩconoko rĩu nĩkĩo kĩu ona ti ithuĩ nĩ mũndũ tũtaramenya no ũgeretie gũtwetha na njĩra icio ndĩreta cyber bullying mũndũ ũrageria gũkuoneka harĩa atagĩrĩire rĩu makinya maũndũ ona mararia ũhoro niĩ ndiramenya nĩ atĩa atĩrĩrĩ ndĩmũrie mwina wanja matukũ maigana atĩa maingĩ ti maingĩ ithe gũtirĩ handũ mwana korobana mũgacoka mũkohanĩra kaĩ mũtangĩkĩ understand ũyũ nĩ mũndũ ũrĩngĩrwo gatagatĩ kanyu inyuĩ rĩ muge atĩrĩrĩ nĩ twambe tũthiĩ na mbere na igongona tũcoke tũmenye ndaimono ĩno ĩraingĩra kĩrĩa gatagatĩ andũ mangĩgakinya nĩ marahikania makoragwo matheranĩire ngoro na nĩ makoretwo andũ nĩ makoragwo mena tũ instance tũingĩ ũyũ anga nĩ ũrathekio nĩ mũndũ wĩ barabara anga mbica twahũrĩtwo anga cethire ta ikũrũkire mwagĩrĩirwo kuga kana nĩkĩ gĩgũka ithuĩ nĩ tũreka atĩa nĩ tũrahikania rĩu tarore so now what next rĩu niĩ nĩngarũgama mbere ya kanitha ngatongoria atumia ciothe rĩu menyere tigĩrĩte gũthiĩ na mbere na ũhiki wanja nĩwe ũrire rĩu ona tũngĩrorania atĩrĩrĩ wanja ũyũ akwarĩrio atĩ ĩyo nĩ mĩtugo mĩũru ya Njoroge and I will blame you Njoroge na ndingĩtiga gũkũ blame mũtwaranaga atĩa na wanja kira gacerũ handũ ha blame game tũngĩgetha solution ũrĩa twethe solution kuma hĩndĩ ya gũthire ũrĩa gũthire rĩ mũrekire gwetha solution ĩyo nĩkĩ mwetereire nginya tũkinya haha nĩ thaa cigana Njoroge nĩ thaa cigana mbũrũgame hanini Njoroge tondũ haha rĩ nĩ twambe gũtiga gwĩciria atĩrĩrĩ nĩ ta nyoka ithirĩte nyũmba nĩ twambe kũmenya ũrĩa tũngĩruta nyoka ĩrĩkũ tũgĩcoka kũria kũrĩa kiumire ũndũ ũyũ wa cyber ĩyo hoteba na ũrĩa wĩkĩte ũguo rĩ tigai kwamba gwĩciria ũhoro ũcio wanja rĩ nĩ ũramwarĩria ndũkĩmwarĩria
twarĩirie tena na ndũngĩgwetanĩire nginya tũkinya at least mũngĩrĩ na solution gacaru mũngĩrĩ na solution already nĩngũraga atĩrĩrĩ harĩa tũkinyĩte nĩ atĩrĩrĩ onawe ũkĩonete nĩ nyuma kĩrĩa-inĩ rũciinĩ tiga gũtua nduonete ithe wa Ngambu tondũ rĩrĩ ngurubu ĩyo githĩ tũtirĩ nawe na pastor wĩho nĩ maũndũ marĩa rĩmwe mũkorwo na mwarume-rĩ ndiandastandaga niĩ ndingĩrĩte online na ngwĩciria nĩkĩ itonete kabi no mwage thaa ici no mũremwo nĩ kũingĩra mũtikone maũndũ marĩa meho nĩ atĩrĩrĩ mamenya rĩu tũgwĩkaga atĩrĩrĩ rũciinĩ tũkũhanganagia na gũkĩra na kangĩkorwo kaikĩtio-rĩ na tiga data ciakwa ciakorwo ciaikirio kĩroko na kanyama kau nĩ muonete no ũrĩa kũrĩ atĩrĩrĩ pastor ona ũkĩrora data rĩu na hatirĩ no tondũ na wacikira no ũrĩgĩciona to no irĩgĩũka kanyamũ ke hau ũma nĩ atĩrĩrĩ maũndũ mamwe rĩmwe mwĩkaga arũme-rĩ please mwĩkaga maũndũ maicio noko nĩ ũramenya wĩna ũhiki raha ici cianyu nacio cikara ũkĩmũtwara na kũu nĩkĩ wanjia ti ũhoro wa personal it's paining ndĩigua ruo mũno tondũ rĩtarĩ my sister rĩ mwarĩ rĩu nĩ ora na ora nĩkĩ nĩ mũrũme wana reke twĩcirie atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ tondũ nyũmba ya ciana na experience rĩ nĩ inyuĩ ithuĩ twĩna experience no tũtirĩ na experience ta ĩno tũtirĩ tuona kĩndũ ta gĩkĩ tũtũraga atĩrĩrĩ wamĩti he kĩndũ kĩmwe mũtara understand ũndũ ũyũ mũratwĩra rĩ ithuĩ nĩ inyuĩ mwatwĩra nĩ kũrutwo aciari aitũ kũmera nĩkĩ gĩathi na mbere inyuĩ nĩ inyuĩ mũĩ ithuĩ tũramenya atĩ anga nĩ mbica anga ciĩka atĩa nĩgo metendaria ragĩrĩire gũtarĩria tuonana na ũrĩa tũkũgereria ona ithuĩ tũrĩ amaku ithuothe tũtikaũndũ tũkwĩrĩgĩrĩire tondũ mabango yothe ĩgũbangĩtwo na tuma rĩndĩ kana wakĩona twĩ haha rĩu nĩ nguonaga atĩrĩrĩ tondũ ndeto ici ona Njoroge kũgeria kwarĩria wanja nĩ ikũremarĩ inyuĩ mũrĩ ta aciari-rĩ no mwarie na aciari a wanja tũkũmera tũkũmera ithuĩ tũtionete mbica icio no mũtuonirie nĩkĩ kĩumĩra igaga caiba nĩ ndu Saiba bullying rĩrĩ nĩ mũndũ akwehika story ta kagarũrania gatuka kũru agetha tu harĩa he kanyamũ kangĩarĩrĩria ikĩ tũgwa explain nĩkĩ na nĩ photoshop iria cie photoshop andũ makoya mbica magatukania rĩu ka story karĩ gakwa kĩga magacora rĩu wonyitanĩtio na rĩrĩ nona rĩu haya no ũcio ti Njoroge nĩ gũthiĩ macorereirio ũcio nĩ mũndũ ũngĩ nĩ mũndũ ũngĩ marabandĩka Njoroge nĩwe nĩ ciĩko cia mũndũ rĩu nĩgetha one ta example rĩ no njoe mwĩrĩ waku arabu njĩkĩre ũthiũ wakwa hau rĩu niĩ ũyũ no ũyũ na wakwa ũguo nĩguo gwĩtagwo thikũ Saro ũrakĩmbũkĩra mabuto this figure needs a dress. Yeah? Sawa. Address it is. Kemathi akuona hari. Alikuwa nikitareciria ũndũ ũcio very no. You look really good. Thank you. Ndĩna gũkwĩra no tũmũndũ tũtũ tũu twanjie gũikarania rĩ. Bathi ndũrĩ hũragĩra. Nĩ ndĩ handũ ingĩgũra nginya nguo hũre bathi cikara mwaka. Anyway, kidding. So, but I want to assure you, it's gonna be very okay. This will work. Really? Wendenda wethe ngoro yaku harĩa ĩrĩ wĩigue wĩthikĩrĩrie cause nĩ amũrende rĩndĩ mathi athĩra metatarĩire For real? Ndũkĩreke ndĩkangie haha nĩguo tũthiĩ gũtanatuka. Ndĩna wa kũnora ne karatũmũka. Na ndũkamake. That's okay. That's very much in order. Shati na kile time yote yale. Thank you so much. You mean it? Yeah, I mean it. Ndio wako ndwara kwanyu. What is in your mind right now? Let's get there. Happiness. Happiness. Okay. Contentment. Igwa. Tahutia haha igwa. Nema, yes, I do. Between me and you is your game, okay? Oh.
niyo na kiuria giakwa kinene ri nyina wa njari ni kana hihi rimwe na communication na wanja wanja horirie thimu na wanja thii uti mundu ramenya kuri ari na undu uyu wika ati na we mwenyewe gutiri handu na kwarithie nyina wa muiritu niwe wagirwo korwa kiaririe muiritu kumanagia hindi maundu ma mothe mabakirwo ri wariku kana waikaraga hau ucuthiririe mwana waku maundu mari kumwaririo tamwaragiria maundu mari kumabangitwo mamurugo kuguthi guthukia kihiko kana maundu ma wanja kwihariria uhoro wa kihiko ni ndi maramenyanire na Njoroge rita rĩa mbere ũramonire hamwe andũ nginya maikaranitie hamwe ndirakunyita no rĩu nĩ thaa cigana ta njĩra atĩrĩ ũhiki ũcio nĩ ũgwĩkĩka na rĩu ũmenya mahinda maya nginya nĩ kũroire wona kũira arabu rugama nĩguo tu kina wanja nowe ngugaga ena mahithe na mũtinenda ndĩmũrũnge ndĩmwĩ no ĩndĩ wĩngĩthiĩ na mbere gĩthiĩ na mbere ũndũ ũrĩa umĩrire rĩ gũtirĩ ũngĩmenya kĩhumo kĩaguo no ũrehire ũndũ ũyũ kana kĩhumo kĩa ũndũ ũcio nĩkĩ pastor ũramenya rĩu tũthiĩte hathara nĩ ngũthikagĩrĩria hĩndĩ ĩngĩ no nĩ ũramenya hathara ĩrĩa tũthiĩte twĩna mũthuri ũyũ ithe wa Njoroge nginya nĩ arendirie kĩeya nĩguo hiki ũyũ ũtuĩke wa gũkinyĩra mũhunjia nĩguo narĩ tũrore ũrĩa tũgwĩka atĩa tondũ twambũrĩmu rĩngĩ ũrĩa rĩ tafadhali ngoja thiĩ na mbere mũhunjia thĩna nĩ atĩ nĩo marĩte mbeca iria ciothe tũracitie tiga nĩo marĩte kana nĩo menacio kana nĩo mareheirwo no mwana nĩ akĩũrire na tiwo mamũingatire nĩ mũirĩtu kuma na umire moko-inĩ mao nayo nĩ oimire areka kuma hĩndĩ twaracagia nĩkĩ tondu ndonete gĩko kĩrĩa Njoroge ekĩte nĩ tũrariganĩrĩrwo atĩrĩrĩ he gĩko gĩkĩtwo kĩna haibu ona nĩ kanonjarie ta mũciari ona nĩ ndĩna ruo nĩ ũndũ wa mwana wakwa nĩ kũmenya nĩ arahingĩra VK Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Eno de kwenda mondo wa gutwa ngoro na ihenya totoragio ni kweyomia ona ningĩ kwehinya eno de kwenda mondo ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune ya thimũ yaku ũkũhihinya *487*73# rũtuĩke kĩrathimo na ndũkariganĩrwo gũkũ kwa INooro nĩ mũciĩ wa aini othe ciakwa rĩ ndĩratigire bagi-inĩ yakwa rĩu ngĩinũka ndĩrakora nyawĩra ndarĩ kuo rĩu nona njabi bagi-inĩ nyawĩra ndarĩ kuo rĩu mũthenya ũngĩ ndũranjĩrire akũnengerio 1.2 million na rĩu ũrauga nĩwe ũgwĩkĩte ũguo we na Karen ũcio ndiramwĩtigĩra no mwĩre ũguo no mwĩre atĩrĩrĩ mũkawa ũcio nĩguo ndĩrenda. The Great Oasis Gardens Phase 5 Optiven nĩrĩkĩtie gwĩciria meciria mangĩ mega atĩ tiga ũrĩa twakwĩrĩire rĩu tũragwĩkĩrĩra waya thitima tũragwĩkĩrĩra garden security na property ĩno nĩ yaku. Nyina wa Njoroge na ithe wa Njoroge Kaetie kuga nyina acha miti na uri wake pastor nĩgũthia na mbere na tũhoe tũgĩe na thayũ na twethe kĩhonia nona wandora tũrenda thayũ ĩte mbeca ciakwa ciothe ithiĩte haha tũtirarĩ ũhoro wa mbeca
tariki ni tondu mugiuka riria muroka kuracia muraracagia ni tondu Njoroge ni akoretwo na muiritu witu na makona ni meguikarania na magaturania na nikio murathire na nikio murathire mugiuka kuracia uguo haha kuga ati ni muracitie mutihoto gukinyania Rona ndiurenda kiareka matainu we utitara matainu we nikumenya mutaramenya ndigicio no kuona kuri horerai pastor horera wi ikuruga mari ndenda twambe turikiririe undu uyu na tungirire kwa ihinda riri tondu riu ndrona tungithina uguo ri he mundu mangi tungika matari mega na no korwo kuri undu ungi mwega ungiagirira mbere-ini na athuri a kanitha tuthi twaranirie nao mundu uria wiho nitukuhe ihinda-ini riri tuthi na kanitha-ini niguo tuhote kwaranĩria na tucokanirie na elders acio na atungatĩri acio ni megukinyĩte angĩ arĩa mekumĩte kũrĩa mũkoragwo twaranĩrie afu niĩ nĩngũhota ku address the congregation ũndũ ũcio ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere nĩtũgwĩtĩkanĩria ũguo we nĩ ũkwarĩria nĩ nĩngwarĩria andũ rĩu nĩ nĩngũmera na nĩngũmahoreria tondũ maũndũ ma mũtikone tarĩ ma mũthenya wa mbere na ti to ũyũ no tũrenda kĩhonia nĩ rĩu ndĩenda tũhoe na nĩguo ũndũ wagĩrĩre ũrĩa ingĩsuggest atĩrĩrĩ ona andũ makĩaragĩrio rĩ tondũ kũndũ kũu kwĩna irio kwĩna iruga if only no thoni ici no tũcithengie na atĩ andũ mathiĩ na mbere ona akoni iruga rĩrĩ igũgĩtwarwo kũ andũ nĩ mekũrĩa marĩ andũ no mekũrĩa na tũhote we nawe ũhote ku explain hanini kĩrĩa gĩathiĩ na mbere ũtũthengerie thoni nĩ gwĩka ũguo tũtigĩre ina mwena witũ sawa na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra nĩtwaiguana mama hau nĩ hega nĩ hega ndirĩ na thĩna nĩ hega athiĩ arie na andũ oreria korwo horera rekei tũhoe tũkwenda gũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtwenda na nĩtũracokia ngatho nĩ tondũ nĩ mũthenya wa ũmũthĩ ni ndona kari ku overreact mara overreact ni ndo ariri surely ugi overreact uguo na ni undu wa te undu waharikite miaka mithiru imagine murajanjaga Njoroge bure tohovio by the way sekiro undu wa tene muno wĩcua we ũcio nĩ ũhoro wa tene turari undu wa tene na nyamũ ĩyo nĩroneka nĩ nyamũ ya oro rĩu na sasa ti undu oro rĩu ino ngwire Njoroge nĩ chari mwega muno na niendete wanja onawe ni uyu gutiga ni undu uyu rokire we no igwete undu ungi wana igwo ngwire uri nyu mwikaga inywe arume we tari wona ko ni uyu undu ndungitikira kuga Robert arume muhithanagirira and then kwi maundu urongimenya ma Njoroge na mangi wage kumenya tari weri onawe Njoroge hakiri maundu maku atangimenya ona ni muna muri arata asa ni jo ni ndimuwe na wata witu nie ati undu tuhithanaga na ni no ngwire horo wa ma ka video ko ni gatene to akatari usodari na uru uhoro so ndiguire wangia okay urwagi ni uhoro nginya ukarigwa atiri ungiteithia andu ate uhoro so no ni ndronire atiriri katutangi fast at least for 3-4 days tumahoere the idea juru tondu riu ucio ni horo kubatara nginya mahoya okay niki kiragiriti horo cio umenyeke before hindi o hiki wa yani muthenya uria mariko hiki akiri andu akuno haithiti andu aria mathukagio na ni uyu andu aria matenda kuona wina kindu kiera no imagine mundu agituma video ta iyo muthenya wo hiki kiroko kiu koja gatuma WhatsApp group ini ona ndagutumira Njoroge ndagutumira aratuma group in andu othe mon ndore matenda kuona wina kindu kiera kuna gusabithia mundu no ngupatikira undu ukihitha najirereko amya arume mwiro muri amerumo mingi ndio anyitani ati urageria ku okay muturire-ini waku ri gutiri undu wagirwo ni gukorwo ukinjira na nduri wanjira mugore ginao de Kamau aria mokite acio nĩ magĩthire ona matietereire ũndũ ũyũ rĩ
Nditwagire uturuta muno andu gutuika very open na tumaundu turia ringi mundu anathie through kana gukorwo andu matire na the secrets. Niĩ nĩ ũhoro ũcio nĩ ũndutĩte mũno, yani nĩ ta kĩrathi kĩrarĩ kĩrathi ũngĩthoma no ta rĩu gũkũ rĩ wa Njoroge kamenya na ndigũkũria na ũru tondũ nona rĩu maũndũ mau marahanĩkire especially nona Njoroge nĩ ũrarĩ na maũndũ mau na rĩu nĩ tũmaũndũ hihi twa tene kana rĩngĩ no nĩ thũ ĩrenda kũrevive maũndũ ma tene na nĩ kaũndũ rĩngĩ wekire na nĩ kaũndũ gathirire rĩu karehwo rĩ rĩu gagoka na impact ĩngĩ ĩtarĩ njega na no ĩthũkie mũciĩ kaba rĩu gũkorwo mũndũ thambi igakorwo ĩrĩ theru kinya ngoro yaku igakorwo ĩkĩ ĩrĩ theru piu at least harĩa haroka ndiri mũkĩndiru na mũndũ na nĩ mani wega wega nĩ ũndũ wa kũgwĩtwo maũndũ ma tene na nĩ ũrona harĩa tũkinyĩte tu na mĩaka itũ na maũndũ maku kwendia manyũmba mĩgũnda indo icio ciothe rĩu niĩ ona ndĩreciria niĩ ona ndũnyonagia maũndũ maku mothe the other day njiriga gũthiĩ thĩinĩ na hau ũguo handũ harĩa ũkoragwo gũitĩka suitcase ũguo karĩa itatindaga ngĩhumbũria ũguo ndahura wa kũndastop ngĩhingũra hena ATM cigana ona na niĩ njũĩ gũkoragwo kũiba bengi cigana igĩrĩ ta njĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũrenda tũtherie maũndũ na ona no gwĩka ti wega kwĩhithanĩra hata kĩrũndũ tũtaragia nawe ũndũ tũtaragia nawe nĩ ndiga hatirĩ ũndũ tũtaragia no ndĩoria atĩrĩrĩ nĩ mũndũ he rĩngĩ maũndũ mekĩkaga mũtũrĩre-inĩ ũkaigua ndũngĩhota gũcia nginya na mũtumia waku for example no ũkorwo wanathaka na tũirĩ tunakuja yani wenda kũnjĩra cua ũhoro ũcio waimana kũ ũrekinya nĩndĩronire atĩrĩrĩ nĩndĩronire hena bata wa andũ mamenyane wega okay no menya ũndũ ũrehaga thĩna rĩ ũndũ ũrehaga thĩna nĩ itoĩ tarũ for example no ngĩkorwo wĩna ũndũ niĩ njũĩ ũnjĩrĩte ndũrĩ na thĩna no ingĩigua ũhoro ũcio na kũu we ũtarĩ wanjĩra ithe ũhoro ũcio ndũngĩrehe thĩna nĩ ndiranyita ũhoro waimana kũ niĩ no I'm just asking ngakũria atĩrĩrĩ ndũrĩ kaũndũ ona kamwe rĩngĩ tũirĩtu korwo tũnawe mĩaka mĩigana tũkoretwo twĩnawe no mũtũrĩre nĩ wa o mũthenya ũmenya tũtũrĩte mĩaka he mĩaka ĩrĩa watũrĩte wĩ wika he mĩaka ĩrĩa tũtũrĩte rĩu twĩ hamwe rĩu nĩkĩ ndĩrenda twĩke ndũkĩnjĩtĩkie nĩkĩ ũrakira gũthikĩrĩria haya tondũ ndĩrenda twambĩrĩrie nĩ tũiga nĩ tũkũhoya rĩ nĩ tũgũ fast rĩ okay tukĩhoera wanjari si hata sisi tutajiombea pia okay naona tũtingĩhota ta njĩra rĩu tukĩhoya ngoro ciĩna ũhinga tukĩhoya ngoro wĩhithĩire kĩndũ kana nĩ ndĩhithĩire kĩndũ maũndũ marĩa mothe mũndũ aneka akĩherete no ũkera Ngai akuohere na kĩ hena ũtiganu wa kũhera na hena ũtiganu wa kumbũrĩra mũndũ ona mehia mũndũ akĩohagĩrwo gũimbũra rĩ mehia ona we mwene akĩrwo nginya wambe ũmbũre mehia marĩa wĩkĩte nĩguo wĩtĩkĩre nĩ woherwo no rĩrĩ njĩra ndingĩkua ũhoro ũcio na ũritũ ndũgĩkua atĩ ũhoro ũcio na ũritũ nĩguo overreactaga we wanjie kũrũga gũkũ na ndeto nyingĩ ũrenda kuga atĩ ta rĩu nĩ atĩ ingĩka twĩna ciana nĩ tũhikanĩtie mĩaka yothe tũikarĩte rĩu ona ingĩ overreact itangĩgĩthiĩ ndiuma gũkũ promise ndũkũ overreact nyina Njoroge kwĩ maũndũ mangĩ na tũtiuma na kũu ahohi gũtiramakania to mũhaka kĩci ĩhanane tikũhianania nyuma rĩrĩ rĩu tũmaũndũ tũtũ twa family tondũ ĩno ti family ũguo he ũhoro rĩu tũgũkĩmama Njoroge ningĩ tũkĩmaitũ tondũ mũndũ ndathomaga na rĩene G. Mambo. Fogadhoni mambo? Fiti. Radio horete wena nayo?
Ndina ndui. Wena thayo. Mwikitake. Kwazi. Ukiuria kiuroria urenda gucokeria ati yani fio ngurie ri. Wetere maundu mabanganio, andu mabangire irio, decoration iko, aciari mamenyithio. Nie ndete mucamanio na nginya na ndike riu arabu kanika video muthenya wa mwisho. We hau uri ureciria ati? We handu hakwamba kunegena ri. Ungiabuhorere tondu we ni utu we miaka mingi ni kwĩ maundu mamwe itangĩka. To be honest, all the people ndĩreciria ingĩciria we no ũndicirie ũguo. Riu abotiga gathoni tondu riu nĩ thimũ ĩrenyitire ĩrauga tũma kana nĩ mũndũ waceire nake na riu na nyamũ te oire tene wathie ciagerio tũrie thimũ-inĩ. Mwena wakwa nani niyo nani thimũ ndahũrirwo nĩ my sister thimũ amakĩte mũno ati he video yakwa ĩra trend ndĩramba kũrigwo atĩrĩrĩ nĩ video ĩrĩkũ ĩyo tondũ nĩwanjandikana kũu ndarĩ na video ta ĩyo. Ndambakire mbica ciakwa laptop-inĩ of which onani tondu urauga gwaku onani riu thaa ici nĩmatirĩ Kenya. Mũthuri wakwa athire agĩkora video na tũkĩhĩtania mũno. Ndarĩre kũmũthithia video nĩ ya tene ona ndarenda nginya kũigua. Rĩu wĩko iyo vote tipo niĩ ndingĩgũthũkĩria mbere na nĩ ũnjũĩ na nĩ ũyũ. Rĩu ndiramenya kana nĩwe ũrikĩte kana no. Ĩra nĩ aratakwa niĩ ndiramenya nũ ũrikĩte video. Niĩ ũngĩnyita thimũ yakwa kana laptop ciakwa nona story cia mĩaka 5-6 mĩhĩtũku nĩ ũndũ wa maica makwa thaa ici ndũngĩkora mbica cia ũrathoni kana video ta ici ũraigaga ya kĩmbi nyamũ ĩna makisi. Rĩu nĩ ngiona ndiarikanaga video ta ĩyo. Ririkanaga rĩu maũndũ ta mau ũreciria rĩu bũrũri wothe wamenya we. I'm so sorry. Ũhoro ũcio nani ndĩ very sorry mũno. I wish I ũngĩka ngĩhote gũgũteithia gũcoria maũndũ maku tondũ ĩyo tio intention yakwa na nĩ ũnjũĩ we nĩ ũnjũĩ wega biũ. I'm so sorry. Hello. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You dey hear wetin dey talk. You use your brain at all. That's why you talk. It makes sense. What's that for you? What's that for you? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Thina wa ngothi ina thundo na njuire gutuikanga ni muthiru kaimana. Fetch Organics ne kiboko yao. Fetch Organics icokagia gikeno kia andu aingi no thaka wao magakenga na makagia na riri. Uhoro mwega ni ati riu no wona indo ciao ciothe app-ini yao. Download app ya Fetch Organics thiini wa Google Play Store thimu-ini yaku wetie order yaku wone ugaruruku. Oho ni tutumaga maguta thi ngima kuhitukira DHL. Tucerere Spar Mall Thika Road kana uhure thimu 0769-507-696 kana Naikuru Baraka Plaza na thimu ni 0740-157-504. Fetch Organics, thondeka ngothi yaku ithakarire. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu.
nĩ ceceni ya INooro TV. Hallelujah, Hosanna. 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 Papa, oregene doka, bukwera newega. Toro, gaote kafafo tukuode. Ukoletwa ule utaidio wakwa, haundie kinyete Ebeneza. Weshiragia unarerea de toro, gaote kafafo tukuode. Ukoletwa ule utaidio wakwa, kinyete Ebeneza. Heni papa oregene doka, okwera newega mwana ujareire meda ya kufafa mbele ya dosi yako yonaga. Papa oregene doka, okwera newega Newega mwana ni ujarire
getereri atoroha na ndoro cia gikeno kerero gio kagakorarerera honokia mbeca he indo iria huthagira o muthenya kuma kopia mweri uyu thogora wa indo cia duka-ini no ukorwo na goro gukira wa kopia maisha rahisi. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Ungenda rwimbo ruru rutuike rugambi rwa thimu yaku star 811 star 343 hash INooro ri ni mucii wa aini othe rathimwo muno. Ni ceceni ya INooro TV. Kehoka ni watinda wega ino ni tafarira yaku wendete ya irio togetheri ritu yakwa no Wangeci wa Muriuki no muthe Kimani akauga ndaragwa tondu ni arenda tuthie na mbere kumatha maingi megie urugi. Kimani muthe niki urenda nigeithi uhoro wa mwanari atoragio niki negeithi athia gikuraga ndakena na kuona ona ni ndakena gukuona muno muno ndio Ngai no amenyereire akahe thayo amen makiria gwa mwega wa mwiri niguo kumuturira forever backward never tugira tiriri o hindi tuoka ri no nginya twabundithia mwiroreri kaundu keru muthenya ko muthe ndega nguka na nguku tari na mahindi koguo no ni nguku ngima ndiri na ihindi ndiri na ngothi nginya rwa ndimirutite te hamwe kweo ni ngume roast kana ndimihihie na oven nigo roho ni gucoka hihie inanathi na ho ngukorwo na waru ni to saute sawa mwisho ni tuthondeka ka smoothie katukanitio melon na ibabai wow te hamwe so kwa mwisho ri ari ndina nathi ndina nyanya ndina uki ndina barbecue sauce ndina tomato sauce ndina bidhari ndukanu to mixed spices ndina shube na black pepper ndina ginger na paprika ndina garlic na ibabai maguta waru icunjĩ cia ngũkũ melon itũngũrũ hamwe na iria rĩu angĩcinda tuga hatirĩrĩ tũka haha rĩ no twatithania wĩra nĩguo kwa mwena ũyũ kĩndĩ thambe moko haha kĩndũ kĩa mbere ngamba gũthondeka ngũkũ ĩno nĩgetha ĩkĩgĩe na mũcamo na tondũ nĩyo ĩkũhũthĩra ihinda inene gĩkahĩa rĩ yambe ĩthiage riko arĩo ũgwakia mwaki hau tũtiratiragia ngũkũ itũ aca ikaraĩ ng'ima njikire maguta kumarinate ngũkũ ndekĩra maguta ũguo rĩ nĩ ngoya gacumbĩ ga kũigana twĩ hamwe njikire mũtukanio ũcio wa bidhari njikire pilipili kairũ
gĩbirika rĩu ũkenje paprika hatirĩ bata gũkĩra maguta mangĩ hara pani-inĩ tondũ ndekĩra maguta haha maguta maya no magũteithĩria rĩrĩ spices ici ciothe rĩ citekũmanĩrĩra thĩinĩ wa ngũkũ ĩno twĩ hamwe nĩguo ngũkũ ĩyo tũraruga na tũkũruga nginya na oven ĩruga nginya na oven nĩgetha ĩhĩe wega thĩinĩ tondũ ndikũmĩtherũkia ũrona hanini koguo ũrĩa tũreka nĩ mũcamo tũretherera ngũkũ-inĩ itũ yes gũka mwena ũyũ njigĩrĩre haha nĩgetha mĩcamo ĩno yothe ndekĩra rĩ ĩhote kũmanĩrĩra thĩinĩ wa ngũkũ ĩno ririkana hĩndĩ ciothe hĩndĩ watua kũ-roast kana kũhĩhia na oven mĩcamo ĩno nĩ ĩitĩkaga tondũ wekĩra oven-inĩ rĩ nĩ ĩrutaga maĩ so no nginya ũtigĩrĩre mĩcamo ĩno yothe nĩ yaingĩrana thĩinĩ wa kĩ wa nyama yaku kana ngũkũ yaku angĩkorwo ndirĩ na oven no njethe makara othe makara na karũtara na wigire karũtara ambe ũcinaciniyo nĩgetha mĩcamo ĩno yothe ambe ĩnyite coke ũthiĩ wigĩre karũtara-inĩ rĩ kahora kamwaki gate kaingĩ mũno ũkagarũra kahora kahora ngũkũ ĩyo ingĩrĩ na kohanaga foil no kohana foil reke rĩu ĩhĩ kahora kuma hau rĩ rĩrĩa tũthondeka sote nĩ waru tũ deep fry coke twĩkĩre itũngũrũ na gacumbĩ ũhana mũthemba wa chipu no rĩu ũyũ rĩ nditinangĩtĩte chips no rĩu haha tũthondeka ring na ti bajia na ti viazi karai to hena ũtiganu wa viazi karai na itirĩ na thubu na thubu cikurugwo na maguta so kuma hau nyambe kũgarũra ngũkũ ũkĩnangia waru rĩ ũwĩkĩre handũ hatarĩ na maĩ nĩgetha ũniare maĩ macio mothe nĩgetha wekĩra maguta-inĩ rĩ maguta matikagĩa na maĩ ũhote kũhĩa wega so nĩ ngũra maita maingĩ rĩrĩa ũrakũruga ngũkũ kana thamaki kana ngũkũ kana kĩndũ ũrekĩra mĩcamo spices nĩ ũrawĩkĩra thubu no nginya kĩambe kĩhĩtũkĩre mwaki-inĩ maguta manini mũno shallow frying nĩgetha mĩcamo ĩyo yothe ĩhote kũmanĩrĩra ĩkahe kũra nĩgetha watua kũruga na oven kana ũkĩwatĩa kũmĩhĩhia wega nĩgetha ĩhĩe wega nginya thĩinĩ rĩ mĩcamo ĩyo yothe ĩkorwo ĩ hamwe then angĩkorwo wĩna ihinda inene rĩ no ũthondeke ngũkũ ta ĩno ũguo ndamĩgĩkĩra spices ũmĩhumbĩre wega na karatathi ka riko ũige thĩinĩ wa fridge yaku ũkaruga rũciũ mĩcamo ĩkorwo ĩigĩte nginya thĩinĩ no nĩ ũndũ wakorwo ihinda inene haha rĩ tũthiaga direct kũruga hau andũ nĩ menyaga makĩruga waru ũyũ no ningĩ ũgakorwo wa yellow ũtũ waru ĩnĩ kwenda ũngĩkĩra rĩrĩ no wĩkĩre turmeric kana wĩkĩre gram flour ĩrĩa gũthondeka bajia kana ũngĩikara ningĩ mũno ũtarĩ maguta-inĩ rĩ nĩ ũthiaga ũcenjagia kĩ rangi ũtarĩ maĩ-inĩ ũtarĩ maĩ-inĩ ũthiaga kũndirichaga ũkahana kũirĩrĩra ũgakota na rangi mwega so hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kũruga waru rĩ tigĩrĩra ndĩnaũigĩrĩre mũno ta ũikĩtie maguta-inĩ kana ta ũrugĩte no korwo nĩ ũikarange rĩ tigĩrĩra wĩ maĩ-inĩ rĩrĩa rĩrĩ maguta macio excess rĩ maniario nĩ mwaki ũcio koguo flab ĩkoragwo kũruta excess ĩkoragwo ĩkwĩniaria maguta macio excess ĩ hamwe rĩu tũkũgĩkĩra oven-inĩ na ririkana twĩkĩra oven-inĩ twĩkĩra haha basin-inĩ no direct tondũ ngũkũ ĩno rĩ nyama ici rĩ icirĩtwo tũmaĩ maĩ macio rĩ mahote gũitĩka arĩa matitĩkĩra thĩinĩ wa oven rĩ tũkũgirĩrĩria na kĩraĩ kĩrĩa tondũ kũmĩigĩra thĩinĩ wa igũrũ wa grill o ya gĩcinĩtwo rĩ maĩ magathiĩ maitĩkĩte kaingĩ rĩrĩa andũ mararuga ngũkũ ya oven rĩmwe nĩ ũcinaga ngũkũ yaku na oven ũgatiga atĩ ona juice ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngũkũ-inĩ ĩyo nĩ yathira ũngĩmĩigĩrĩra haha thĩinĩ wa kĩraĩ-inĩ gĩkĩ rĩ ĩrutaga maĩ makĩinĩ icokagĩrĩra so ĩcoka ĩkaniara biũ ĩkaniarĩra haha biũ no hĩndĩ ũmĩigĩrĩire thĩinĩ wa igũrũ wa grill rĩ nĩhotaga kũmĩrora kora nĩ ĩita maĩ nĩ yakĩa gũtatia maĩ maingĩ so kamĩruta ta yaniara biũ no nĩ hĩu thĩinĩ tondũ hĩndĩ yaniara biũ rĩ nginya nĩ waga raha wa kũmĩrĩa
tugire maguta ma kuruga waru ucio waru turatherũkia na maguta maĩ maniare hau njigĩrĩra ngũkũ haha ũkĩrĩkia hau rĩ tũnyue maĩ tũkũigĩrĩra ngũkũ haha igũrũ wa grill tũmĩkie thĩinĩ wa oven tũkĩnyua maĩ rĩ na ĩkorwo ĩkĩhĩa alafu ino nayo ndio gwĩkĩra ndekĩra ĩyo hau ũguo rĩ nayo gĩbati gĩkĩ rĩ ngĩkĩra rungu tũigĩrĩrie maĩ maĩ maya makũima ngũkũ twĩkĩre mwaki wa degrees cigana twĩkĩra mwaki wa degrees 150 150 tũkũruga rugĩte twĩkĩre ndagĩka ta 15 na mwaki twĩkĩre mwena wothe igũrũ mĩena kũndũ guothe kwĩna mĩaki tũtigĩrĩre atĩ ngũkũ itũ nĩ ĩrahĩa na mĩena yothe wa thĩ na wa igũrũ mĩena yothe nĩ ĩrahĩa rĩu hatirĩ handũ mwaki ũrorĩrwo na hanini nĩguo kĩmani na nĩ twarĩkia kũigĩrĩra ngũkũ itũ harĩa oven-inĩ tũrenda gũkorwo tũgĩcama ngũkũ ĩno ĩtarĩ na mahĩndĩ katwambe tũikĩrie tũgĩcoka tũgũkorwo tũgĩkaranga no ti gũkaranga gũtherũkia waru citũ na maguta tũkorwo tũkĩmenya hihi sote ĩkoragwo ĩhana atĩa na ngũrani ya sote bajia na chips nĩkĩ nĩ twacokereria mamu wanyu hana ati tumia ndagukania ndukagwete ritwa ria mami no tige gwita ati urera njiguira tha ndikwenda tha icio ciaku Sheria Housing Cooperative Society Limited ni maramutira Embu Meka Springs Gardens kuria Mbere Embu County wathogora mubacire wa ciringi 169 tu hura thimu 0721 902 528 mamwe mamaria tukuhaririirie INooro miaraho Uhuru Kenyatta kunyitanira na atongoria a Azimio mahoya-inĩ ma kũririkana arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ ndwarĩte bill bunge ya kuga mĩgũnda yothe ya mũingĩ makĩria macukuru maheo title deed second reading twetereire thiĩ third reading tuonekana hihi mĩgũnda yothe nĩ kũgĩa na title deed mũmbunge warirwo kwambĩrĩria mĩbango ya kũgitĩra mĩgũnda ya cukuru cia mũingĩ kuma kũrĩ andũ kĩũmbe mimi nilichoma nyumba. Hatukushikwa. Hivyo ndio tulikuwa tunataka na tunadumisha amani. Bwana Yesu. Amani kabisa, ama si amani? Aikari a Ololo Ipang kururungana nginya ceceni ya borithi ya Ololunga makienda aruna ao kenda marekererio. Na mwaki wa utuko uri uratuika uraimania na thina wa thitima gutiga aikari na onjoria a Makena, Kibra na Hathara. Haha na mũndũ gwĩtwo Kĩmanina no tũrathiĩ na mbere na ũrugi wa mũthenya wa ũmũthĩ tũraharĩria ngũkũ ĩtarĩ na mahĩndĩ tukaria sote na nĩ Kĩmanina gũkorwo agĩtwĩra ngũrani ya chips bajia sote wedges nĩkĩ rĩu agĩcire maguta ndũkahake mahiũhe ningĩ mũno ndakaya mahoro mũno tondũ yekĩra mahoro rĩ waru kunywa maguta yage kuhia thĩinĩ wega kana ituĩkange tuĩke kĩndũ tha cogie so twenda maguta mahiũ na ti mahiũ ningĩ mũno so wĩkĩra rĩu waru rĩu ũkoya ibabaĩ oa ibabaĩ cina mũigani kana njĩkĩra wothe ageni nĩ aingĩ ũtukanie ibabaĩ na meloni na iria rĩu thĩinĩ wa blender ũhũre hamwe na niĩ rĩ nĩ ũthondeka kana ko grill inanathi rĩrĩa ĩkĩre ngũkũ itũ mũcamo so ngoya garlic na ginger nĩ warũma rĩ ndĩtuĩka rĩ inanathi ũguo rĩtheri rogwe inanathi ũguo nĩ ũkũruga Ado nĩ maugaga mbegũ ici cia mababaĩ nĩ ikoragwo nĩ iteithagia mũndũ especially gũtuĩka atĩrĩrĩ atumia maturagwo nĩ nda hĩndĩ ya kahinda kao rĩ maita maingĩ rĩ
maya advisor ko mahũthĩre mbegũ cia kĩ cia ibabaĩ ciũmithĩtio kana ihana ũguo atukũrĩ ibabaĩ ũrĩanĩrie hamwe nĩ iteithagĩrĩria rĩrĩ gũkorwo gĩtuo nĩ nda hamwe ũndũ wekĩre ningĩ ibabaĩ rĩngĩ waruga waru kana chips yaku kana ukidifry waru waku na maguta ari no nginya utigirire ndoneke cihie ndaka muco ci maguta-ini so ba kurigariga nto ko blanch blanch ni wasiruta ukareka maguta maku mahiuhe ringi ugacicokia ya kere nigetha ciume na rangi uria wa golden brown yes Kenya be thondeke ga smoothie gaka gaku gaka ndika nĩ ga smoothie ka nĩ ga shake nĩ shake wekĩra iria kwa shake hĩndĩ wekĩra iria ũkĩblend itunda rĩ ĩkorwo shake ũkamĩtania na kĩ na kiu wekĩra matunda macio wekĩra melon shake purple melon shake okay yes kĩngĩ gũthe shake wekira garlic na ginger thĩinĩ wa maguta no nginya wekire gacumbĩ o kanini mũno ririkane na thirito rĩ rĩna cukari koguo ũrabatara cumbĩ mũingĩ o gacumbĩ kanini tu ga kũhĩithia garlic na ginger sasa ũndĩthĩ na itunda rĩu hau na ndĩrĩte ngĩigĩrĩ haha icunjĩ na ũrarugĩra hau ndiĩkĩra gĩtara oven-inĩ maguta ma ihori rĩa kerĩ rĩ cokia waru wĩra ũngĩ ngũheo kwerio mũthĩ ũkoya nyanya ũrute mbegũ ũririkane wangĩcinda wĩna kĩndũ oven mũrekera akĩroraga itigakĩhe ningĩ gĩthũke we ithiĩte wega rĩ irathiĩ wega cihĩahĩe na ngĩkĩreke ndĩ na rĩgĩ karangi ka golden brown ni ndarĩkia ũguo wangĩcirĩ kũruga waru no nĩage na rangi wa golden brown ndũkareke ningĩ ĩhĩe ningĩ mũno ĩcenjie rangi hana karĩ kũirĩrĩra no nginya ĩkorwo na rangi ũcio wa golden brown na ĩkorwo ĩ nyũmũ ndĩgakorwo ĩ hũthũ kana ĩkorwo ĩcogĩ ĩkorwo ĩ cogĩ yes korwo ĩ a bit crunchy yeah good nĩ ndahũthĩra kiugo kĩa ngwethagĩrĩra kĩaga thĩinĩ wa database ndathiĩte thukuru mwĩrori o rĩngĩ ndĩrenda twambe tũnyue maĩ no tũgĩcokereria nĩ kũrĩkĩrĩria tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ũrugi wa mũthenya wa ũmũthĩ ndũkahutie mũtambo na tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũnene mwana ũcio nĩ wa first born ya my sister nĩ ruo rũnene rwa ngoro miaka 17 nĩ ruo rũnene rwa ngoro tondũ mũndũ akĩũragia ciũria nyingĩ na akĩũria nĩkĩ gĩathire na mbere na ngoragwo hĩndĩ ciothe ngĩmweterera o gwatuka gwakia. Great Oasis Gardens Phase 5 Optiven nĩrĩkĩtie gwĩciria meciria mangĩ mega atĩ tigũra twakwĩrĩire rĩu tũragwĩkĩrĩra waya thitima tũragwĩkĩrĩra garden security na property ĩno nĩ yaku. nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria ũrugi wa mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ mũndũ gwĩtwo Kĩmani egũtũharagĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo sauté na boneless chicken. Yes. Na Kĩmani ũnjĩrire ũkũnjĩra ngũrani ya wedges, yes, chips, bajia na sauté ciarĩkĩrĩra twarĩkia kũruga. Good. Nĩ hawangĩcirĩ ũngĩra rĩu waru ciakwa rĩ na hena golden brown so kuma hau ũguo rĩ rĩu ĩno hĩndĩ yahĩa ũguo rĩ coka gĩkĩro gĩtũngũrũ
te hamwe giki gutinangitie ugagituma kenge yake kenge tinangie cubes kamera eci utinangitie ri oven yakwa nayo ndute haria nĩ tũgwĩkĩrĩte ngũkũ itũ no ĩgũthia na mbere kũhĩra oven ĩrĩ then hakorwo gũtarĩria mwĩroreri hĩndĩ ĩrĩa hingũra oven rĩ tia kũreherera ũthiũ ho tondũ he ndogo yumaga na nĩ ndogo hiwe so mũrĩkaga igaga mũtwe wake kando already no ndahingũra no hena ndogo yauma ũkorwo igĩte mũtwe waku kana ũthiũ waku harĩ ndogo no nĩ gũgũcina ũthiũ so no nginya weherie kĩ ũkeheria ũthiũ no ũrugi waku ũthirĩre hau no remo kanona rĩngĩ turute rĩu indo kona hena tũmaĩ tũgĩtĩkĩte haha tũrakwĩraga ngũkũ ĩno rĩ nĩ hĩu na ti nyũmũ we gĩtũrũga rũgi rĩu ngũrakuga atĩrĩrĩ ĩno nĩyo sote yes ĩna itũngũrũ na waru ũcio no chips rĩ tũtiratũkĩra itũngũrũ na afu ndĩtinagio hana ũũ ĩkorwo mũkaraihu gacekei wedge nayo rĩ nĩ waru ĩtinĩte maita mana yakorwo ĩna kona good hana wedge kĩndũ ũguo shape ya wedge good nayo viazi karai ina mutu tinangitio ekero spice kana mutu wa kawaida wekero tuweka turmeric kwa na rangi ĩngĩ wacoka wĩke maguta-inĩ na bajia rĩ ina indo ingĩ cituganĩte na spices nyingĩ than viazi karai nĩ hũthĩra gram flour kana mutu wa ndengũ so no hena tofauti rĩu indo icio ithatũ kana icio inya kuma hau ntwarĩke nayo oe nyanya na onyo utinie urute mbegũ nyanya cihiũhe hanini tu kaĩ tũrĩkĩrĩirie no gũteithia tinangia nyanya ũngĩenda no ũndehagĩre rĩrĩ bani keni kuga ndega atĩrĩrĩ atũbatiĩ gũte mbegũ ici no tũkuga atĩ tondũ twagĩruga rĩ ndĩ handũ hangĩ tũratwara rĩ ngĩona ngĩcieheria hĩndĩ ciothe wathondeka kachumbari kana salad kĩndũ gĩothe gĩtararugwo nĩkĩendaga gwĩkĩrwo vinegar kana maĩ ma ndimũ rĩu haha thĩinĩ wa fridge yakwa nĩngũtigĩte ndimũ rĩu kĩmani mokaga na maharaka maingĩ iria mwakariganĩrwo kũndeithia na squeeze ke harĩa then hĩndĩ ĩrĩa wathondeka ndimũ afu watinia ndimũ rĩ nĩgetha ĩkamba ĩkarigithwo kana ĩkahihinywo nĩgetha ĩhote kũruta juice nawe no ũgĩe mweke wa gũka gũkũ gũcama na ithuĩ ũrĩa ũngĩka nĩ gũthiĩ harĩa Facebook-inĩ ũtwandĩkĩre rĩtwa rĩaku ũtwĩre kũrĩa ũrerorera tabarĩra ya Irio Twa Gĩtheri ndũkariganĩrwo gũtiga namba yaku ya thimũ nĩgetha na ithuĩ tũkũhũrire nĩ ndĩkĩte mũno tondũ ndĩna ageni erĩ nĩ ndĩraremirwo gũcagũra tondũ andũ aya ũngĩthiĩ harĩa Facebook nĩ ta twandĩkĩire ithaa-inĩ rĩmwe kana o mũthenya ũmwe koguo tũkĩona nĩ wega ũmũthĩ tũkorwo na andũ aya erĩ no nĩ megũkorwo magĩtwĩra kana maumĩte kũndũ kũmwe kana nĩ gũcemania macemania gũkũ njĩtĩkĩria nyite ageni aitũ a mũthenya wa ũmũthĩ karibu sana sasa ino ni .com. Hii ni Mbogi. Mko poa? Si tuko poa kabisa. Mumete ku rĩtwa rĩaku na kũrĩa umĩte? Hama rĩtwa njĩtagwo Stanley Kuria na nyumĩte mwena wa Mwemũto Kiambu. Nawe? Jane Werumo, umĩte Kariobangi na kini mũciĩ nĩ Thika.
Oh, ndina gwiciragia mukire hamwe. Asa. Koguo na ino ti kapo. Ndingĩenda kũhĩtĩria andũ angĩ me mũciĩ. Katare gũcemania gũkũ. Nĩ gũcemania mwacemania. Nĩ kũhĩngana mwahĩngana gũkũ. Thengiũ mũno rĩu rĩ. Tũkĩ make sure tuigue rĩu irio icio ũrĩa cikĩhana. Chakula inaitwaje na Sheng? Inaitwa Keroma. Keroma. Inaitwa Keroma. Ama Kemanchi. Kemanchi. Eto na be moko. Hau twakinya rĩ. Ndĩrona ta ngũthoma mũno ũmũthĩ. Ndahota kũriganĩrwo. Mũthenya ũcio ũngĩ ndamwĩta. Rĩu ũmũthĩ twauga Keroma. Kemanchi. Kama ũgũtũcokeria hau. Rĩu rĩ, karibuni. Ũrĩa rugĩte ici katakĩrĩ chef take nĩ kũrĩa London. Kũrĩa maisha London Maisha London. Kuga kĩndũ nĩ kĩega mũndũ ugaga tena Sheng. Kuga kĩndũ nĩ kĩega kimeweza ama tunasema ni genje. Ni genje. Imeweza Wewe mmoja anga ni ndeke radi. Imeweza ama iko imembeteza. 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 Thank you muno. Na hena gashake. Wow, ruga kai. Marugete atia gacama ũguo. Ũyũ nĩ mũtukanio wa rĩrĩ. Hena ibabaĩ, hena meloni na hena karia. Alafu ũthiĩ blend. Ũthiĩ blend. Na ũhoro ũcio ũkĩũthirĩte ũguo. Nĩguo ndĩrenda mwarĩrie andũ arĩa me mũciĩ. Tũkwanjĩrĩria na ketwanjĩrĩria na gauchal. Rora kamera ĩrĩa ĩ harĩa. Marĩrio mere ũrĩa wagĩcama irio na ũcoke ũgeithie andũ erĩ atatũ a mwena wa Kariobangi. Irio twagetheri ndĩrabagira na ngeciria nĩ mũthako na kinyo ũmũthĩ tũkite haha na gacama na irio kweri cirugĩtwo cikarugĩka. Hau mũciĩ kwenda kũgeithia my mom na my dad na my sis me harĩa Ndarugo na Bakatom Kariobangi jeshi yothe ya harĩa Sau my daughter na my husband. Rĩu ngũgeithia andũ amwe mũtoma best makwa ma movie acio the ndĩmageithia kina Sami othe mom dad ndĩmere ona no ngĩenda kuona mokĩte gũcera gũkũ kwa irio to gĩtheri ona makĩigua ũrĩa ndakĩigua wega. Thengi muno huria ngwikaniriri ndikanie na arĩa me mũciĩ inyuĩ moetwo tũmũthiĩ mũrĩagĩre harĩa na nĩ ndarĩkia show njuke tũthiĩ na mbere kũmenya no rĩu mũthĩ ndĩkĩrathi gĩa Sheng nĩũndũ wa tũmĩaka tũtũ twanyu ndona mwĩ ciana mũno kua irio cianyu. We ona ni mwĩrore ndahota gũthoma kana gũthoma tũmaũndũ twĩrĩ tiga ũrugi wa Kĩmani mũthenya wa ũmũthĩ na Kĩmani ndatumwo ngwĩre atĩ irio ciaku zimeweza. Thengi mũno mwĩrore nĩ gũkorwo na ithuĩ kuma twanjĩrĩirie tabarĩra ya irio to gĩtheri nginya twakinya haha hakuga twĩrĩganu ngwĩraga mũndũ no wake na we wakwa tandigana no kĩo ngĩkoragwo haha nĩgetha ngũteithie kũmatha maingĩ megiĩ ũrugi o nginya kiumia gĩgũka Ngai wa muoyo akũrathime rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki ngakwendera ũtukũ mwega.
goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Tatuo macani uramenya bola siniraumire we muri o macani nina muri gwa ndagi mane mararugoria mugonda mwero kuria mae mahiu we nduraga tutiga netagie transport netoho hike gutiga tucoka haya niguko gatari guku kuria ngumura gwetagwo Longonot View Estate na kirima kia Longonot nikio kiria kiasigira ni weria na guku mbere ciringi 445 mena taito haya ikawage thaka macani magiteirwo jita na tigo guo na maneimbari nimo maya na to guku mena brotike kuria Kagundo Road na kuria mwena wa Makutano na nikio tugaga ndagima na kuga na Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria riwekaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigiire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Shamba ni title na nikio idwe Golden Dreams Land and Properties Limited turakurehera Malindi Precious Gardens area ne ndagika 25 tu kuma Malindi Town na ne kilomita 2.5 tu kuma Marereni Town erigiceirio ni iganda cia cumbeta Ken Salt na Malindi Salt nao aria magurite ni makite magaikara ona kurima thogora ne ngirigana ria 20 inclusive of title deed. Tucere office-ini itu Ruiru Town, BD House, gorofa ya gatatu. Kana tuhorere thimu 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Johi no itumo ukorwo na murimo wa hepatitis ona amoeba ona yo no ithi hareini na irehe murimu hareini. Prachi ni aroka no ujikire undu ndaguthaitha ndukere Prachi uria ndiraiguira Ranbill ni murata wake Jerry. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Eno de kwenda modo wa gutwa corona yenya